nginya muthia turage mwĩhokeku nginya muthia. No muikarite o nginya mukire minogamite yuka ituruthie angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ nake na iretu ona tũkenge mwarikia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa
maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ
akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu Arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru
muikarite okinya mukire kinogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio rutane mwaheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai akwo wendakikaga twiguithie imbere ya Ngai witu twihurĩirie imuhu mwĩtĩo wage tumuthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ataigene arwaru murimu etagwo ika oya ika imuonio oya Ngai umenye urienda na uhoe Ngai umenye uria thuire ngoro kurathimwo ni ya mundu tarwaraga murimu etagwo njuku etũragio ni mahoya hoya Ngai ndukanarware meciria. Mũrimũ ũthũkania ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ
magathukia maundu mundu akei undu wa uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikaniro uiru rwaragia meciria wika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni mehia andu aingi ni arwaru murimu witagwo inga oya Ngai muhonio oya Ngai umenye urienda no oe Ngai umenye uria thuire
honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru kwihoka Ngai witũ we Ngai witũ watũmbire no gĩtũiga mũhuro wa riũa nĩwe tũreterera Ngai witũ tũtũhamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe Ngai mũthamaki mwega he mũndũ wothe hinya Ngai thĩinĩ ũkĩte thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ baba twaririkana bũrũri ũyũ witũ mũthamaki mwega Ngai nĩ twĩ mũthamaki mwega kwĩna ũritũ mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai andũ nĩ mararigwo megwĩka atĩa Ngai cũthĩrĩria mũthamaki mwega mwari ũrĩa wĩkuo atĩ ona thukuru nĩ ikuongerwo school fees Ngai mũthamaki mwega ona Kenyatta thibitarĩ nĩ kũratuĩka nginya irio nĩ iraga Ngai witũ nĩ tũĩ nĩ bũrũri ũhana ũguo Ngai no we nĩ ũramenya gĩtũmi baba nĩ tondũ mũthamaki mwega Ngai we nĩ ũkoragwo na kiugo kĩa mũico Ngai twaririkana arĩa me mathibitarĩ-inĩ arĩa maragerera maruo maingĩ Ngai arĩa matarĩ no handũ macũthĩrĩirie mũthamaki mwega Ngai angĩ mũthamaki mwega mena mbirũ matirĩ ũteithio wa kuma kũ baba angĩ mena arwaru mũciĩ nĩ metigĩrĩte makarigwo megwĩka atĩa Ngai wa matu-inĩ tondũ we nĩ we ũtũĩ makĩria ũrĩa tũtũĩ na no twĩte tũtikae gũtangĩka tũhoya tũtikae gũtangĩka ngoro citũ Ngai ndahoera arĩa me mathibitarĩ mwathani Ngai ũmahe hinya Ngai arĩa mũthamaki mwega baba itũ mararũgĩirie mwaka mũthamaki mwega me thibitarĩ mena ruo Ngai maririkane Ngai no mahonie tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ baba Ngai witũ thima bũrũri witũ baba Ngai witũ mũthamaki mwega andũ atwathurire nĩ aku Ngai we nĩ wo Ngai witũ ũngĩmagarũra baba tũtikũhoya manine Ngai no tũkũhoya Ngai ũmateithie makũmenye Ngai na maririkane Ngai witũ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Colossians chapter 4 verse 1 atĩ ugaga andũ mũthamaki mwega marathana Ngai mathanage makĩmenyaga Ngai atĩ we wĩ Ngai wao hĩndĩ ĩrĩa othe ũrĩa othe marĩkaga andũ aku Ngai arĩa amũthamaki mwega mamathurire baba makamenyaga ona andũ acio maga hinya wa kwĩyarĩrĩria Ngai makamenyaga we igũrũ nĩ ũramacũthĩrĩria Ngai makũririkane magwĩtigĩre mamenye we wĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ na nĩ woninanaga mũthamaki mwega na nĩ wotũranagia muoyo magwĩtigĩra Ngai nĩ megũtuĩka a kũgarũrũka baba nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte we nowe twĩhokete Ngai we nowe tũngĩcenjia baba Ngai witũ nĩ twĩ mũthamaki mwega Ngai witũ nĩ twathuranire twĩhokete andũ athĩ baba twĩcirĩtie mũthamaki mwega nĩ megũcenjia bũrũri no ũguo tiguo kwarĩ Ngai tũkĩaga kũririkana tũkũhoe Ngai tũkaga kũiga mwĩhoko witũ harĩ we Ngai tũkĩiga mũthamaki mwega mwĩhoko kũrĩ andũ angĩ baba rĩu nĩ tũkũranĩte tũkamenya we Ngai maũndũ-inĩ mothe baba o ta ũrĩa werire Solomon thĩinĩ wa maandĩko maku chapter 9 atĩ mũthamaki mwega nĩgetha ahote gũtũũra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki waku Ngai ndakanatiganĩrie maathani maku Ngai na atũre ethete kĩrĩra gĩa kuma kũrĩ we Ngai tondũ we nĩ ũteithagia baba andũ a mũthamaki mwega marũgamire na kiugo gĩaku Ngai mwathani maririkanie baba witũ atĩ we o ũcio makũhoire hĩndĩ mataikarĩire itĩ icio Ngai no we ona mũthenya ũmũthĩ wĩkuo Ngai witũ no mone marĩa nene no mariganĩrwo atĩrĩrĩ Ngai atĩ we Ngai witũ mũthamaki mwega we nĩwe mũnene gũkĩra ithuothe baba na nĩ ũtũĩ makĩria Ngai twagũteana takwambĩrĩria Ngai tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku baba na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa Jesũ Kristo tũtagũcokeria ngatho amen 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 Ngai wa muoyo amũrathime mũno na nĩ mahinda mega ndĩratĩĩa Ngai nĩ honokete ngoro yakwa ĩna gĩkeno mũno nĩ ndaigua ngeneire Ngai makĩria nĩ ũndũ wa kũnginyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ akareka ngakorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona na akanjehanĩria na maũndũ maingĩ ingĩkorwo ngĩmacũthĩrĩria akahe ũgĩ na ũtaũku atĩ harĩ Ngai noho umithio wakwa ũngiuma
hari Ngai niho mabataro makwa mothe mangiuma. Ona hari ciana ciakwa kira yothe kingibatarania no Ngai ucio ndihokete na no ungihe. Ngagikenera Ngai ucio ni kurika mejuke haria hagiriire nigetha ndikae gwitanga na ndikae kuriganiro na njage kuona wega uria Ngai anjikiire na njage gukurana. Ona ye muthenya o muthi nirenda gukumiriria na wewe njira-ini ugioka ati hindi ira ukite thini wa nyumba ya Ngai kana hindi ira yothe ukoragwo na hindi yothe wina handu urarianiria na Ngai waku gutiramakania kana ni ugithoma maandiko kana ni ukihoya hindi ciothe ugakorwo ukimenya ni Ngai witu ni akwendete na ni akuiguirire tha tondu gutangika hindi utangikaga wi wiki ugecurania ta mundu ni urituhagirwo muno no ugacoka ningi ona ni ukagia na mathina maingi ona nginya kurwara na kwaga thayu. No Ngai witu ugithoma kiugo giake hindi ya guteithio wa muhoya ni wagaga gutangika ono kiona maundu macio ni tondu ni ukoragwo wina ugurio ati Ngai witu maundu macio mothe ni ekaga. Mwathani agoco ni tondu we no yo twiraga ati ona twagera morito-ini mariku tukamenyage hamwe na ithui. Koguo hindi ria we njira-ini o yothe uragerera ugatiaga Ngai no kamutua muthamaki waku. Ona hindi no tucuthiriirie mweri wa Januari andu aingi Januari ni maigaga ni nditu muno ni ngenda gukumiriria atiriri ni nditu kuri aria matoi Ngai. Mweri wa Januari no ta mieri ingi Ngai uria ukoragwo urari kuo December hindi urakenaga ukiriaga no ukinyuaga no we wikuo muthenya utheri. Mwathani agoco koguo ti hinda ria kwiguira tha ni hinda ria gukumia Ngai na ria kumutia tuihuriirwo ni gikeno ni tondu Ngai witu e hamwe na ithi. Mwathani agoco koguo ni ndakigwa ngeneire Ngai na ngaigua ngoro yakwa ekenete muno ni undu wa kuhe muthenya wa umuthi. Ni ngenda tuthome na inywe kiugo githini wa Thaburi 111 nigetha tuone magegania ma Ngai na Ngai witu ni gutukaga kumurathima. Namba-ini cia maguru ni 732 Thaburi 111 iraria uhoro wa gucokeria Ngai ngatho. Mwathani agoco kei tuthome. Gucokeria Jehova ngatho na ngoro yakwa yothe ndundu-ini ya aria arungiriru ona kiungano-ini. Mawiko ma Jehova ri ni manene muno ni magwicũranagio ni aria othe mekenagira ni undu wamo. Mwathani agoco ati mawiko ma Jehova ri ni manene muno ni magwicũranagio ni aria othe makenagiro. Mwathani agoco wira wake ni mutiiku. Mwathani agoco wira wa Jehova ni mutiiku. Mwathani agoco maandiko macio ni makenagia ngoro yakwa muno hindi ya ngumathoma ni tondu kwa Ngai no kuo kundu kuria tungihota kuiganira na no kuo kuria tungihota gukenera na gutiri undu munene tubataranagia kwa Ngai ona ti gwitanga ona ti guthumbuka ni tondu mawiko make ni manene. Wira wake ni mutiiku ona ni mukaru naguo uthingu wake uturaga wi murumu o kinya tene. Mwathani agoco uthingu wa Jehova uturaga wi murumu o kinya tene na tene. Uthingu wa Jehova tu wa mahinda. Mwathani agoco uthingu wa Jehova turaririkanio nikio ni maandiko ma Ngai ati uturaga wi murumu hindi ciothe. Ti ndata riri ria kinya ria Januari tukariganirwo tukambiria kumita Januari na muthemba ungi ona nginya he undu witagwo mweri wa muga ni tondu wa umu. Na rekei ndimwire ciugo cia kanua citu cie hinya muno uria ungitikia niguo guikaraga. Mwathani agoco no ungitikia Ngai maundu-ini mothe na witikire Ngai witu akorwo niwe mwihoko waku ni ugiaga na undu wa kwaga gutangika nake Ngai hau akaingirira ho akahota guguteithia ni tondu ni wa mutia na ni wamenya eho.
na nikio Ngai witũ atũmbire na agacoka akandĩka thĩinĩ wa maandĩko make akoiga atĩ niwe wombire igũrũ na thĩ nginya iria-inĩ niwe wombire na indo iria ciothe ciĩ mũhuro wa riũa nĩ ciake. Mwathani agocwo. Koguo nĩ wega tukaga gũtangĩka ngoro, tukaga kũhinyĩrĩrĩka. Niĩ ndĩ ndagĩire na ũguũrio ndathomaga ũtarĩ maandĩko tene atĩ niwe wombire igũrũ na thĩ na indo iria ciothe ciĩ mũhuro wa ciĩ rungu wa maaĩ. Nĩ ndarigagwo nĩ atĩ nĩ ndathomaga na ngathoma tarĩ chorus, no nĩ ndakinyire handũ hĩndĩ ya ndagire no taũku ngĩmenya Ngai endaga kũnyonithia atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe tũngĩbatario nĩkĩo. Ona mũthenya ũmũthĩ otoguo naniĩ Ngai aheire ũguũrio, kĩrĩa gĩothe tũngĩbatario nĩkĩo. Gũtirĩ kĩndũ Ngai witũ atombire na no kũmwĩtia. Na nĩ tũĩ wega tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 7 ateigaga tũhoe na nĩ tũkũheo na twĩtĩkie hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya. Mwathani agocwo. Koguo nikio tukite, nikio we ukite na arĩa othe tũgũka na arĩa Ngai ahotithĩtie magakinya. Tukite haha tutiagĩrĩirwo nĩ gũtangĩka ta arĩa andũ tarangĩ matarĩ kahinda-inĩ ta gaka. Nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũkĩte kwĩra mwene hinya ũrĩa watũmbire nginya ithuĩ, ũrĩa mũthenya ũmũthĩ nginya nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo, ũrĩa mũthenya ũmũthĩ nĩwe ũtũmĩte ona gũkorwo tũrĩ agima. Tukite nĩgetha tũmwĩre nĩ wega, na nĩ wega kũririkana kũmwĩra nĩ thengio hĩndĩ ciothe. Namba 5 ĩkaiga atĩa? Atũire aheaga amwĩtigĩri gĩa kũrĩa. Mwathani agocwo. Ngai ũyũ araiga atũire aheaga amwĩtigĩri gĩa kũrĩa. Kũrĩ andũ marathumbũka nĩ karigwo megwĩka atĩa, angĩona matiũĩ mekũrĩa kĩmera nĩkĩo kĩu nĩ kĩragire. No aroiga atĩrĩrĩ, atũire aheaga amwĩtigĩri gĩa kũrĩa. Koguo we wĩtigĩrĩte Ngai na we ũĩ kwĩ Ngai matu-inĩ, ndũgũtangĩka na ndũkae kũgiĩka, ona ndũkae kũrwo hinya nĩ ũndũ wa kũrĩa. Onokorwo hihi ũrahandĩte ũcũthĩrĩirie mũgũnda, Mwathani agocwo, na ndũnagetha, Ngai witũ araiga no ũkũheaga gĩa kũrĩa. Ngai witũ nĩ egũka na njĩra ĩngĩ. Wona waga kũgetha ũkamenya Ngai witũ nĩ ũkũgetha na njĩra ĩngĩ tondũ wetagwo Ngai. Mwathani agocwo. Tondũ nĩwe ũtũmaga mbura yure na mbura yaga nĩ amenyaga ciana ciake kĩrĩa ikũrĩa tondũ akoragwo atwendete na tũĩ makĩria. Namba ĩgacoka kaiga atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro gĩake egũtũra akĩririkanaga o nginya tene. Kĩrĩkanĩro gĩake ũrĩa twĩrĩte ta rĩu ũguo aiga no heanaga gĩa kũrĩa, nĩ kĩrĩkanĩro gĩake na nĩ gĩa tene na tene, ti kĩa mweri mũna, ona ti kĩa mwaka mũna, ona ti kĩa ihinda rĩna. Nĩ kĩrĩkanĩro gĩake nĩ gĩa tene na tene. Namba 3 iga atĩrĩrĩ, nĩonirie kĩrĩndĩ gĩake ũrĩa mawĩko make mena hinya na gũkĩhe magai marĩa marĩ ma ndũrĩrĩ. Mwathani agocwo. Arerana nĩonanirie kĩrĩndĩ gĩake, nĩonirie kĩrĩndĩ gĩake ũrĩa mawĩko make me ma hinya na gũkĩhe magai marĩa ma ndũrĩrĩ. Namba 7 mawĩko ma moko make nĩ maũndũ ma na ma kĩhoto. Mwathani agocwo. Maũndũ ma Ngai nĩ maũndũ ma. Nĩkĩ gĩatũma niĩ ndarigwo nĩkĩ gĩtũmaga ahũthĩre kiugo ma na nĩ Ngai. Ithuĩ nĩ tũtuaga njĩra ũhoro wa ma akoti maheni. No nginya Ngai na nĩwe ti mũhenania nĩ arahũthĩra kiugo ma nĩgetha we hĩndĩ ĩrĩa wathoma ũkahota gũtaũkĩrwo nĩ Ngai waririe na akĩaria. Ona rĩwe Ngai agekĩra kiugo ma nĩ tondũ we aiga ũrĩa kũrĩ nĩ ma, gũtigũcenjia. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ mahoya marĩa ũrabatara, ibataro rĩrĩa ũrabatara kũringana na maandĩko ma Ngai, tondũ nĩ njũĩ ũteithio wothe wĩ maandĩko-inĩ ma Ngai. Nĩ kũrwara, nĩ kwaga gĩa kũrĩa, nĩ kũrwo nĩ hinya, nĩ kwaga thayũ, nĩ kũhinyĩrĩrĩka, maandĩko make mothe meho na nĩ mama. Na tondũ wathoma nĩ igaga nĩ niĩ Ngai na nĩ njĩkaga. Wona wathoma ũkamenya nĩ ma. Mwathani agocwo. Ndũkagĩe na nganja, ndũkagĩe na gwĩcũrania, ndũgathikĩrĩria andũ angĩ. Mwathani agocwo. Ũngĩthiĩ nja no kũigua andũ magĩkwĩra nĩ kũũru mũno ona tũtiũĩ na tũgwĩka, nawe ũkambĩrĩria ũkariganĩrwo. Nĩ ũthire na wacamania na kiugo kĩa Ngai we ndũhana acio. Mũndũ ũcio nĩ ũkũhota kũmũmĩria ũmwe, waiga nĩ kũũru nĩkĩ na waiga tũgwĩka atĩa.
tondu we ni uguukirwo kamenya ukamwira aca ti kuru ni kwega kenera Ngai tondu wi mugima mwathani agoco we wi mwega raimagara na maguru akonekirio tariri umuthi rucini ugakiona yungihana ura wi thibitari wi gitanda-ini uria nginya mai ndangihota kwihe mwathani agoco wetigira niki wa maka niki giatuma wambirie kuga ni kuru gwathukira ku mwathani agoco waiga ni kuru na Ngai ni atikira ukinyanirie hinda riri niki kiratuma uge ni kuru niki waga wahoya u ni hinda rigana na wetereire mwathani agoco kionje gia thikuni ya John hana 5 kionje gia toire miaka 38 haria karia-ini gitari na mundu ngiakirikirie no muthenya ura wakinyire wakio Ngai agikirikia na gikigia no honio mwathani agoco we wambiriria kuga ni kuru ri ni undu wake kana ni hinda ririku ria tuma warie ciugo icio mwathani agoco ati mawiko mawiko ma moko make ni maundu mama na makihoto mataro make mothe ni maria mehokeku mataro make maria gutaraga tiga gutangika ndi hamwe nawe mwathani agoco ona wahetukira maundu maritu ati ndi hamwe nawe mataro make agagutara tukae guthikiriria aria morito ni hinya magutare Ngai witu ni agugutara tondu mataro make ni ma mwathani agoco ni kurumio marumetio kinya tene na tene ni kurumio marumetio kinya tene na tene ni gutuo matwito na urungiriru mwathani agoco andu aitu nigetha nanie ne chance ni undu wa ucio ngiri ndirenda kumumiriria na kigo kia Ngai ati ithui turi andu amagegania na Ngai witu ni wa magegania tugie na hinya tutikagie kuro ndi hinya mwathani agoco na ndiramwira oguo ni tondu ni Ngai ni maandiko ma Ngai nimo maratwira tutikae gwitigira mwathani agoco na bakendeka ni akinyeirie kirindi giake ukuri kirikaniro giake agagikira watho gitwike kia mindi na mindi ritwa riake ni riamure na ningi ni ria gwitigirwo mwathani agoco koro no thikiririe Ngai witu cigo iria aratumiriria nacio na tondu aiga mataro make ni mega tutikae gutangika ngoro Ngai witu tondu e hamwe na ithui tutikae kurituhirwo tutikae kuro ni hinya mwathani agoco ndaragia thini wa kanitha kuria ngoro kiciria ningira andu hindi ria warituhirwo ni hinda rira wagirwo ni gukorwo ugietha Ngai mwathani agoco tondu maundu mokaga nigetha ukurane Ngai ucio umwendete na njira iriko mwathani agoco ciana cia Israeli hindi ciakinya ciathiaga ciari weru-ini cigithie hindi ciakinya cikaga nginya mai na gukaga handu mangiacuthiriirie Ngai witu akamaringi akahuthira Musa akarigia higa rikamahe mai Ngai witu ni amenyaga no ari mahe mai no thungithoma maandiko macio kirikirira akaiga maundu macio mothe amageragia nigetha amenye ngoro ciao mwathani agoco maundu maria turagerera nigetha Ngai witu amenye ngoro citu mwathani agoco nigetha korwo gikono gitu tuigite muhoko-ini wa mbeca ihinda ria kinya riaga ukorwo ni hinya Ngai witu akamenya nduri hamwe nawe maandiko mamuthi nda ukumenya twihoke Ngai witu maundu-ini mothe ari gikeno ari mathina hindi ciothe tumucokagirie ngatho na tutikariganio ni mawiko make maria twikire ona twagwa kuona maundu mangi wakorwo wi mugima na waigua na wokira wona muthenya mwaka ta uyu mweru ugacokeria Ngai ngatho tondu Ngai witu ni mwagiru na witu ni wa magegania koguo ni ngagicokeria Ngai ngatho ni undu wa ihinda riu wahe nike ihoe oringi muthamaki mwega ni ndagutia ni ndakwambararia thiini-ini wa ibuku-ini riaku ria Thabuti 111 Ngai ni watwira uri uhana Ngai no tarie kirikaniro giaku watwira ni kiama na ni gia tene na tene baba ona ningi mataro maku Ngai witu tungithii na nja tuthikiririe muthamaki mwega kana tucuthiririe uria andu macuthagiriria na maitho ma mwiri Ngai witu no tuone gwikuritu muno baba no ende Ngai witu we no we uri ukuo muthamaki mwega na mahinda-ini ma baba ciana cia Isiraeli muthamaki mwega cia wacituthuragira mai kuma higa-ini Ngai witu wamaheaga mana ona maithe mao matoi Ngai tondu wi Ngai
ona mahinda-inĩ maya baba tũteithie atĩ nowe wĩkuo Ngai. O hĩndĩ Ngai we warĩ na Musa na ciana cia Israeli werũ-inĩ, mũthamaki mwega noguo wĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũteithie gũkũmenya we wĩ Ngai witũ. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩaku rĩa Jeremia 17 baba, we no ugĩte kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wothe mũthamaki mwega ũkwĩhokaga na akaiga mwĩhoko waku harĩ we Ngai. Ahanaga ta mũtĩ ũhandĩtwo mwena-inĩ wa rũĩ Ngai, mĩri yake ĩgathiĩ maĩ-inĩ. Atĩ hĩndĩ ya riũa mũtĩ ũcio ndũngĩhoha ona kana mahuti maguo macenjie Ngai. Mũthamaki mwega tũteithie kũgĩa na ũguũrio ũcio Ngai. Nĩtũtangĩkaga Ngai na twĩ hamwe nawe baba. Nĩtũtangĩkaga Ngai tũkorwo nĩ hinya mũthamaki mwega. Tũteithie Ngai gũkũrana. Tũteithie mwaka ũkĩambĩrĩria gũkũmenya Ngai witũ. Tũteithie mũthamaki mwega kũgĩa na wĩtĩkio. Mũthamaki mwega nĩtwaragia ũhoro wa wĩtĩkio, no nĩtwagaga wĩtĩkio Ngai witũ. Tũkorwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa moritũ marĩa tũgeragĩra Ngai. Tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Ngai twakũhoya tũteithie baba. Ngai witũ mũthamaki mwega tũteithie no twĩ hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai. Teithia mũndũ wothe wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai. Ona gũka kũrĩ ũkĩte Ngai mũthamaki mwega agatiganĩria mahĩra make Ngai. Akaga gũkenanĩra na bamĩrĩ wake Ngai. Nĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa andũ macemanagia mũciĩ Ngai tũmagakenanĩra. Akeyuma ikeno ciothe na agatũtua itua rĩa gũka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Agatiga mawĩra make agoka haha baba nĩgetha gũcokerie ngatho. Ndũkareke ngoro ĩno ĩtangĩke Ngai. Ndũkareke ngoro ĩno yũrwo nĩ hinya Ngai. Ndũkareke ngoro ĩno mũthamaki mwega yume haha ũrĩa gũkĩte ĩtariĩ Ngai. Ngai witũ arĩa megũka mũthamaki mwega mabataire o ũndũ wothe Ngai. Cemania nao Ngai. Cemania nao Ngai tondũ we wĩ kĩhoti Ngai witũ. Hĩndĩ ĩrĩa kĩonje kĩatũrĩte mĩaka 38 wakĩũria gĩkwenda atĩa Ngai. Kĩambĩire kũheana itũmi nyingĩ atĩ ndiĩ na mũndũ wa kũndobokia hĩndĩ ya maĩ ma injigũ. No nĩ kũmũri wa mũririe kiugo kĩmwe ekwenda atĩa. Na tondũ nĩwe nĩ wamenyaga Ngai ndwatindanĩire na ndwamũririe. Nĩ tondũ nĩ wamũĩ mũndũ wa thĩ Ngai nĩ wa kwĩhoka mũndũ ũngĩ na nĩ wa kwĩhoka indo ingĩ Ngai baba. Ũkĩmũiguĩra tha ũkĩmũhonia Ngai. Na ithuĩ mũthenya ũmũthĩ baba witũ ona wako nĩ ũtũragia tũkwenda atĩa Ngai tũkaheana itũmi nyingĩ Ngai. Tiga gũtũria ti kwenda gwitũ Ngai. Twarĩrie no cemanie na ũteithio witũ tondũ wĩ Ngai. Arĩa othe mabataire ũhonio Ngai ũmahe mwathi wakwa. Arĩa othe mabataire nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai ũmaririkane. Arĩa othe mũthamaki mwega mabatairwo nĩ ũndũ o wothe Ngai. Ona thayũ mĩciĩ Ngai witũ heane. Thĩinĩ wa maandĩko maku matheru mũthamaki mwega thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Thaburi 112 we nĩwe warĩtie ũhoro atĩrĩrĩ Ngai atĩ we nĩwe ũtheri mũthamaki mwega. Kũrĩa kwenduma mũthamaki mwega nĩ ũrehaga ũtheri baba. Ona ningĩ ũkaiga nĩ ũtũmaga mũciĩ ũgĩe na gĩkeno Ngai. Tũheana gĩkeno gĩaku Ngai. Nĩ tũkwendete Ngai, nĩ tũgwĩtigĩrĩte baba. Tũteithie gũgwĩtigĩra na gũkũmenya Ngai witũ. Nĩ tũkũhĩtagĩria Ngai nĩ ũndũ wa kũrigwo baba. Tũhe ũguũrio mũthamaki mwega. Tũteithie tondũ wĩ Ngai. Mũthamaki mwega ndaririkana kĩgongona gĩkĩ Ngai. Mwathani reke gĩtũũria kĩgongona gĩkĩ Ngai. Tũũro kĩgitĩire Ngai. Kĩrigicĩrie na thakame ya Jesũ Kristo. Ngai witũ kũhĩtũkĩra kĩgongona gĩkĩ korwo nyingĩ nĩ irathimĩtwo baba. Ndĩ ũmwe wao Ngai ona niĩ nĩ ũndathimĩte no kanduma handũ hangĩ Ngai. Ngai witũ tũũro gĩtũũrĩtie Ngai. Tũũria ndungata yaku Ngai. Mĩmenyerere baba mũthamaki mwega. Ngai witũ mũhe thayũ ũraumanaga na kũrĩ Ngai. Reke hĩndĩ ĩrĩa ciothe arĩ gũbatara ũgakoragwo mũhe nake Ngai. Mũtongoragie maũndũ-inĩ mothe Ngai. Ngai witũ ndũkanareke mũthenya ũmwe Ngai witũ oro nĩ hinya. Tuĩka Ngai wake maũndũ-inĩ mothe baba. Rathima ciana ciake mũthamaki mwega. Rathima mũtumia wake ona rathime bamĩrĩ yake yothe na kwa ujumla Ngai. Mũhe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai. Reke gĩkeno gĩake gĩtũũre tene na tene tondũ we nĩ ũiguaga. Ona Pastor Lucy mũthamaki mwega mũtugo wa kũmũnyitĩra mũhe ũmĩrĩru na mũhe hinya Ngai. Kĩgongona gĩkĩ ndangĩhota gwathana na hinya wake Ngai. Mũhe kibali thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Mũhe gwĩtĩkĩrĩka Ngai witũ. Mũthamaki mwega reke baba itũ hĩndĩ ĩrĩa arũgama Ngai. Andũ makaga kuona mũtumia na makaga kuona Pastor Lucy ũrĩa moĩ. Makonaga we na magwĩtigĩra nĩ tondũ ũrĩ tha nyingĩ Ngai. Ndahoya mũthamaki mwega na ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ wahe baba. Kũhe ũmĩrĩru na kũhe kiugo kĩu ndaria. Na wanyitĩrĩra ona ihinda rĩu ndarũgama thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndinoya ihinda rĩu oro ũguo tu ndamũkĩra na ngatho baba. Na wa mathikĩrĩria Ngai nĩ ũndũ wa kĩraheanaga nĩ ũndũ wa andũ gũgwathĩkĩra. Ndamarathimithĩria mũthamaki mwega wathĩki ũcio ũmaririkane. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na Jesũ Kristo nĩtũgũcokeria ngatho. Amen, amen.
Karibu Pastor. Bwana asifiwe. Muhurire makofi mega. Ni omwe wale Ngai witu athurite nigetha tuheane uhoro uyu mwega matuko maya turatura. Mwathani arogocwo. Twina ngatho muno na twina gikeno muno ni tondu wa Ngai gutwitikiria gukinya haha. Nyumba-ini yake koguo twina gitumi gia kwira Ngai witu ni wega ni tondu nikio twi guku. Mwathani witu arogocwo. Ngoro yakwa ni njega ndina thayo na kwenda Ngai na ngatu itua ria kwiyamurira Ngai. Amu ni njui kwiyamurira Ngai ni hitho nene na aria mekwiyamurira Ngai matuko maya ni mekugia na igai thiini wa uthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. So koguo ni wega tugitua matua mega maguthie na mbere kwaga kunoga na kwaga kurwo ni hinya guthie na mbere gwetha Ngai. Mwathani arogocwo. Kabla ya hiyo no nyende tu na undu tuikarite uguo nyambe njokie ngatho na ni njoi Ngai witu ni agutwika wega. Mwathani witu arogocwo. Rekei twire Ngai ni wega. Jehova muthamaki wa thamaki ni wega ni twathengerera nyari-ini ciaku Mwathani na undu wa muthenya ungi na mweri ungi tutari twawona no utari watukinyirira miturire-ini yitu. Twina ngatho na twina gitumi gia kuga ni wega we muthamaki wa thamaki ni tondu ni tutwite itua ria gutura gwaku murithi mwega. Ngai wakwa nawe ugatwicagurira nigetha tutwike matigari ma wira waku Ngai. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rironeneha muno Ngai. Ni thengio ni tondu wa gutwitikiria tukorwo ho thiini wa kiungano-ini giki Mwathani. O kiria twanoka twina maithori tukaima tugikunguyagia Ngai witu. Twanoka twina minyororo tukiuma kuo turi ohore murithi mwega. Ngai witu kigongona giki ni kuri andu manoka mena mirimo miritu Mwathani angi makerwo matingihona na matigatura muoyo muthinjiri thutha wa gukinyithia maguru mao thiini wa kigongona giki murithi uritha. Ngai witu getikira no kamonera kihoto gia gutura. Ritwa riaku rirogocwo murithi uritha. Thengio Ngai wakwa twina gitumi gia gukwira ni wega ni tondu ni kwari Januari ya mwaka wa 2025 Mwathani. Hindi iria wathaithirwo wike twike gongona-ini giki Mwathani ni wetikiria tuone December ya mweri 20 ya mwaka ucio Mwathani. Ona riu ni twakinya Januari ingi ya mwaka uyu wa 2026 Mwathani. Niwe twehokera kigongona giki, niwe twehokera uthamaki na wira waku murithi mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega ritwa ria kurirogocwo. Ni kuri maundu maingi maritio na maingi magetarwo ni meciria ma andu. Kiugo giaku kiranjira we niwe uthatagia meciria mothe na mathugunda mothe maria magitarwo ni meciria ma andu. Uguo niguo tukwenda gwitikia kiugo giaku rucinire wega ati meciria mothe meciritio imugaru na kigongona giaku ni ukumathatia na ni ukumagira kiene Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthamaki na mathugunda mothe mathugunditwo iguru rigi kigongona giaku ona kanitha wothe wa Theophilus Church murithi mwega. Mathugunda macio ni ukumaharurukia na thi Mwathani na mathugunda mothe maria mathugunditwo mega magutuma wira waku uthie na mbere ona magutuma andu ingi makiriria gukumenya Ngai witu ni ukumakinyaria ni undu wa thano tuge waku Ngai. Niwe twehokera wira uyu murithi mwega, niwe twehokera na gwata Archbishop John Githire Mwathani. Twaria kirathimo kinene iguru rigi muturire wake Ngai witu. Hindi yothe arituragia maru agiguthaitha Ngai ndukanage kuigwa mahoya make murithi mwega. Ni tuonete uria mutugite na uria uikite arataku Mwathani ona haria Ngai witu anakira handu akeyuria arore na kuna neki atia Mwathani. Wana mutwikira aja wana mutwikira hinya Ngai. Ritwa ria kurirogocwo murithi mwega. Na rikoro twahinguka maitho tumenye ndungata yaku na kiria wikirite thiini wake muthinjiri munene. Ni kindu gia bata, ni kindu kia goro gitangioneka kuri andu ingi murithi mwega. Ni tugukinyitirira na njira yothe
ugutuhotithia Ngai witu nakio kioneki giki githi na mbere na gukinyanira murithio ritha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hamwe nogwa tungatiri othe a Theophilus kuria guothe mari mwathani twaria kirathimo kinene twaria hinya waku na unene waku Ngai o ritwa-ini itheru ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Mwathani arogocwo. Njitagwo na Jesu witu ni mwathani na kanitha wa Theophilus kuria gwa Kairo ni mwega na Ngai ni atwikite wega. Mwathani arogocwo. No nyende tu ndigũikara muno, no nyende tu tugayane kiugoro kinini na Ngai witu ni egũtwika wega. Ni ibuku ria Thaburi Thaburi 34 namba icio cia magũrũ-inĩ nĩ 669. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ mũhari wa 12 nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩriragĩria gũtũra muoyo akenda kũingĩhia matukũ eyonagĩre maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Ciugo nĩ kũria ciratũria cigakũria we nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio wĩriragĩria gũtũra muoyo na akenda kũingĩhia matukũ nĩgetha eyonagĩre wega. Na angĩkorwo he kĩndũ kĩrĩa mũndũ endete mũno nĩ ũhoro wa gũtũra muoyo. Mwathani arogocwo. Na angĩkorwo he kĩndũ twethaga mũno nĩ ũhoro wa kuona wega. Maandĩko nĩ marakĩũria nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio wĩriragĩria. Ngwĩciria merirĩria ithuothe twĩ haha nĩ kuona wega na gũtũra muoyo mũno. Mwathani arogocwo. Even nginya kiugo-inĩ kĩa Ngai andũ arĩa manakuhĩrĩrio matukũ manarĩrĩra Ngai na manathaitha Ngai mũno. Nĩguona mũndũ ũmwe wetagwo Ezekia. Ndũmĩrĩri ya Ngai ĩkĩmũkinyĩrĩra akĩrwo wĩgaire nyũmba yaku nĩ tondũ nĩ ũgũkua na nĩ ũkũgera gacĩra karĩa kageragwo nĩ andũ othe. Mwathani arogocwo. Ndirona handũ ahoire akĩra Ngai nĩ wega atĩ baba nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria niĩ ũhurũke. Ambĩrĩirie gũthaitha Ngai akĩmũrĩrĩgĩra akĩmũririkanagia ririkana Ngai witũ maũndũ marĩa ndaneka kwĩrutanĩria ndanerutanĩria na akĩmũririkania na akĩrĩra kĩrĩro kĩarĩ kĩnene mũno na Ngai akĩigua kĩrĩro gĩake. Mwathani arogocwo. Ngwenda kuga kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo twĩ gũkũ rĩ o mother prayer nĩ gũcaria wega wa mũtũrĩre. Mwathani arogocwo. Naguo wega ũcio tũkire gwetha mũthenya wa ũmũthĩ ũhithĩtwo o kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩkĩo maandĩko maroria atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio wĩriragĩria gũtũra muoyo na akenda kũingĩhia matukũ eyonagĩre wega. Ndigwĩciria o rĩngĩ ngwĩre he mũndũ ngĩrwo ũgũtũra matukũ a mĩaka 40 auge ndacokia ngatho. Ithuothe ona korwo no twende gũtũra mũno tũkuga mĩaka igana rĩa mĩaka igana 50. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mũndũ ngĩrwo nĩ ekuona wega nĩ ũgũtherema auge setani acindwe. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrwo nĩ ekuona wega ambĩrĩrie gũkemera wega ũcio tondũ kĩrĩa mũndũ ethaga nĩ kuona wega na kũingĩhia matukũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũru mũno gũtũre matukũ maingĩ na twage kuona wega mũhuro wa harĩ mathwe mwe kiugo kĩa Ngai kĩrakiuga gĩkaiga atĩ mũndũ ta ũcio rĩ mweri wa 13 atĩrĩrĩ kĩrigagĩrĩrie rũrĩmĩ rwaku rũtikaige ũru giragia mĩromo yaku ndĩkarie ũro. Mwathani arogocwo. Tũcokere rĩngĩ mũhari wa 13 atĩrĩrĩ kĩrigagĩrĩrie rũrĩmĩ rwaku rũtikanoige ũru giragia mĩromo yaku ndĩkanarie ũrongo. Mwathani arogocwo. Hitho ĩmwe yawe kuona wega hitho ĩmwe ya niĩ gũtũra muoyo mũno. Mwathani arogocwo. Maandĩko maigaga hinya wa kuona wega na wa kuona ũru wĩ rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Mwathani arogocwo. Koguo oro nawe maandĩko maiga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũrerirĩria kuona wega rĩ mũndũ ũcio ũrerirĩria gũtũra muoyo mũno rĩ ũndũ wa mbere nĩ kũgirĩrĩria rũrĩmĩ rwaku rũtikaige ũru. Mwathani arogocwo. Na kũgiria mĩromo yaku ndĩkae kwaria ũrongo tondũ mĩromo nĩ henanagia
miromo no yarie uru rurimi no rwarie uru mwathani arogo ari angi magiukirira ndungata cia Ngai ari angi make ndungata cia Ngai we nduriho mwathani arogocwo nake mundu ta ucio ni mundu uria wiriragiria kuona wega na akeririria kuingihia matuko eyonagire wega angikorwo ni ukwenda kuona wega giririria rurimi rwaku rutikaige uru mwathani arogocwo we waragia atia na ni wega tugithie kwambiriria mwaka uyu wa 2026 ni wega kugia na kirikaniro na rurimi rwaku na miromo yaku ni twaritie orongo ni twaritie maheni maingi mahinda macio marikitie kuhituka na maundu macio magatugirania na kuona wega mwathani arogocwo andu ingi mathiete nginya mbirira-ini ni tondu wa kuremwo ni kumenyerera nimi ciao ni wega hindi no twikiambiriria kia mwaka uyu tugie na kirikaniro na nimi citu ati ni miromo yakwa ndikwaria urongo ni rurimi rwakwa ni ngurumenyerera rutikwaria uru ni tondu ni ndiririe kuona wega ona gutura muoyo muno kiria bishofu hindi cio njiguage tuhoera kuona wega ona gutherema na akaiga mundu no mwe ugukua na twina ndungata njega muno mwathani arogocwo riu angikorwo ni ukwenda naguo ndu ucio ukinyanire no kinyanire makiria na Ngai aturio ekirite horo ucio hinya arikie gukuhoera oguo ri tugiukirirwo ri we waragia atia mwathani arogocwo arikie gutuhoera tuone wega ri arikie guturathima ri mwathani arogocwo hindi iria we wakora tukihurwo ri we wikaga atia we waragia atia mwathani arogocwo giririria rurimi rwaku iro cio ngigiririria rurimi rwaku rutikaige uru giria miromo yaku ndikae kwaria urongo mwathani arogocwo amweka oguo wega uria wothe twiriragiria ni tukugia naguo maundu mothe ma uinge wa miaka tugutura muoyo muno Ngai ni agutuhe neema ya gutura muno mwathani arogocwo muhari wa 14 kaiga atiri withemagie uruini na wikage o wega caragia thayo o nginya kuthingata mwathani arogocwo withemagie uruini na wikage wega thino ya Ngai ni kuri mauru na mauru mangi ni gwithemwo methemagwo ti kuhoerwo mwathani arogocwo ugikora handu he mwaki ndungiambia kuhoera baba na kata baba na kemea hii moto ni gwithema ugwithema ki amugutiri mundu ungiona mwaki ugiakana na ikie kara akiugaga baba naomba sita chomeka kwa huu moto utachomeka na Mungu abaki akiwa mu kwa hivyo maundu mangi ni gwithema ndeto ingi ni guciithema mwathani arogocwo si karo ingi ni guciithema ati nie giikaro kina ndingiikara nie hana ndingitonya tondu ni ndwite itua riega na iromu ria kwenda nie gutura muoyo na ngenda kuingihia matuko ma gutura muoyo na nyone wega muhuro yo wa riwa mwathani arogocwo mnayo thiri yo yothe ikiugo-ini kia Ngai maundu mangi ni itua ria gwithema maundu maria moru amu ungitua itua ria guthie kirabu gutiri mundu ungikugiria mwathani arogocwo no ni itua tutuite ati nie kou ndingithi Bwana Yesu asifiwe tunapoanza mwaka huu wacha tuanze huu mwaka kwa kufanya maagano mapya na miili hii mwathani arogocwo yani twambiririe mwaka ona tukiwambagiriria na irathimo cia Ngai tugie na kirikaniro na maundu ma miri no uguo ni kuga ati maitho makwa nie kwiri na maundu maingi muno social media mangi ndingirorera mwathani arogocwo mangi ndingimathikiriria niki tondu ni ndwite itua ria gwithema uru tondu uru gutire handu utangigera no na ni ndwite itua na niguo ngumuthaitha kanitha wa Theophilus Church haria hothe twaruma rekei tutuike muhiano mwega mwathani arogocwo rekei tutikagoithie wira uyu wa Ngai Ngai acirire kuhonoka ngoro nyingi na Ngai acirire kunyamarura andu aingi kuhitukira kigongona gia Theophilus Church mwathani arogocwo tutongoretio ni Archbishop witu twendete muno hakwa mwathani arogocwo so ngenda kuga atia maundu mangi ni gwithema ki ni gwithema uru ukaiga ni ndiraiguire hana kana ni ndironire hana ni hau ndingithie no guo ndingiuga mwathani arogocwo na twatwitua ria muthemba ucio tuguthie na mbere na kuona wega niguo kwambia gugucaria ndugacaria wega
mwathani arogocwo twambiriria gutwa matua ma muthemba ucio ona nginya akibishop ni ekuhuthirwo ni mahoya maingi maigitwo ne wega tondu wega ni ugutucaria mwathani arogocwo amwega ni uwi njira yaku we withemagie uruini na wikage wega ndukae kuringiririo gwika wega thiini wa guthii na mbere kuma haha ni gwithema uru na gucaria gwika wega wona handu hothe harabatara gwikwo wega nduri mugirie gwika wega mwathani arogocwo tukirorereria ugoci wa Ngai caragia thayo onginya kuthingata he kindu kimwe gicaragio muno he kindu kimwe kiega muno muturire wa mundu ona ungigia mamilioni ya mabesa ona ugiture matuku maingi na wage thayo undu ucio wa guturia na kiriro mwathani arogocwo caragia thayo nginya kuthingata angikorwo he mundu mutaraiguanaga wega mwaka ucio rathirire mwathani arogocwo egeria tu gucaria thayo he mundu mwendererire wega mundu ucio ahitiirie muno na ndiraigua mundu ucio ni ahitiria no ndira uria wanjiraga uhoro ucio ngimwira nie muhitirie tiwe mwathani arogocwo na ngimwira na kuri oro uguo ni nguthie gwetha thayo he mundu ucio na ngimukora ngimwira mwathani akindeithia uria wothe winyihagia ni ambararaga na ndanyiha he mundu ucio ndinanyiha mwathani arogocwo gutwika kwinyihia ti kunyiho nyihaga ni kuneneho nenehaga mwathani arogocwo hindi ria riothe wenyihiria Ngai wenyihiria authority iria ciothe heanitwo wenyihiria uthinjiri uria wothe Ngai arekereirie wenyihiria utungata uria Ngai aheanite na undu wa wega uria na undu wa wega wake ti kunyiha wanyiha mwathani arogocwo na ni wega tucarie thayo micie itu thayo ithue twita kanitha ni ithue tugwetha thayo agikohe mundu mutaiguanaga wega caria thayo mwathani arogocwo caria thayo reke kwage thina we hariwe reke kwage uru na kwage micuko nigetha tuhote kuona wega itwa ringiti huthu maundu mangiti mahuthu mundu akurume ucoke umwire Ngai akurathime mwathani arogocwo no ucio niguo uhoro uria utwaranite no uhoro wa kwirira mwathani arogocwo twarumwo tukamera Ngai witwa aromwe kabega no marekere tondu matio uria mareka amukoro ni moy matingika mwathani arogocwo ni majukumu maitu twita kanitha gwetha thayo na kuthingata ngirikiriria muhari wa 15 rigatiriri maitho ma Jehova merekeire na kuri aria athingu na matu make magategerwo kiriro kiao mwathani arogocwo twarikia gwika uguo matu ma Ngai makoragwo me hau mwathani arogocwo twarikia gwika uguo matu ma Ngai na maitho make makoragwo hewe uracaria thayo we urethemia uruini we aria angi makiaririo aria angi gukirwo maundu maria mothe meranaguo maragio mekagwo we nduri ndundu-ini icio ciacio mekaga maundu macio weka uguo ri maandiko mauga maitho ma Ngai merekeire na hari mundu ucio na matu make magategerwo kiriro kiao mwathani arogocwo koguo hindi ciothe uri koragwo kiririra Ngai hindi ciothe uri koragwo githie no gicoka maitho ma Ngai ni mari koragwo meiguru ria mundu ucio mwathani arogocwo uguo niguo ngumuringiriria oro nani ndiri ho reke riu thaici twarahuke na mwarahukire mweru tondu nake Ngai witu ni haririe gututuga na gutwika wega mwathani arogocwo so reke twithemagie uruini tucarie thayo na tugirie miromo yitu koguo kanwa ni kahenanagia miromo ni yaragia orongo no agikorwo ni kwenda gutura muoyo muno na wonage wega undu wa mbere ni kugiria miromo yaku mwathani arogocwo tondu mauru mothe ma thino ya Ngai kanitha urakura ni undu wa rurimi na kanitha urathira ni undu wa rurimi micie mingi thirite ni rurimi na micie mingi irehanda ni rurimi mwathani arogocwo ni wega muno kumenyerera rurimi rwitu Jakubu ni aheanite ati uhoro wa rurimi ni kega kanini muno na kerahagira maundu manene muno na no taguo mauru mothe mathi matikoragwo na guku maundu-ini makoragwo rurimi-ini mwathani arogocwo na rekei tugithie na mbere Ngai witu atuteithie na atwike wega
Rekei tucokerie Ngai witũ ngatho. Jehova, we muthamaki wa thamaki, nĩ twatia rĩtwa rĩaku na nĩ twagucokeria ngatho mũtũra muoyo, tondu meciria marĩa twĩciragia namo nĩ meciria ma atĩ tuone wega ona tutũre muoyo mũno. Ngai, thengio nĩ tondu wa meciria marĩa wĩcirĩtie ndungata ici, tondu ũyũ nĩ wendo wa magegania. Ngai, atĩ nĩ watũhe gĩtũmi kĩngĩ gĩa kũngana mũthenya wa ũmũthĩ, twĩna ngatho na kuga nĩ wega. Ngai, twakineana ũthĩnjĩri wothe na ũtungata wothe ũgũtungatwo mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova Ngai, nginya hĩndĩ ĩrĩa Archbishop arĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndahoya wega waku ũgĩe igũrũ rĩake, arĩa ekũhoera kũhona wĩkĩre ciugo icio hinya. Ngai, maime marĩa honu mũrĩithi mwega, arĩa ekũhoera kũnyamarũrwo Ngai witũ, wĩkĩre ciugo icio hinya, manyamarũrwo nĩ hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ me njĩra-inĩ magĩũka Ngai witũ, twahoya ũmagitĩre no mamenyerere. Nĩ twarega riboti ciothe cia ũru, nĩ twakararia mauge mothe Mwathani, nĩ twaregana na magongona na mothamaki mothe Baba, twaria rĩera rĩrĩ rĩtherio nĩ thakame ya gatũrũme, ona gwata kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi mwega. Rĩingĩrĩro rĩothe rĩingagĩrĩrwo mũrĩithi ũrĩtha, thamaka kuo Ngai witũ, araika aku matherie na macagũranie kĩrĩa gĩa gũtonya kuo, kĩrĩa gĩtarĩ gĩa gũtonya gĩtigatonye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio nĩwe twehokera ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona mĩtũrĩre itũ mũrĩithi mwega. Thamaka na wĩonanie atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũtungatagĩra. Jehova, twanarũrwo tũkanyararwo Mwathani, ona tũkagĩrwo kĩene Ngai, na angĩ makoria kaĩ tũtungataga Ngai ũrĩkũ, tondu twathĩnĩka ũũ Ngai, ũgatwĩra na ũgatũmĩrĩria atĩrĩrĩ Mwathani, nĩ ũrĩũka Ngai witũ, na nĩ ũrĩihũria nĩmĩ citũ na rwĩmbo rwerũ, nacio ndũrĩrĩ nĩ irio na mawĩko maku Ngai nĩ marĩkũgoca hamwe na ithuĩ, arĩa matuĩkĩte thũ citũ Mwathani mwega, na ũndũ wa kũrigwo Ngai, twamagarũra twamatua arata Mwathani, makĩaria ndeto Ngai, maria ndeto cia ũrata Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na warĩa Ngai witũ matũire manyitagĩrĩra ũtungata ũyũ na matirĩ manoga na matirĩ maũrekania Ngai, ũrwetĩkĩra kũmongerera neema nene Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Niwe twehokera mũtũrĩre witũ, niwe twehokera ũtungata ũyũ Ngai, twĩrĩgĩrĩre nĩ ũkuonekana nĩ ũgwĩka maũndũ manene, o rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you, God bless you. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega, na ndakwenda tutungataga kũrĩa kanitha wa Theophilus kũrĩa gwa Kairo, na Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega. Nĩ tũkwa karibisha our Reverend Kariuki, na kĩoke athiĩ na mbere na Ngai nĩ kũmũrathima. Thank you. Shalom, shalom. Amen. Mwathani arogocwo. Tũrũgame imbere ya Ngai hanini. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngetwo mũtungatĩri Kariuki kuma kanitha-inĩ witũ wa itũra rĩa Dandora. Ndĩrenda twĩre Ngai nĩ wega, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na mahinda maya Mwathani atũhete. Mwaka mwerũ, kĩu nĩ kĩama, kũu nĩ gwĩkwo wega nĩ Ngai, kũu nĩ kũiguĩrwo tha, kũu nĩ kũririkanwo kũnene. Twĩna ũndũ wa gũtĩĩa Ngai wa igũrũ, twĩna ũndũ wa kũmũgoca, twĩna ũndũ wa kũmwambararia. We nĩ mwega, we nĩ mwĩhokeku, we nĩ mũthingu, aihũrĩtwo nĩ tha, aihũrĩtwo nĩ ũtheru, aihũrĩtwo nĩ wega, akaihũrwo nĩ riri. Wega wake nĩ mũingĩ na kĩrathimo gĩake nakĩo nĩ kĩingĩ. Mwathani arogocwo. Mbararia moko maku na igũrũ. Turenda kuga hakuna Mungu kama wewe, tondu we Ngai nĩwe ũtwĩkĩire, Ngai nĩwe ũtũririkanĩte, Ngai nĩwe ũtwambararĩtie, Ngai nĩwe ũtũmĩte tũkorwo ho. Mwaka ũcio ũrathirire, kũrĩ na andũ aingĩ mũno moraumire mĩĩrĩ-inĩ, kũrĩ na andũ aingĩ mũno maragereire maũndũ maritũ, no ithuĩ tũrũgamĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai twĩna kĩhoto gĩa kũmwĩra nĩ wega twĩ mbere yake. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna wenye isha
kwa majeshi wala silaha mtakatifu si kwa majeshi wala silaha kwa jina la Bwana Yesu, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Za mioyo yetu Bwana, tupokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa za mioyo yetu asubuhi ya siku ya leo. Tupokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea shukurani zetu Bwana, pokea shukurani za mioyo yetu asubuhi ya leo. Pokea shukurani zetu Bwana, pokea shukurani Bwana, pokea maombi yetu Bwana, pokea maombi yetu, pokea maombi yetu Bwana, pokea maombi. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, basi tunasema hakuna, waambie hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, basi tunasema hakuna kama wewe, tunasema Bwana, hakuna kama wewe Mfalme, basi tunasema hakuna, mwambie
Jina lako Bwana limeabudiwa, Bwana limeinuliwa mfalme. Tunakuabudu Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni simba wa Yuda. Tunakuinamia asubuhi ya leo, wewe ni muweza, wewe ni Jehova. Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe, jina lako liheshimike. Wewe ni mfalme wa wafalme, jina lako litukuzwe. Hakika hakuna kama wewe, hakika hakuna aliye na uweza. Wewe ni Mungu mwema, jina lako mtakatifu liabudiwe na liinuliwe. Ewe Bwana, uheshimike Yesu. Tunakuabudu Bwana, tunakuheshimu Bwana, jina lako liheshimike katika jina la Yesu. Hakika wewe ni baba yetu, hakika wewe ni Mungu wetu, hakika wewe umejawa na rehema. Jina lako ni ngome imara. Father, we lift your name on high. You are our Father and our God, our Savior and our Master, our Father and our King. We exalt your name on high. Holy is the Lord and our Savior. Holy is the Lord and our mighty. You are the Most High Father. You are high exalted. You are high lifted, dear Lord. This morning, dear Lord, we want to say thank you, dear Father, for the whole year, Jehovah, for the protection, oh dear mighty, for the care, oh Mafia. Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe, maana Mungu wa rehema, asubuhi ya leo Bwana umekuwa mwaminifu, umekuwa mwaminifu. Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe Bwana. Wega waku ni muingi na riri waku ni munene. We ndungihananio na nduringithanagio ugutura wi Ngai. Mwathani ni utwagiriire mwaka ucio wathira na tugatia ritwa riaku na tukaria mbararia ni tondu we wi Ngai. Thengio muthamaki wa tha na wa muoyo ni tondu wa hinya na hotani waku, tondu ni utugomithanetie na wareka tuone mwaka ungi twina thayo na twina ugima wa mwiri. Twagutia twakwambararia we uturaga wi Ngai. Nimi citu ni kuraha cikuraha na cianirire unene no tugi waku. Niguo gutia tugugutia we uturaga wi Ngai tene na tene. Amukira igongona riri ni tondu we wi Ngai. Amukira kwambarario ni tondu we wi mutheru. Jesu ritwa riaku rirotugira ni tondu wi muthamaki. Twakwambararia na undu wa gugucokeria ngatho rucini rwa umuthi. Twiga wi Ngai no gutura wi Ngai mahinda-ini mothe. Hinya waku ni muingi ndungihananio na ndungiringithanio. Twehotha hari we nigetha ututeithie muthamaki guikara tukwendete na tugucuthiriirie ihinda riri na riria riguka. Ngai mwene tha na rio ritwa riaku ritugire na rinenehe. Tweneana moko-ini maku tugithie na mbere nigetha ututeithie undu ria kwenda tugie rucini rwa umuthi na muthenya wa umuthi. Na
nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa rĩ mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtũme twagĩrĩre na tũkinyanĩre mbere ya ũthiũ waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarare. Maya mothe mekĩka no tũgũgũtĩa na tũgũcokerie ngatho, tũkwambararie, tũkũnenehia na tuge wĩ Ngai. Nĩ wega-inĩ na ũtugi waku Ngai. Mwathani twahoya, twetĩkia ningĩ twacokia ngatho. Amen. Tunaweza keti. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero wa mbere nĩ 2. Petero wa mbere nĩ 2. Wendo gũthoma mĩraini ĩrĩ tu, na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩthiĩte na mbere na gũtwarĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa gũkĩire. No ndakora mwaria ũrĩa uma mbere yakwa akĩhutia o ciugo iria ngwendaga naniĩ kwaria, na koguo no kwaria tu kwa njĩra nguhĩ nĩgetha tũrathimwo na twĩkwo wega nĩ Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩaria kĩroiga, hakĩrĩ ũguo rĩ, eheriai waganu wothe na wara wothe na ũhinga na ritho na gũcambania o guothe. Ngai arogocwo. Mwathani nĩ aratwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩakorwo gĩkĩaria na aria arĩa mauma ho. Hakĩrĩ ũguo kuona nĩ tũthurĩtwo na tũgatuo rũrĩrĩ rũtheru, nĩ twĩtĩkĩrei kweheria waganu wothe na twĩtĩkĩre kweheria wara o wothe na ũhinga na rũitho na ũhoro wothe ũrĩa ũtaumanĩte na Ngai. Mwathani nĩ atũhete mwaka mwerũ na agatũtua matigari ithuĩ kwĩna gĩtũmi gĩake kĩũmbe, na koguo nĩ kweheria tũkweheria maũndũ marĩa mothe mangĩgiria tũgocithie Ngai, maũndũ marĩa mothe mangĩgiria Ngai agocwo arĩ thĩinĩ witũ, twĩtĩkĩre kweheria, na nĩgetha Mwathani Ngai witũ etĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Mũhari wa kerĩ ũkauga atĩrĩrĩ, na mũtuĩke o tũkenge mwĩriragĩria iria rĩrĩa rĩa kĩroho o rĩrĩa rĩtheru, nĩgetha mũkũranagĩrio narĩo, nĩgetha mũkũrakũragio nĩrĩo mũgakĩhonokio. Mũngĩkorwo nĩ mũcamĩte mũkona atĩ Mwathani nĩ mũtugi. Ngai arogocwo. Mwaka ũcio ũrathirire kũrarĩ na maũndũ maingĩ, ũhoro wa njambanio, ũhoro wa ritho, ũhoro wa kwaga kũiguanĩra tha, ũhoro wa waganu na njambanio. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩa twaragia ũhoro warĩo rĩrĩa itheru, Mwathani augaga gũtirĩ kehia kai kana gatiga gatonya, na koguo nĩ wega mũno tũikare twĩharĩrĩirie nĩgetha Mwathani Ngai rĩrĩa egũka kũgira kanitha wake tũtigakorwo tũkuanĩtie maũndũ maya, tondũ nĩ tũtuĩtwo matigari ma mwaka mwerũ. Mwathani Ngai arogocwo. Ĩtĩkĩra kuona mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mwega gũgũkĩra, ĩtĩkĩra kuona mũndũ ũcio ũngĩ nĩ agĩrĩire gũgũkĩra, ĩtĩkĩra kuona mũndũ ũcio ũngĩ nĩwe ona ũngĩhota ona gũgũkĩra, na nĩgetha tũkuanĩre ngoro, twenyũranĩre ngoro citũ nĩgetha tũhote kũrĩanĩra mũgate wa Mwathani twĩ hamwe na twĩ kĩndũ kĩmwe. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga wĩigue ũkĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere, kana ũndũ ũrĩa ũtũmaga wĩigue ndũngĩhota kwenda mũndũ kana ndũngĩhota gwĩka ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ kaba tũngĩweheria, na nĩgetha mĩĩrĩ itũ yambwo hamwe na Kristo, merirĩria maitũ mambwo mũtharaba-inĩ, maũndũ marĩa mothe maragiria tũhote gũtungatĩra Ngai mambwo mũtharaba-inĩ, nĩgetha twakwo mwaka mwerũ ũgũtũũra tene na tene. Ngai arogocwo. We ũtarendanĩte endana, ũguo nĩguo ngũkĩte gũkwĩra. We ũtarakuĩte mĩrigo, ĩtĩkĩra gũkua mũrigo ũrĩa wagĩrĩire wa gũtungata Ngai na manothingu, wage kwenda kuonekana nĩ mũndũ, tondũ mũndũ no akuone nage gũkũ-recognize, no enda kuonekaga nĩ Ngai ũgĩtungata Ngai ikĩro-inĩ ciothe. Mwathani arogocwo. Ũhoro wothe wa rũitho na kũmenana,
eheria iwaganu, nitweheria iwaganu uria mwathani aracuthiriria akona twinaguo. Angi moigaga ni agima na hatiri agima, no ni mirimo ya ngoro irwaritu. Niturwarite mirimo ya ngoro ya kuonaga ta twagiriire na tukona tari ithue abata muno gukira andu aria angi, no turituika abata riria turitikira kweheria uhoro wa ruitho, uhoro wa njambanio, tondu andu a Ngai no maturaga na njambanio thiini wao. Andu a Ngai no maturaga na ruitho thiini wao. Andu a Ngai no maturaga na kumenana thiini wao. Riria turihota kweheria na riria turihota kurugama thiini wa ciraniro-ini cia Ngai, twitikire kweyaura maundu macio mothe, hindi iyo noguo mwathani arihotekeka kugoceka wega ari thiini witu. Mwathani arogocwo. Enda kuona mundu ucio ungi niwe wagiriire gugukira. Itikira kuona mundu ucio ungi ni mwega, ena uhoti munene gugukira, na nigetha wira wa Ngai itikire kuhutha, na nigetha tuhote kuruta wira wa Ngai twi kindu kimwe. Taikuruka haria 11 hau igire haria 11. Endwa akwa, nindamuthaitha mukire ageni na agendi ati mutigane na meririria maria moru ma mwiri maria maruaga na roho. Ngai arogocwo. Undu wothe utarakenia Ngai, undu ucio ukoragwo ukirua na roho wa Ngai. Ne endwa akwa turirikane turi agendi na hetuki guku muhuro wa riua, na nigucaria tucaragia bururi uria wi witu kiumbe. Ngai arogocwo. Na thiini wa thi no ri gutiri mundu ngiota kuga niwe mwene thi, to nituonete andu mena igweta magithira, nituonete andu matari na kindu magithira. Koguo thi no ndungitura winyiteire. Turi agendi ne hatukiri, na mundu mugendi ri ndaikaraga eting'urite ataramenya, tondu ona ugeni wathio ni uthiraga. Ndungitura ugenete kwene miaka yothe, ugeni ni uthiraga, no goka no kahatuka. Nitugiei na mwiciririe o uria wa kiroho, na mwiciririe uria urari na Kristo. Ha uhoro wa kwendana, ha uhoro wa gukiraniriria, ha uhoro wa guthengia meririria maria mothe matagiriire, maria matukoraga na maria matumaga tuone mundu ucio ungi tatagiriire, na maundu maria matumaga mone mundu ucio ungi ni muru ndagiriire no niwe wagiriire. Ni twitikirei kumeaura nigetha tugie na mwiciririe uria urari wa Kristo. Ngai arogocwo. Ahurwo ndanehura na ndaneyuriria, arumwo nderumeire, ona acambio ndecambĩirie, no akirire tuta kagondu nigetha we woneke muthenya wa umuthi. Twitagwo a Kristiano niki? Tondu ni hari mundu tutukagia na niwe Kristo. The word Christians means Christ like. Tuhana a Kristo. Kristo we mwenyewe. Na mundu wothe ugaga ena Kristo thiini wake, nigukira akirire akinyihia, akiaga gutongorio ni meririria ma mwiri, akienda gukenia Ngai, endaga gukenia Ngai uri uri matu-ini, na undu wa gwathikira watho wa Kristo, no horo wa gutuika umenyete wi mugendi utige guikara ta wakinyire. Ni tutige guikara ta twakinyire, ni turirikanio ina tumenye o wega turi ihenya-ini, turi ihenya-ini andu a Ngai, na turi mbara-ini andu a Ngai. Tuikare tuhaririirie indo citu cia mbara, tumenyete turi agendi, na mundu mugendi no haria angirwo uma haha uthamire haria tondu wi mugeni. Undu ucio watuma uture utonete mundu ucio ngitagiriire, ndoka gukuririkania ngwire onawe wi mugendi. Eheria meciria ma umwiri, utonyo ni meciria ma roho mutheru, na nigetha uririkanio onawe na nie turi agendi. Turi agendi ona itukie uku muuro yo aliwa
Nigosari duito saragia Urorio learevito. Tiga kuriganirwo we mugendi. Tiga kuriganirwo he handu thiaga. Na kuu tuthiaga tutiguthie tukuanetie mirigo. Ni mwaka wa kuiga mirigo thi. Na tucoke tuthie mbere ya Ngai tumuririre. Twithaithanirire tutherio ngoro citu na meciria. Tugithaithaga Ngai ati horo wa muoyo ucio watwirire. Tutiguthanganiria. Ngai tuteithie turikinya itura ria Sayuni tukagairwo muoyo. Kiu nikio gitumi kinene gitumite tuke haha. Kiu nikio gitumi kinene gitumaga nie ndungate Ngai. Tondu wa muoyo, ni muoyo ndereirwo ni Mwathani. Na nikio gitumaga ndungate Ngai. Na kuu guthiagwo gutiguthio ni mundu oria ekwenda. Rugendo ruru rutiguthio ni mundu oria okira. Rugendo ruru rutiguthio ni mundu oria aigua kaigua nguthio kugera uu. Rugendo ruru ni ruguthio ni andu aria megukorwo methiritu na Roho Mutheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ni twende iguthie rugendo ruru tutongoretio ni Ngai. Ni twende igutungatwo ni Ngai ikiro-ini ciothe tondu Ngai ni mwega na ni mutheru. Tiga guikara ta wakinyire. Tiga guikara ta wakinyire mwari wa ithe witu. Tiga kuhana tari gutindikiririo uratindikiririo gutungata Ngai tondu hana to taremenya. No riria urimenya ona ndurirwo ukire utungate Ngai tondu we ni uramenya wi mugendi. Mwathani arogocwo. Hari undu umakagia muno na ningiraga na ngoiga. Riu tha ici ungitara miaka iria wi nayo Pastor Mwai. Utare miaka iria wi nayo. Iria wi nayo o iria wi nayo we tha ici iria wi nayo. Ucoke miaka kirikaniro. Kirikaniro kihanaga miaka igana ya guikara 70 ongererwo muno Ngai akuiguira tha gakinya 80 niguo reke tugithanie 80 niguo tha ici we na igana iyo we nayo rutithania ndurutithanie no warutithania ona kira gitigarite miaka iyo kweli ni ya guthaka miaka iyo ni ya kuhaririria na kuhaririria thumbi Ngai arogocwo. Umuthi ni ithuĩ turugamite tukiaria kiugo kia Ngai. Miaka iyo wekiro kaigana rimwe hau wikarite tarora andu matiendaga kuigua hau no ni njiguaga hau ngaigua guthaitha Ngai muno na kurira ndi mbere yake ngathaithanira ngoro yakwa ngamaka hau wikarite miaka ingi igana iroka ri igana rimwe Mwai hagaikarwo ni mundu ungi kahinda karia twina kwa gutungata Ngai ni gaka igai ruitho thi igai wiru thi igai mwite o thi tondu na andu aria teino marathira na magariganira. Enda mundu ucio muriganitie hau. Enda ucio ngi igwira mundu ucio tha ukiririkanaga twiha tuhetwo contract. Etutire contract ni contract yathira mundu ayo contract yathira ekaga atia ndu urehenio kauga atiriri miaka ndigitie tha andu marutithanie muga atiriri ndatigia 40 Saitani agakwira 40 ni mingi asa kahinda karia twina kwaga gutungata Ngai ni gaka ni tuigeirwo itho thi ni tuigei maundu maria mothe magiragia tutungate Ngai thi tuhote gutungata Ngai. Na we utaratungatite Ngai riu biu we utaraigua gutungata Ngai ndoka gukuririkania ati hinda ringi riguka hau uguikarite hagako hagaikarito ni mundu no na uikarite urauga ndithire kanitha tene riu de Gen Z no na hau hagoka ikarwo ni mundu ungi. Rutai wira nigetha tukona kira tukarugamia mbere ya Nga. Mwathani arogocwo. Getakeria ihoe ni twagutia Mwathani na ni twagucokeria ngatho ni tondu wa wega waku Ngai. We wi Ngai muthemba mwega, we wihuritwo ni tha no kuhiurwo ni utugi. Mwathani kiugo giaku giatwira tweherie ruitho njambanio na maundu mothe ma waganu maria mangigiria tugutungate thiini wa mwaka uyu mweru. Tuteithie ni tondu tutingihota tutari hamwe nawe. Roho waku atonye thiini witu ni tukuhota guthie na mbere na ni tugutuika atorania na ni tugutuika ahotani. Twihothete hariwe nigetha tuteithie we uturaga muoyo. Twihothete hariwe nigetha twambararie we mutheru wa atheru. Ngai witu na rio ritwa riaku ritugire na rinenehe. Mwathani watwira turi agendi na hetukiri guku muhuro wa riua.
tutige guikara Ngai turiganirwo na tutige kuriganirwo ni kuria tumite na kuria turorete. Gikeno gitu na mwihoko witu ni muoyo na thumbi ya tene na tene. Tuteithie muthamaki ni twaguthaitha. Turaikarite Mwathani twirigitwo twarahure Ngai wa matu-ini nigetha uturingaringe Mwathani, nigetha uturirikanie nduma ikirie kuingira, na nduma yaingira Mwathani gutire wira mwega urutikaga. Tuteithie gukurutira wira riu kwi muthenya Ngai ithe witu ni tondu wa uguurio na hoti wa ritwa riaku. Twagutia twakwambararia ni tondu wi Ngai. Igongona ria muthenya wa muthiri moko-ini maku, ndeithia Ngai wa matu-ini o mundu o rita riake, na nigetha ugituthagathaga Mwathani na ugitwariria tuhingure matu meciria Ngai wa matu nigetha tuigue na tugwatirie, na rio ritwa riaku Ngai witu ritio na rinenehe. Ni wega-ini na utugi waku Ngai ithe murio na roho twahoya twetikia ningi twacokia ngatho. Ngai twaturathime njitikiria ngaribisha Pastor Mwai tore Pastor Mwai ruhe. Glory to God. Tuge Reverend Kariuki arathimwo. Murathime ina ngoro njega. Reverend Kariuki arathimwo. Nongererwo wega wa Ngai. Na thiĩ na mbere na kuririkana atigitie matuko manini. Okĩrĩrie gĩtĩ kĩu kĩikarĩrwo nĩ ũngĩ. In Jesus name. Hallelujah. Ndina thayũ wa Ngai, ngakenera Ngai na ngenda Ngai. Ngai ũyũ nĩ mũnene. Bwana asifiwe. Ngai ũyũ watukinyanĩria the year 2026. He is a great God. Hallelujah. Gukorwo ikarĩire hau ũguo na wĩtĩkĩrĩtio gũikarĩra hau nĩ Ngai. Tatara gũkĩrĩte gũkorwo na milioni. Mwathani agocwo. Tondu maundu maria urathikiriria na uraigua marakwerekeria thiine wa eternity. Mwathani agocwo. Makunyitete makwerekerie kuria ugatura tene na tene. Guthikiriria ukirwo tiga rumena, tiga nguthi, tiga gikoro, tiga thiea, tiga fujo, tiga kwiyona ta wi kindu hari. Mwathani agocwo. Praise the name of Jehovah. Ciugo icio nĩ ciugo cia goro na nĩcio iragũtwara kũrĩ mũkũmbi ũrĩa wakũmbire. Hallelujah. Bwana asifiwe. Rũgamai na igũrũ. Ndĩrenda tũine ha ũhoro wa muoyo. Ha ũhoro wa muoyo. Rwĩmbo rũu rũkindĩre ciugo icio tũrĩkĩtie kwĩrwo so far nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Ha ũhoro wa muoyo nditha ganagia Karaja. Tondu mũnjĩtĩri muoyo nĩoigire wothe ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio. Nĩoigire wothe ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio. Ngakena atĩa ihinda muona Jesu, na ndaigua coro wa uhoi, na ndamenya kuna tiutha maki witũ nĩ wakinya, na ndamenya kuna tiutha maki witũ nĩ wakinya. Ndakuhĩrĩria mũtĩ wa muoyo, njiyũirwo nĩ thayũ mũingĩ, na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria. Na ndĩe matunda ma muoyo marĩa
Hallelujah. Glory to God. Tunaweza tukaketi dakika moja. Tuthiete na mbere na uhoro wa mahoya maitu ma mandre rucini rwega tutongoretio ni roho wa Ngai na tukiraha kwendwo ni Ngai na tugikenerera utugi muingi wa Ngai uria tuonetie mwaka rikitie guthira na riu tugakenerera mwamko mpya, nguvu mpya ya asubuhi njema iria Ngai witu aratwarahura nayo ni tondu wa gutorania mwaka wa 2026. Hallelujah. We are blessed people. Tuli anduki, tuli andu arathime, na nikio Ngai witu arahariria ngoro citu na njira nene muno, na kwenda ngoro citu cikorwo ni ngoro theru, ni ngoro njega, na kwenda ngoro citu ikorwo ni ngoro ireketie maundu. Mwathani agocwo. Maita maingi ni tukiraga twetereire uria Ngai akuga kana arie, na tukauga Ngai ni araria, na angi makauga Ngai ndararia, na angi matiramenya kana ni aragia kana ndaragia. Bwana asifiwe. No horore wa mane ati rucine ruo muthi wariirio ni Ngai life. Hallelujah. Ngai hindi ria arahetukira ndungata ciake kiugo gigathomwo ugataririo kiugo niwe ukoragwo kirwo. Tara mundu ucio ngi niwe ukoragwo kirwo. Ona rucine ni werwo. Na werwo uige uiruthi. Uige makorothi. Uige ngoro nditu thi. Uthamaki wa muoyo-ini ndurona ni aria mena ngoro nditu. Bwana asifiwe. Paulo augaga ati undu uria nie njikaga ni kuriganirwo ndiganagirwo ni maria mahetukite ngarora mbere nigetha ngegwatire muoyo. Bwana asifiwe. Ni andu igana mariganirwo ni maria marekikire 2025. Hallelujah. Ngai witu amurathime. Ithuothe turiganirwo ni maria mekikite 2025. Maria marekikire ira, maria marokire gwikika mataratukenia na mataratufifa. Bwana asifiwe. Macio gathi uriganirwo wira waku ni kurora ki? Ni kurora mbere. Uguo niguo Paulo ahotanire, na nituhetwo example nyingi thiini wa maandiko ma Ngai iria citurehithagiria uhotani. Bwana asifiwe. Mwini wa rwimbo raugire ati buku ino ya Ngai ni theru, inyonagia guthinga na inyonagiriria njira-ini cia muoyo. Mwathani agocwo. Inyonagiriria nginya uria ndirikaga hindi ria maundu makome maritu. Praise the name of Jehovah. If you read yourself kana ungitongoria, gutire hindi ukona wega wa Ngai, gutire hindi ukamenya uria Ngai arutaga wira, ona gutire hindi ukamenya uria Ngai aragia. Mwathani agocwo. No ungitongorio ni kiugo kia Ngai, guthikagiriria kiugo kia Ngai na kugurumagirira nigetha ukihingie, hindi iyo yothe ni urionaga Ngai uria arutaga wira wake. Bwana asifiwe. Ndireciria ati mwaka ucio ni mwaka urakorirwo na maundu maingi. Mwaka wa 2025 ni mwaka ukoretwo na njambio na irumi nyingi. Ni mwaka ukoretwo na kinyararo gia kiugo kia Ngai na ndungata cia Ngai. Ni mwaka unungitie wira wa Ngai mitandao-ini, wira wa Ngai ukagirwo kiene. Mwathani agocwo. No maandiko moragia atiriri, takorwo andu marega kwihokeka ri, takorwo andu marega gutuika thingu ri, Ngai we no age gutuika muthingu, Ngai we no age kwihokeka. Bwana asifiwe. Ngai ndacenjagia. Maandiko makauga atiriri, na ni Paulo waragia thiini wa Romans, akauga atiriri, ni kaba mundu ature ewa maheni, no Ngai aturaga ewama. Bwana asifiwe. Let every man be a liar, but God be true. Hallelujah. Ngai aturaga ewama, kana kanitha ni gucambio, kana ndungata cia Ngai ni megucambio, Ngai we aturaga ewama. Mwathani agocwo. Andu maigue guoya, metigire maikare micii, meke maria mothe mekwenda gwika, no Ngai aturaga ewama. Bwana asifiwe. Na Ngai ucio ni urakwaririo muthi agakwira atiriri, tondu 2026 na mubango mwega nawe ri, ndugitige kwirora ona we mwega gukira andu aria angi, ndugitige kwirora ukeheaga value nene ili utari nayo. Praise the name of Jehovah. Maita maingi ni twikoraga tugithikiriria uria andu maratwira tuhana, na maita maingi ithu ni twigagirira githimi gitu na ithu tukeona uria tuhana. Bwana asifiwe. Inde turayigirirwo ithimi na ithu tukeigirira githimi, wahata gwiciria we 80% righteous and perfect. Hallelujah.
andu no makorore uguo makona hihi nĩ tondũ ũrĩa wĩkĩraga gathuti kega kana gatai kana ũrĩa wĩnyihagia ona ũgacema nyũmba ya Ngai. Bwana asifiwe. Kana ũrĩa ũrutaga ũira haha no kaina rwĩmbo rũrikĩru. Mwathani agocwo. Makorora uguo mone we Mwathani angĩũka ũhetũkĩte 90%. Mwathani agocwo. Ona ithuĩ enyewe nĩ twĩthikagĩrĩria ũguo ũkaigua githĩ ndiraumire fasting ya thikũ 40. Ndiraumire kĩrĩma-inĩ o rĩu na ndĩroka ndandonge aranjĩra ndĩmũkomiti mahoya-inĩ ndĩracoka thikũ ingĩ 10. Mwathani agocwo. Githĩ ndiranyitire indo ciakwa ndiratwara nyũmba ya Ngai. Ndethima ũguo mwaka ũyũ gũtirĩ handũ njerithĩirie gĩcunjĩ gĩa 10. Bwana asifiwe. Rĩu weigĩrĩra ithimi cia mũthemba ũcio ucoke ũtare nĩ ũrokaga thinacara kwambĩrĩria worship nĩgetha kanitha wa Ngai ũgĩe na flow. Hallelujah. Wekĩra ithimi ciaku rĩ ũkona niĩ ona Mwathani angĩũka thaa ici tũngĩthiĩ nake niĩ nĩ niĩ bataire kũrathimwo. Hallelujah. Niĩ bataire kwambarario. Nĩ niĩ bataire gũkorwo ngĩheo gĩtĩo. Nĩ niĩ bataire gwĩtwo ndungata. Ona ndibatiĩ gwĩtwo o pastor. Batiĩ gwĩtwo rĩu nginya evangelist. Ona no njĩtwo rĩu nginya apostle. Ona no njĩtwo rĩu reverend. No njĩtwo prophet. Hallelujah. Mau nĩ meciria maku. No guo nĩ ũrĩa we ũrerate. You are rating yourself. Nĩ ngathĩ ĩrĩa we ũreigĩrĩra na meciria maku na muonere waku. Hallelujah. No muonere wa Ngai rĩ na rating yake rĩ ihana atĩa? How is the Lord God rating you? Mungu anakupanga wapi? Uko na percentage gani kwa Mungu? Kwa macho ya Mungu uko na percentage gani? Mwathani agocwo. Level ya kwagĩrĩra rĩ kũringana na maitho ma Ngai rĩ kũringana na gĩthimi kĩa Ngai rĩ ĩkinyĩtie cigana? Bwana asifiwe. Can anybody guess? Can anybody tell me the rating of God against us? Bwana asifiwe. Harĩ mũndũ ũngĩgeria? Harĩ mũndũ ũngĩgeria gwĩciria? Just guess. Geria gwĩcirĩria rating ya Ngai rĩ ihana atĩa? Niĩ no ndĩhe 50% kwagĩra. No he Reverend Kariuki 70%. Mwathani agocwo. No he Pastor Lucy 30%. Ucio nĩ muonera wakwa. Iyo nĩ judgment yakwa against andũ acio na against niĩ mwene. Mwathani agocwo. No niĩ mwene rĩ na Pastor Lucy rĩ na Reverend Kariuki rĩ Ngai rĩ aratutarĩra ha? Mwathani agocwo. Nĩ tũrenda gũkorwo tũkinyanĩrĩte na nĩ tũrenda ũthamaki witũ tũkorwo thĩinĩ wa ũthamaki. Nĩ tũrenda tũrĩe matunda ma muoyo. Mwathani agocwo marĩa twĩrirĩirie. No Ngai rĩ aratuona atĩa? Praise the name of Jehovah. Tuthiĩ thĩinĩ wa Genesis chapter 6 and verses 5. Gũthoma na lugha ya Gĩthũngũ. Genesis 6 mũraini wa 5. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, then the Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every intent of the thoughts of his heart was only evil continually. Hallelujah. Ati nake Ngai agĩcũthĩrĩria mũndũ ũrĩa ombĩte, akĩmũrora na gĩthimi gĩake, akĩrora ngoro ya mũndũ thĩiniĩ, akĩona mũndũ nĩ mwĩhia continually, akĩona mathugunda mothe maumaga thĩiniĩ wa mũndũ mothe kũringana na Ngai nĩ moru. Hallelujah. Nĩkĩ gĩatũmire Ngai one me moru? Ngai onire me moru nĩ tondũ mũndũ nĩ amũkĩrire ngoro ya Shaitani kũhetũkĩra Adam and Eve. Bwana asifiwe. Kuoguo nginya twana tũrĩa mwĩtaga tũmũraika kũringana na Ngai makoragwo me sinners. Bwana asifiwe.
tondu maya ti mehia maria tugacaria magwika maundu, ni mehia ma kurega Ngai, ku reject Ngai. Koguo mundu akoragwo rejectete Ngai ngoro-ini yake, ana angikorwo mawiko-ini ma na iguru ni uronania ta wendete Ngai, ni uronania ta uhingagia uria Ngai endaga. Bwana asifiwe. Ngai akurora akuonaga we igana kwa igana mwihia. Bwana asifiwe. That is the true image of man. Iyo ni image iria yama. Ici ingi ni ithuĩ twĩcarageria na tukeyĩkĩrĩra. No image kũringana na Ngai onaga we are evil continually. But now how can we come out of this? How can we come out of this? Mwathani agocwo. Tungihota kuma hau atĩa nigetha twendane na Ngai? Ngai witũ atuheire mwana wake Jesu Kristo, tondu we niwe mutheru, twamukagire uthingu wa Jesu Kristo na undu wa gwĩtĩkia. Twamukira uthingu wa Jesu Kristo tondu Jesu Kristo ni igana kwa igana mutheru. We mwene ni Ngai, tukaheo uthingu wake tuhu. Koguo tukauga it is by grace. It is by grace. Ni utugi muingi Ngai akoragwo atuhete, tugetwo ciana cia Ngai, agatwita athingu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Koguo nikio Paulo acokaga akaria thiini wa 2 Corinthians chapter 6 kwambia hau verses 9 nginya 11, akaria akauga atiriri, ni matwari aganu, ni matwekaga maundu maria matangikenia Ngai, ni maitho-ini ma Ngai twari igana kwa igana ehia. Hallelujah. No riu ri ni tuokire tugithambio, ni tuokire tugikurwo na tugituo atheru. Bwana asifiwe. So hatire handu wira witu hau hatire wira witu. Kila kindu ni gutuo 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 gutuo, kuheo kuheo kuheo, kuhotithio kuhotithio kuhotithio. Bwana asifiwe. Tukauga spiritual life kana muturire wa kiroho ni muturire wa kuhotithio ni Ngai, ti muturire wa ithuĩ kung'ang'ana. Hallelujah. Koguo nigetha tuhote gukenia Ngai turacuthĩrĩria Jesu Kristo, nigetha tugaithĩrie uthingu wake, nigetha twĩtagwo athingu. Bwana asifiwe. Koguo the first thing mwaka mwerũ kana mwaka ũyũ wa 2026 wĩrirĩrie ku understand what is my true image, what is the true image of my heart. Hĩndĩ ĩrĩa wamenya atĩ na wetĩkĩra niĩ ngoragwo ndeigana kwa igana mwĩhia, kĩndũ gĩtangĩĩteithia na kĩndũ gĩtangĩendeka maitho-inĩ ma Ngai. Hallelujah. Ũndũ ũcio ũtũmaga ũnyihe wĩtĩkĩre Jesu Kristo, ũcũthĩrĩrie Jesu Kristo nigetha gũteithie. Rĩrĩa wamenya atĩ niĩ ndĩ Pastor Mwai, I'm 100% evil in my heart, no hũre ũmaraya ta ũrĩa ndĩrona ng'ania akĩhũra, no njie o taguo ndĩrona ũcio ũngĩ akĩiya, no numane o taguo ũcio ũngĩ ararumana. Hallelujah. No ndunyane o taguo ũcio ũngĩ aratunyana. Mwathani agocwo. Praise the name of Jehovah. Rĩrĩa image ĩyo yoka thĩinĩ wakwa na ndamĩtĩkĩra ũguo nĩguo hana, wega wa Ngai nĩguo ũkaga ũkandeithia. The loving kindness of God, the grace of God nĩ gĩaga na space ya kũruta wĩra thĩinĩ wa ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Na kuoguo rĩ, ngehera kanua gakwa na ngoro yakwa cikeheria blame, cikeheria kuorotana, cikeheria kumenana, cikeheria kuhold grudges, kuibirwo kwa ngoro. Hallelujah. Cikanjehereria kindu twitaga self righteousness. Mwathani agocwo. Kiria kiranina kanitha gikanina andu a Ngai gigatuma wira wa Ngai wage kuruteka ni self righteousness. Uthingu wa gwiturira na meciria maku na ngoro yaku hindi yo uratua atiriri uyu ni 50%, no 50% ni mwaganu. Mwathani agocwo. Riria we urakira ukiona nie ne nie njagiriire ti mundu ucio ngi, nie ndi mwega gukira uyu. Mwathani agocwo. Self righteousness, praise
Praise the name of Jehovah. Ugeciria tondu ni uthiete mahoya thiko ciganona, tondu ni wambataga kirima ugikurukaga. Mwathani agocwo. Ugeciria atiriri, we wi mutheru shua igana kwa igana. Bwana asifiwe. Ugeciria tondu ni witagwo Pastor Mwai ukaheo title, we wi mutheru igana kwa igana, koguo acio angiri ni maramari theri, ona ndungienda kuhutania nao, kwa associate nao kana gwitanio nao. Bwana asifiwe. Koguo ugathie thiini wa social media ukambia gwitanaga maundu maria mothe ukwenda gwitana, ukariganirwo we wi thiini wa mwiri na thakame, wi thiini wa thino ya mehia. Bwana asifiwe. Praise the name of Jehovah. No Ngai akiaria kuhetukira Isaia thiini wa Isaia 60 augite atiriri, thino ri ihuire nduma na waikari aya thino maihurereirwo ni nduma makiria ndumanu. Bwana asifiwe. No we umenyanite na Kristo, we umenyanite na Ngai, we umenyete hitho thiini wa Genesis 6 chapter 5 that I am evil continually in the thoughts of my heart. Ingirekereria ngoro yakwa gutiri kaundu na kamwe kega ingika. Mwathani agocwo. We ukuukitwo ni uguo ukerwa atiriri, arise and shine, arise and shine. Arahuka no shangarare. Bwana asifiwe. Warire aria angi utheri, onao marirwo ni utheri. Toguo twaririo utheri ni Reverend Kariuki. Tukirwo tiga rumena, tiga kuhold grudges thiini waku. Uramena ucio gitondu nikio mwikire, nikio muteithagia nakio. Bwana asifiwe. Ndirakumena nie ngurihagira nyumba, nie nguhumbaga nguo kana ngakuhe gia kuria, ni ndakumbire. Bwana asifiwe. Riera riri huhagia ri niwe uheaga. Mwathani agocwo. Ask yourself tough questions. Jiulize hizo maswali gumu gumu, alafu utaweka mizigo chini, na mwaka wa 2026 utakuwa mbarikiwa wa Jehova. Hallelujah. Todo arakwira arise and shine. If you accept to arise and shine for the Lord, you are blessed. Mwathani agocwo. Na hindi no uhote kuina ati ngakuhiriria muti wa muoyo na ndie matunda. Hallelujah. Na ndie matunda ma muoyo. Praise the name of Jehovah. Kwa hivyo mwaka wa 2026 leke tucenjie meciria, leke tugie na kindu twitaga mindset change. Let us change our mindset. Hallelujah. Rorosho ngomwere change your mindset. Mwere uguo. Change your mindset. Aria matarayare wagikuyu kiu kiugaga atiriri, cenjia mwiciririe waku, cenjia muonere waku wa maundu, ajia kuona andu mari andu a Ngai, ajia kuona utungata uyu utungataga we wa Ngai, ajia kuona honokio ucio we naguo we wa Ngai, ajia kuona kwagirira gwaku ni kwa Kristo Jesu, ajia kuona guthambio na kuohorwo tene na tene. Wera Jesu Kristo aturutire ti wa manuthu. Hallelujah. Arutete wira kihinyio na akarikia. Praise the name of Jehovah. We wira waku ni kurugama uge nie ndahanaga ABCD, no riu ni thambitio, riu ni nduitwo muthingu, riu ni nduitwo mutheru, nie ndi mutheru. Praise the name of Jehovah. As the man thinketh, so Proverbs 23:7, as the man thinketh, so he is. Uria wiciragia ni kuo karagwo ki otuikaga. Wetikira we mutheru na watheririo ni Kristo, atakamehia karionekaga thiini waku. Ngai akurora arionaga mundu mutheru, kindu githeru, kindu gia kuhuthirwo niwe. Ngai akurora arionaga mundu ucangararikite na ararira aria angi othe. Hallelujah. Simama na miguu yako. Twire Ngai thengio muthamaki wa riri, ni kundeithia kumenya image yakwa, ni kundeithia kumenya ngoro yakwa ati nie thiini wakwa gutiri kindu kingiuma. Jesu Kristo utangeingirira undeithie. Gutiri kindu ningiikira kiega tiga undeithirie gwika. Ndingituika muthingu na ndingituika mutheru Jehova utangindua. Jehereria uthingu wakwa wa gwitua, jehereria my self righteousness, jehereria righteousness ya udini. Bwana asifiwe.
jehereria ndikanecirie to nĩ ndokaga kanitha tene rĩ niĩ nĩ niĩ nyendetwo nĩ Ngai gũkĩra andũ othe ndikanecirie to nĩ hunjagia mũno rĩ niĩ nĩ niĩ mwega gũkĩra andũ othe ndikanecirie tondũ nĩ bangaga ũira mũbangĩku wega rĩ nĩ niĩ mũthingu gũkĩra andũ othe ndikanarore arĩa angĩ ndĩmonage mahana gĩko ndĩmonage mahana kwĩhia ndĩmonage mahana takataka jehereria self righteousness. Play on that rhyme this morning. Fungua kinywa chako mwambie Jehova niondolee self righteousness, niondolee righteousness ya udini, nipe righteousness kulingana na maandiko yako matakatifu ya kwamba ni muamini Yesu Kristo aliye mtakatifu, ni muamini Yesu Kristo aliye msafi, naye Yesu anipokeze utakatifu wake kwa imani na kwa neema katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu. Oh, help me God, nisaidie Mungu wangu, nisaidie Mwokozi wangu, nisaidie Jehova, unihurumie mwana wa Mungu. Yesu Kristo nihurumie, Yesu Kristo nihurumie, Yesu Kristo nihurumie. Nipokeze utakatifu wako, niongoze kwa njia zako. Ninakubali asubuhi ya leo I'm 100% sinner and I desire that you transform me and make me 100% righteous in the name of Jesus Christ. Gwaku gutire middle ground Ngai wakwa, ni itha ngorwo ndimwehia igana kwa igana kana ngorwo ndimuthingu igana kwa igana, no ndirahoya gutuo muthingu igana kwa igana, uthingu uria umanite na kwenda gwaku Ngai, uthingu uria thogoreire thogora Jesu gaturumeka uthingu, uthingu uria gutwarite mutharabaini ugathecangwo ugakuo ugaita thakame, uthingu ucio niguo nderireirie, uthingu wa gwitikia ni undiheire thiri na ndundiheire thiri wa mehia manuthu, undiheire thiri wothe. Nyanirire njuge ndi mutheru, nyanirire njuge ndi muthingu, nyanirire njuge ni gutherio theretio niwe, nyanirire njuge ni gutuo nduĩtwo niwe, nyanirire njuge niwe undongoretie Ngai. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Yesu Kristo naomba ukabadilishe mawazo ya watu wako, naomba ukarekebishe mioyo za watu wako, naomba tusifungwe na udini, tusifungwe na mawazo yetu, tusifungwe na dhana zetu. Yehova ukatuongoza na ukatupa ufunuo katika jina kuu la Yesu, tukaweze na kutambua ya kwamba Yesu Kristo umemaliza kazi msalabani, na ukatangaza ya kwamba yote imeisha, ukatangaza yote imekuisha. Yesu ni ureketie wera mutharabaini Kalvari, na we wiki wathecangirwo gaita thakame ukianĩrĩra ukiuga ni ureketie wera wothe, o wera ũrĩa watumirwo nĩ Baba nĩgetha ũtũtue 100% righteous, ũtũtue 100% sinless, ũtũthondeke we mwene. Ithuĩ tũtingĩhota gwĩtua mĩtugo itũ mĩega kana mĩũru. Jehova ndĩngĩtũtua athingu, we nĩwe ũtũtuaga athingu na ũndũ wa gwĩtĩkia wĩra ũrĩa ũrutĩte kũhetũkĩra mũrũguo Jesu Kristo, ũgatũcenjia, ũgatũthambia, ũgatũgarũra. We wiki nowe wahota, we wiki nowe wahota, we wiki nowe wahota, we wiki nowe wahota. Nowe wahota guthondeka kigongona giaku, nowe wahota guthondeka ndungata ciaku, nowe wahota, nowe wiki wahota guthondeka atungatĩri ona members kigongona gia Theophilus Church. Jehova nowe wiki wahota guthondeka, Jehova nowe wiki wahota gututhondeka, nowe wiki wahota gutukiria ikero, nowe wiki wahota gutwambararia, nowe wiki wahota gututhondeka tuhanane nawe, nowe wiki wahota gwikira wĩtĩkio mũrũmu ngoro-inĩ citũ. You alone, you are able, thou alone and thou must save. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nai hakinie kwehoka mutalafa dejaga ubanguo demohoto deidagya de omwe yanongodie yedima yakudere dile nai akinie kwehoka muthalafa dejaga ubaguo
guo ndimuhuthu ndeithagia ndio mwiano nguthii gĩthima gĩaku there ndĩnjaga humba nguo ndimuhuthu ndeithagia ndio mwiano nguthii gĩthima gĩaku there. Ũguo nĩguo twoiga Ngai witũ tũrĩ ahũthũ tũtingĩhota gũgũkenia tũtirĩ ũndũ witũ mwega tũngĩka uone na maitho maku ĩndĩ nĩ wonaga mawĩko ma mũrũguo Jesu Kristo nĩ wonaga ũthingu wa Jesu Kristo tũteithie gwĩtĩkia wĩra ũrĩa Jesu Kristo arĩkĩtie mũtharaba-inĩ tũteithie gwĩtĩkia the gospel of Jesus Christ atĩ Jesu Kristo nĩ ambĩtwo agakua agathikwo na rĩu akariũka na ithuĩ Ngai witũ ũkanĩrĩra ũgatwĩta athingu ũgatwĩta atheru ũgatwĩra nĩ twehereirio mehia rĩtwa rĩaku rĩrogocwo twehererie Mwathani judgment iria ciumanaga na meciria maitũ na mĩonere itũ na rĩu Ngai witũ twamũkĩre judgment yaku kũmenyaga atĩ we are evil continually in the thoughts of our heart. It is only you and you alone thou must save. We wiki Ngai witũ nowe ũngĩtũteithia muthenya wa ũmũthĩ tũkire tũteithio nĩwe Ngai tũkĩambĩrĩria mwaka mwerũ wa 2026. Let this monthly prayer yambie na hinya waku na hoti waku nĩwe ũngĩtũteithia mũthamaki ti kwagĩrĩra gwitũ na gũthinga gwitũ Jehova nĩ tondũ watũrora ndũrakuona Jehova no wonire ũthingu wa mũrũguo Jesu Kristo tũteithie ku embrace Jesus Christ in our heart tũteithie Ngai ndahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twambie mwaka na hinya waku tũtongorio nĩwe tũtwarane nawe maũndũ-inĩ mothe Ngai witũ haria tondũ Jehova Ngai nĩ ũgũtũteithia kũigua Jehova Ngai wĩ Ngai. I declare your righteousness upon this heart in the name of Jesus Christ. Ihoya mahoya ta marĩa mahoirwo nĩ Paulo ihoya rĩakwa no tũhonoke ihoya rĩakwa no tũkũrwo ihoya rĩakwa no tumane na ũritũ wa ngoro no tweherere ũhinga no tweherere self righteousness Ngai tũtigane na ũthingu wa ũndini tũtongorio nĩ ũthingu wa mũtharaba wa Jesu Kristo gatũrũme ka ũthingu tũhunjie Jesu Kristo na ũcamba tũhotithĩtio nĩwe. Thengio Ngai ũgĩtheria kanitha waku thengio Ngai ũgĩtheria andũ waku thengio Ngai ũgĩtũiguĩra tha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo twarana na ithuĩ mũthamaki na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndahoya na gwĩtĩkia. Hallelujah. Thamaka Jesu thamaka thamaka Jesu thamaka Jesu thamaka Muthamaki wa Sayuni Muruthi wa Juda thamaka Jesu thamaka thamaka Jesu thamaka Jesu thamaka thamaka Jesu thamaka Jesu thamaka Muthamaki wa Sayuni Muruthi wa Juda thamaka Jesu thamaka
twambe tuikare thi hanini. Happy New Year. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ twaina rwĩmbo na twaigua atĩ Ngai athamake, muthamaki wa Zayuni. Hallelujah. Na hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tũmenyaga wega na tũkamenya atĩ hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo mĩtũragia rĩera-inĩ. Hallelujah. Na arĩ Friday ya mbere ya mwaka wa 2026, mũthingi ũrĩa tũkwarĩrwo nĩ Ngai na hinya ũrĩa tũkũgĩa naguo nĩguo ũgũtũma ndege ĩno kana meri ĩno ya roho ĩtũre rĩera-inĩ na hinya ũcio. Hallelujah. Nĩ tũhoyaga Ngai na nĩ tũhoete. Nĩ tũthaithaga Ngai, nĩ tũmũthaithĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ya Ngai ĩhingũrirwo. Nĩ twaranagĩria na Ngai na no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Ngai. Hallelujah. Kuma hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ya Ngai yambĩrĩirie, mũtungatĩri Margaret nĩ atũheire maandĩko thĩinĩ wa Mathayo 5 na mũraini wa 8 ĩrĩa ĩkugaga gũkenarĩ nĩ arĩa matarĩ na ũru ngoro nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. Hallelujah. Na arũgamĩte thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, arũgamĩte akarũgamĩrĩra kĩrĩa gĩothe Ngai amwĩhokeire, na akarũgama nĩgetha igũrũ rĩo rĩenyewe rĩkamenya atĩ kanitha wa Njatha-inĩ nĩ mũrũgamĩrĩre. Hallelujah. Pastor John nake nĩ arũgamire na maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 111. Hallelujah. Na atuonia ũrĩa tũgwĩtira Ngai na twĩkwĩhoka Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ yothe. Ũndũ ũcio ũkonania atĩa atĩ Ngai Kiserian kwĩna ũtungata waku. Hallelujah. Na itũra rĩu rĩothe rĩmenya atĩ thĩinĩ wa Kiserian kwĩna ũtungata wa Ngai. Hallelujah. Nĩ tũcokire twaheo maandĩko nĩ Pastor Gĩcũrũ, nake akĩrũgama arendia kanitha wa gwa Kairũrũirũ wa Theophilus Church na maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ya 34. Hallelujah. Ogagĩtuonia ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara, gũtuaga matua mega na marũmu, kũrũgamagĩrĩra ũhoro kana wĩra wa Ngai mahinda-inĩ maya twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Hallelujah. Igũrũ rĩa ũguo Pastor Reverend Kariuki nĩ acoka nake arũgama na maandĩko thĩinĩ wa 1 Peter 2 na atuonia ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtwarana na Ngai. Hallelujah. Na nake kũrũgamagĩrĩra kuonania atĩ itũra rĩa Dodora nĩ kũrĩ na kanitha wa Theophilus Church, agakorwo akĩendia kanitha ũcio itũra rĩu. Hallelujah. Nĩ twacoka twathi na mbere Pastor Mwai nake akĩendia kanitha wa Njiro Theophilus Church, na andũ a Njiro nĩ kũrĩ na kanitha wa Theophilus Church ũrĩa ũtongoragio nĩ Pastor Mwai. Nĩ atũhe maandĩko thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 6. Hallelujah. Arĩa megũkinyĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tene, Pastor Irũngũ nake nĩ ararũgamĩrĩra kanitha wa Karibaribi itũra rĩa Thĩka, na nĩwe ũkũhinga kĩbindi gĩkĩ kiuma kĩa rũcinĩ, tondũ ũcio nowe ũtigarĩte kũrũgama arĩa megũkinyĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai marĩ atungatĩri, nake ekũrũgama na rũgoco thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Hallelujah. Kwendia kanitha wa Karibaribi na kuonania kwĩna wĩra ũrarutĩka kũu. Na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarũgama thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩ mũtungatĩri mũndũ wa nja Lucy Njoki kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, ndĩrendia kanitha wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, na kwoguo inyuothe mũkuhĩrĩirie kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, karibuni sana thĩinĩ wa mwaka wa 2026. Okai tũtungate Ngai, ngendia ũira wa Jesu Kristo ũrĩa arĩkĩtie gwĩkĩra thĩinĩ wakwa. Hallelujah. Na ngauga atĩrĩrĩ atĩ mbere ĩyo nĩ rihaso tũrarĩ nayo
ya guthathaia Ngai, ya kwenyiheria Ngai, ya kuhoya Ngai, ya kwaraniria na Ngai, ya koinera Ngai, ya guthoma maandiko. Hallelujah. Riu ni hindi tukuruta wira uria wagereire. Hallelujah. Gwenda turugame na iguru, twaranirie na Ngai witu. Mwaranirie uria tukwaraniria na Ngai, tondu ni twaigua na twainerwo ni aini a nyimbo ati thamaka Jesu, thamaka we muthamaki wa Zayuni. Hallelujah. Araniria na Ngai na njira ya mwanya. Ni uhoyaga ugitungumanagia, ni uhoyaga uhingite maitho, ono karikira muno muno makiria. No ndagikeno na ithaa riri ndirenda twaranirie na Ngai witu, tukimwihokera, tumwire atiriri, we uthie na mbere ukiraga Ngai undu uria urenda, uthie na mbere ukiaranagiria na Ngai. Na nie nde nyumba-ini ya Ngai kigongona-ini gia Theophilus Church ithaa riri na ndagikeno Ngai ndiraraniria nawe ndi nyumba-ini ya Ngai hinguritie maitho, ni tondu ni ndirakwihokera. Na uria tuguthie na mbere, mundu athie na mbere akineanaga mbere-ini ya Ngai, aranirie na Ngai. Hallelujah. Kigongona kia mana kia matu-ini, twi kigongona-ini gia Theophilus Church kuma hindi iria mahoya mambiriirie 2017 nginya haria utukinyitie 2026. Ni tuonete wihokeku waku, ni tuonete uthingu waku Ngai, ni tuonete wega waku Ngai, ni tuonete ugitukua na ugikua wira waku. Mwaka ucio urathirire niguo utukuhiriirie muno. Ni turonire ruhia rwa maguta rugiitikirira na rukamura kanitha wa Kalifarifi na rugaitiriria muthinjiri waku Pastor Irungu. Ni mahinda-ini mari mothe uthinjiri uria baba witu urekereirie, ni tukuonete Ngai ugituonganiriria gugaciarika Kiserian, gugaciarika kwa Kairo, gugaciarika Kalifarifi, gugaciarika andu aingi thiini wa nyumba yaku. Ni tuonete gugiciarika nginya andu a online, anyitiriri aria marariho mbere iyo manogio ni kunyitirira ukarahura andu angi. Ngai, ni tuonete wihokeku waku, ni tuonete baba ukirekereria andu mahone mirimo itiganite. Ona riu mwaka-ini uyu kigongona kiama turakwihokera uthinjiri wa mwanya, turakwihokera uthinjiri wina utiganu, turakwihokera uthinjiri mweru kigongona kiama. Ni tukuonete ugituma andu magie na maundu maria baba matugagwo ni nyumba yaku. Kigongona kiama turaraniria nawe mundu na rita riake. Witikire kuigua mwaranirio uyu, na waigua mwaranirio uyu ri Ngai, ni tuwi twakwihokera hinya mweru kigongona-ini giki gia Theophilus Church, kigongona kiama na kiama tuine. Ni twakwihokera Ngai kigongona kiama mathabahu maya thiini wa nyumba yaku, thiini wa
ciareka nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, kĩgongona kĩa ma na kĩa riri. Nĩtũĩ nĩ ũtũmĩte nginya ciana iciarwo, ciana cia mwĩrĩ na thakame. Ona rĩu no tũrakwĩhokera ciana iria igũciarwo thĩinĩ wa kĩgongona, iria ikũrũgama thutha witũ kũgathĩrĩria rĩĩtwa rĩaku, kwarĩrĩria rĩĩtwa rĩaku, kuuga ũrĩa wĩ mũtheru na ũrĩa wĩ hinya, kuuga ũrĩa wĩ kĩhoti na ũrĩa wĩ mwĩhokeku. Kĩgongona kĩa ma na kĩa riri, tũrakwĩhokera hinya wa kũhũrana na maroho mothe ma thĩna marĩa magũmagĩra kanitha waku. Kĩgongona kĩa ma na kĩa matu-inĩ, wĩhoko wothe tũneanĩte na kũrĩ we. Tũrakwĩhokera mũthĩnjĩri mũnene, athuri magwĩtigĩrĩte Ngai, ũmarehe ũmathondeke thĩinĩ wa nyũmba yaku ĩrĩa ĩtanĩtio nawe. Tũgakwĩhokera Mwathani igũrũ rĩa atumia arĩa marĩkũrĩragĩra na kĩgi nĩgetha marĩrĩra wĩra waku, kwĩrũgame na kwĩhande. Nĩtũrakwĩhokera mũthĩnjĩri mwega, anake na airĩtu arĩa marĩrũgamaga na ũcamba thĩinĩ wa wĩra waku. We ũkahotanaga Baba, ithuĩ tũkagwo ho mũthĩnjĩri mwega. Kĩgongona kĩa ma na kĩa riri, no twakwĩhokera mũtũũra muoyo igũrũ rĩa ũruti wa wĩra Mwathani. Andũ arĩa ũrĩrehaga kũruta wĩra kĩgongona-inĩ, ona TV-inĩ ĩrĩa ũrekereirie mũthĩnjĩri. Ngai wa ngai ciothe, reke moke mamenye ona TV-inĩ kĩgongona. Twakwĩhokera o magwĩtigĩra na makwende, makĩruta wĩra ũrĩa makũruta, marutage makĩmenyaga nĩwe maratungata. Twakwĩhokera mũrĩithi mwega, ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu iria irĩũkaga thĩinĩ wa nyũmba yaku, magũkenera na makũinĩra na maruta ngerekano, igagũthathaiya na igatũma ũkene Baba, igatũma ũgocwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Kĩgongona kĩa ma na kĩa matu-inĩ, nĩtũrakwĩhokera maũndũ mothe mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Wĩ mwagĩrĩru mũno na wĩ mũtheru mũno Jehova Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya ũrĩa ũtũũragia ndungata ciaku, nĩguo twakwĩhokera igũrũ rĩa ndungata ciaku. Meke ũndũ mwega ũrĩa umanĩte nawe gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, nĩgetha marũgamĩrĩre mĩciĩ yao na makanitha mao. Kĩgongona kĩa ma, we nĩwe mũtheru na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Ngai tũraiga wĩ mwĩhokeku ihinda rĩrĩ rĩa mweri wa Januari. Nĩtũĩ o mweri ũkoragwo na thikũ ndare, na mwaka-inĩ ũyũ na mĩeri 12 na thikũ ngereke. Mũthĩnjĩri mwega, hinya wohoti, nĩtwakwĩhokera Januari. Ruta wĩra ũrĩa ũkwenda mũthamaki mwega, Jehova Ngai, igũrũ rĩa ũthĩnjĩri waku Mwathani, igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa marĩgocithagia rĩĩtwa rĩaku. Kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩtwakwĩhokera Februari, ndĩkae gũtũmeria ĩtũninũkie. Hinya na ũhoti iria ikuo cia mbara iria irĩ mwaka-inĩ wa 2026, mweri wa Februari, nĩwe twĩhokera mũthĩnjĩri mwega. Hinya na ũhoti na ũthĩnjĩri mweri-inĩ wa March, nĩwe twakwĩhokera Ngai. Nĩtũĩ hinya ũyũ watũtwara, no tũgũtooria na tũtikorwo nĩ mbara. Arĩa Baba witũ tũtanahota kũ-achieve goal iria tũrendete, nĩtũĩ no tũgũci-achieve nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Hinya na ũhoti na ũthĩnjĩri, nĩtwakwĩhokera mweri wa kana, mweri wa March, nĩ tondũ wa wega na wĩhokeku waku. Ona mweri wa April, nĩtwakwĩhokera Baba, thamaka tondũ nĩwe mũthamaki, thamaka tondũ nĩwe ũrathamaka. Ruta wĩra tondũ nĩwe wĩ wĩra-inĩ. Jesu nĩararirie na aroiga atĩ awa wĩ wĩra-inĩ, awa no ũraruta wĩra ona rĩu. Twakwĩhokera
ciothe niwe twehokera muthĩnjĩri mwega. Ngai warĩa marĩ muoyo tũraranĩria nawe kiugo gwa kiugo, twakwĩhokera hinya na ũhotani na ũthĩnjĩri. Mweri wa June kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ, Jehova mũrĩithi mwega, twakwĩhokera hinya na ũhotani na ũrĩithi mwega na ũthĩnjĩri. Mweri wa Julai kĩgongona kĩama, we nĩwe Ngai warĩa marĩ muoyo, twakwĩhokera mũthĩnjĩri mwega, hinya na ũhotani na ũthĩnjĩri na ũrĩithi. Mweri wa Julai na wa August twĩ mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri. Kĩrĩa kĩmeranagia mweri wa Julai, kĩrĩa kĩmeranagia mweri wa August, twahoya tũtigithũkanie nakĩo, twakwĩhokera maũndũ mothe, hinya na ũhotani na ũthĩnjĩri na ũrĩithi wa mweri wa September. Awa nĩwe twehokera, awa wewe wĩra-inĩ, ona rĩu no ũraruta wĩra, twakwĩhokera mũthamaki wa thayũ, hinya na ũhotani na ũrĩithi na ũthĩnjĩri. Mweri wa October kĩgongona kĩa mana kĩa riri, nĩ twakwĩhokera mũrĩithi mũnene, twakwĩhokera Jehova Ngai, hinya na ũhotani na ũrĩithi na ũthĩnjĩri. Mweri wa November kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ, mwaka ũgĩkuhĩrĩria kũinĩkĩrĩra, awa mũthingu wĩ wĩra-inĩ, ona rĩu awa no ũraruta wĩra, twakwĩhokera mweri wa December, hinya na ũhotani na ũthĩnjĩri na ũrĩithi mwega, na twambararia riri waku, twambararia ũtugi waku, twaiga mweri wa December, nĩwe twehokera mũthamaki ũrĩ riri, hinya ũcio kĩgongona kĩama, nĩguo twakwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha Jehova Ngai warĩa marĩ muoyo, hinya ũcio twarane na ithuĩ mwaka-inĩ ũcio wothe, tũtuĩke athaithani wega, tũgũthaithe ũrĩa ũkwenda, tũtuĩke a kũhoi, tũkũhoe ũrĩa ũkwenda, tũtuĩke a kwĩnyihĩria, tũkwĩnyihĩria ũrĩa ũkwenda, tũtuĩke mũthĩnjĩri mwega, akũrangĩrĩria ndwĩra, ona kũrangĩrĩria tũng'aurũ, kũrangĩrĩria mbwe na tũbwe tũrĩa tũkaga kũgomia mĩgũnda ya mĩthabibũ hĩndĩ ĩrĩa kĩro kĩrenda kĩ hakuhĩ, kana kĩrĩrĩa kĩro kĩoima, tũgoka gũita kĩro. Ngai wa ngai ciothe, mwaka ũcio wothe Mwathani, twakwĩhokera Baba, hinya na ũhoti Mwathani, ũrekererie thĩinĩ witũ, tũgũtungate ta tũgataga gũtungata rĩngĩ, ũhoro wa mahinya na maroho, kũmakũma marĩa mategemanĩte na wendo waku, kũmarangereria na kũmakania, kũmagithia hinya na kĩene, na twaiga Ngai wa ngai ciothe, mĩeri ĩyo 12, hinya wa kũrũa na ngoma thũku, twaciarie matena 10, mwena wa na mbere na wa na thutha, mwena wa mwena na mwena, na twakwĩhokera Ngai, tondũ nĩwe mũthĩnjĩri ũrĩa mwega, tondũ nĩwe mũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ hinya, ũrĩa andũ aku mararanĩria nawe Ngai, ĩtĩkĩra gũtegera matũ, ĩtĩkĩra kũigua mũthĩnjĩri mwega, indo iria ũkũrekereria cio tungata, nĩ tũkwĩhokeka mũthĩnjĩri, na no tũrĩcicokagia thĩinĩ wa nyũmba yaku, watwĩhokera manyũmba, nĩ tũrĩkũgocithagia twĩkuo, ona nĩ tũrĩgũthathayagĩria na tũkaranagĩria nawe, twĩ manyũmba-inĩ macio Mwathani, watũhokera ngari cia gũtũkua na gũtũtengeria, kũrĩa ũrenda tũgakũrutĩra wĩra, na irĩkũgocithagia, tũtigacitwara ũmaramari-inĩ, tũtigacitwara
kona kia matuine twakwehokera kinya tonua tuito miromo ito mwathani tutikae kwaragia irera cia iheti twaragia maundu maguteithia ritwa riaku twakwehokera muthinjiri munene anagwata moko maito kiria marirathimaga gikarathimika muthinjiri twakwehokera muthamaki kinya moko maito metikirite kurutwo muroire wa bara ruta ciara cito ndathano niwe turihokera kigongona tondu we wira-ini awa we wira-ini ona riu no uraruta wira twakwihokera muthamaki kinya njohero cito na nda cito uraigire nda-ini cia andu aku nikuo kuri therukaga ithima cia maĩ me muoyo twakwihokera nda cito na ithima ici wenjete citherukage maĩ matheru maria marihonagia ndũrĩrĩ ona makahonia kanitha waku kiugo gĩaku kĩgĩe kĩene tũkĩaragĩrĩrie tũtekũnoga twakwĩhokera maru maitũ Ngai ũmatungatĩre tũtikanoge nĩ gũgũturĩria ndu hĩndĩ ĩrĩa tũragũcaria na tũrakũbatara kiugo gĩaku gĩtwĩraga tũkũmathe hĩndĩ ĩrĩa ũkĩoneka maru maitũ twamatega na kũrĩ we ndũkae kũreka marware mũthamaki wa thayũ ndũkae kũreka manogage nĩgetha rĩrĩa twagũturĩria ndu tũgacituria na tũkaga kũnoga nawe wĩ igũrũ ũkaigua kũrĩra na gũthaithana mũthamaki mũnene ithima ici ci thĩinĩ wa nda citũ nĩ kũrĩ na ithima ingĩ itũmagwo igoka cikaumaga na maithori nĩgetha citheragie muonere wa maũndũ maithori maya mwathani nĩwe twehokera marĩa makuma makaumaga kanitha waku ũkahona makaimaga kanitha waku ũkohorwo makaimaga Ngai wa ngai ciothe ũthĩnjĩri waku kũrĩa woheirwo na kũrĩa watekeirwo makahota kũruta na kũhatũra twakwĩhokera macio mothe kĩgongona kĩa mũno kĩa matu-inĩ tũrakwĩhokera kinya mĩtũrĩre ya ciana citũ mwathani nĩ marabatara gũikara wega magaikara manyũmba matekura magaikara manyũmba matarara riũa marebatara Ngai gũikara wega twakwĩhokera ciana citũ twakwĩhokera mwathani kinya school fees mwaka ũcio ũrathirire nĩ ũratũrĩhĩire macukuru mwathani ona rĩu nĩ twakwĩhokera we ũrĩhanagĩra macukuru we ũtũmaga ciana citũ cigĩe na ũũgĩ gũkĩra ũrĩa twĩnaguo twakwĩhokera mwathani marĩha macukuru ma andũ aya Ngai rĩhĩra ciana macukuru nĩ twakwĩhokera mũthĩnjĩri tũhe mũndũ ngirĩndi ĩrĩa ararĩtio arathiĩ awa mũthingu kĩgongona kĩama ona ithuĩ rĩrĩa tumatio tũrĩ twakwĩhokera maũndũ mothe we mwagĩrĩru na we mwĩhokeku twakwĩhokera mũthamaki na ihinda rĩrĩ Ngai wa ngai ciothe tũrehokera Pastor Irũngũ oke nake atirihie ũhoro ũcio na rũgoco thĩinĩ wa kanua gake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. We worship you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. We worship you, King of Glory. Tunaendelea na kukutukuza mfalme, na wakati huu tunataka kukusifu Baba yangu na Mungu wangu. Tunaalika uwepo wako ndani yetu, upate kutawala ndani ya mzee, kijana na msichana wa kila aina. Baba yangu, wewe ni mwaminifu. Njoo upokee sifa zetu siku ya leo. Njoo upokee utukufu wote Bwana, tutakapoingia kwenye sifa kukusifu mfalme wa falme. Baba yangu na Mungu wangu, naomba rehema zako, naomba neema yako Bwana, tuzidishie neema yako Bwana, tukusifu utakavyo mfalme, tukuabudu utakavyo mfalme wa falme, maana huu ni mwaka mpya umetujalia, umetuvukisha mwaka Bwana kwa neema yako. Tunaomba tu mwongozo wako, hata tunapo commit this day, Jehovah King of Glory, in your able hand, Jehovah God.
is the last Jehovah of the year. Ngai wakwa mwathani wakwa twehokera moko-inĩ maku. Friday ciothe twĩgomanaga haha Ngai. Tuteithagia gukugocaga hindi ciothe na gukwambarararia. Gugutiaga mwathani na tutikanaga kwagire kamweke ni tondu wogoci wa ritwa riaku. Thĩinĩ wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Twahoya twetĩkia na twacokia ngatho na ithuothe tuge I need a powerful amen. Bwana asifiwe. No tuweke makiria moguo. Bwana asifiwe. Sauti yako inaweza zaidi ya hivyo. Bwana asifiwe. So wacha tuseme amen ina nguvu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Not yet. Bwana asifiwe. Lirikana ni kugoca turagoca Ngai. Mwathani arogocwo. Thauti iyo yaku niwe ragoca Mwathani. To rwimbo tu. Bwana asifiwe. To rwimbo kukukuku. Hallelujah. Even we can sing hallelujah for 2 hours. Bwana asifiwe. And that's enough praise. Hallelujah. Iyo ni enough. Mwathani arogocwo. Maandiko ma Ngai maugaga hallelujah ni kugoca. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Na amen ni uhoro wa gwite. Bwana asifiwe. So can we shout amen? A powerful one. More than that way. Hey, good people. Shout amen. In 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Hallelujah. Ekado isi dazitoma. Eliodo asia manane. Eora tora kumaya. Eliodo akaru akuima. Yoheri ya mokera isi. Umani nina kwa negwane. Emwa Jesu. Ewa mode na rosio kina. Kaya na diti na dilonana. Ora emwa negatigera. Ora
Aitwe tuikaraga na
peperusha bendera, peperusha ya Yesu. Yesu sasa pepea, peperusha, peperusha, peperusha bendera. Yesu sasa pepea bendera ya wazee, sasa ina pepea. Yesu sasa pepea bendera ya wamama, sasa ina pepea. Yesu sasa pepea bendera ya vijana, sasa ina pepea. Yesu sasa pepea, peperusha bendera, peperusha ya Yesu. Yesu sasa pepea, peperusha bendera, peperusha ya Yesu. Taji imewekwa tayari, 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 taji nikimaliza kazi nitavarishwa taji, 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 nikimaliza kazi nitavarishwa taji. Naiwe shangwe, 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 naiwe shangwe. Wapi shangwe kwa Yesu? Hallelujah. Hallelujah. Cheza Yesu, cheza kwa Yesu. Ematoraga magatonya akariwato kaimere yako yondo agena uria twinagwo ona wamona meresi ekoria ciaria ito matakinyire aini agoto matukinyekwo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ tũgĩirwo nĩ matũroraga magatũhũthia makarigwo tũkoimĩrĩra kũ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo wona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciaria itũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinyĩrwo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo. We worship you, Jesus. We glorify your name, my Father. Thank My you. Redeemer and Thank my you, Lord. We worship you. Twahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ theru ya gatũrũme Hiyo huduma tunaificha katika damu takatifu ya Yesu Kristo. na Ngai ũigue tha na wohore andũ aku nĩ tondũ wa kĩgoco Na gĩkĩ. Mungu hurumie watu wako na uwafungue kwa ajili ya sifa hizi. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku Twanena baraka juu ya watumishi wako arĩa mambĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ, walioanzilisha madhabahu haya. wĩra wothe ũrutĩkĩte nĩ waku Ngai, Kazi ambayo imeweza kutekeleka kufanyika hapa siku ya leo ni ya kwako. wĩra wothe ũrutĩkĩte nĩ waku, Kazi yote imetendeka ni yako. wĩra wothe ũrutĩkĩte nĩ waku. Kazi ambayo imetendeka ni yako Bwana. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, Tupo mikononi mwako. mwaka-inĩ ũyũ mwerũ twĩ moko-inĩ maku, Mwaka huu mpya tunajiitia wakfu, twajiacha mbele zako na Bwana. nĩtwetereire kuona hinya na ũnene waku Na tunatumai, twasubiri, twagoja kuona nguvu na uweza wako. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ Mwana na Ngai Roho na Mũtheru, Roho Mtakatifu. na ithuothe tuge Sote tuseme, Ngai tuge ameni na hinya, hebu tukaseme amina iliyo sawa. Ngai tuge ameni na thayũ. Tuseme amina iliyo na amani. Abarariai moko manyu na igũrũ muge amen. Inua mikono yako juu vyema useme amina. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tagaithio cio mũriganĩtio mwĩre wĩ mwega mwaka mwerũ. Wasalimia jirani yako, muulize wewe ni mwema mwaka mpya. Wĩ mwega mwaka mwerũ. Wewe ni mwema mwaka mpya.
geithia mundu ungi umurie wi mwega mwaka mweru. Salimia mtu mwingine muulize kana kwamba ako sawa mwaka mpya. Mwire na ndigwiciragia wi guku. Mwambie hata sikudhani sikuwaza yupo hapa. Ona nguonaga tote guka. Nilikuwa naona kana bado haufiki leo. No ni ukinyire ni tondu wa Mwathani. Lakini kwa uwezo na nguvu za Bwana umeweza kufika. Geithia mundu ungi umwire happy new year. Salimia mtu mwingine mwambie happy new year. Na ni wega kumugeithia na mwitio wa kiroho. Ni vizuri umsalimie kwa malingo ya kiroho. Saitani amenye ni tuonete mwaka mweru. Shetani akajue tumeona mwaka mpya. Tondu tutinakua 2025. Kwa sababu hatukufa 2025. Ona uyu mwaka tutigukua ni tugutura. Hata mwaka huu mpya hatutakufa. Tutikua jani tugutura. Hatutakuwa vilema. Geithia andu maigana no mere happy new year. Salimia watu wa kadha waambie happy new year. No mwire Ngai ni akwendete. Na waambie kwamba Bwana anawapenda. Mugeithie ringi no mwire Ngai ni akwendete. Salamie vizuri mwambie Bwana anakupenda. Mwire ni twambiriria monthly prayers ya mwaka uyu. Mwambie tumeanza maombi yetu ya kila mwezi mwaka huu. Na twawambiriria na Ngai. Na tumeanza na Mungu. Twawambiririe na Ngai. Tulianza na Mungu. Tugutwarana na Ngai. Tutaandamana naye. Na tukurikia na Ngai. Pia tamalizia pamoja naye. Tutegukua dawa mihuko-ini itu. Bila kubeba madawa kwa mifuko yetu. Twina hinya wa uhonokio. Tukiwa na nguvu ya wokovu. Twina thayo wa uhonokio. Tukiwa na amani ya wokovu. Na riu tutiramaka. Na sasa hatuwezi stuliwa na lolote lile. Niturageire na stamina mwaka wa 2025. Tumepata stamina mwaka uliopita. Nituramenyire uria Saitani arutaga wira. Tulijua strategies za muovu Shetani. Na turamenya uria Ngai witu ahotanaga. Na pia tunajua vile Bwana wetu turamenya uria Ngai witu ahotanaga. Tukajua pia venye Mungu anatia imoko manyu na iguru muge haleluya. Inua mikono sema haleluya. Ndithengio Ngai ni gutuhotanira. Asante kwa ushindi wako Bwana. Ndithengio Ngai ni gutuhotanira. Asante kwa ushindi wako Bwana. Ona ndigwiciretie ni muguka muri aingi uguo. Hata siku thani mtaingia mkiwa wengi hivi. Uguo mutinagwa kigeranio kia Ngai. Hamkuanguka mtihani. Ngai witu aromurathima. Bwana abariki. Ngai witu aromuturia. Na awadumishe. Na Ngai witu arotwarana hamwe na inyuĩ. Na andamane pamoja na nyie. Turambĩrĩria na hinya wa Ngai. Tunaanza na nguvu za Bwana. Twambĩrĩria na ngwatanĩro ya Ngai. Tuanze kwa huduma ya Bwana. Na tutwarane hamwe na Ngai. Na tuandamane pamoja na yeye. No gũtoranĩrio nĩ Ngai. Na Mungu ataachilia ushindi. Daimono cienda kũgũrũka igũrũke. Mapepo kitakakuwa wakichaa. Ona daimono cia ũgũrũki nĩ ciao. Hata mapepo ya kichaa tũgũtoranĩrio nĩ Ngai. Ushindi ni wa Bwana. Mĩthingi ya ikuũ ĩinainio. Mizingi ya kifo rasmi ithuĩ tũgathiĩ tũhĩtũkanĩte na gĩkuũ. Sisi tutapenya katikati ya kifo. Ngai aromuongerera riri. Mungu aongezee neema. Ngai aromuongerera ũhotani. Awaongezee uwezo. Na harĩ kĩndũ itegũtiga mwaka ũyũ. Kitu sitaacha nyuma. Roho wothe wa mathĩna. Roho yote ya mashida. To ma mwĩrĩ tu. Sio ya mwili pekee. Ona ma mbeca. Hata ya kifedha. Ndakanja. Nina cancel. Ndakanja. Nina kanusha. Tũgũtungata tũrĩ itonga. Tahudumia Bwana mkiwa tũkũgocithia Ngai tũrĩ itonga. Tukuza Bwana kwa sifa. Ngari thaka na nyũmba thaka. Magari mazuri, majumba yaliyo sawa. Gũtiramakania ũrĩa iria ithiĩte. Haijalishi vilivyoondolewa. Tũkwamũkĩra. Kama vile tutapokea. Kuma rĩu ndagĩka-inĩ ĩno. Kuanzia sasa kuendelea. Gũgĩkinya December. Tukifika December. Tũkorwo tũhingũrĩte nyũmba ta igana rĩmwe. Tumefungua manyumba 100. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai. Uwezo na nguvu za Bwana. Nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Uwezo na neema ya Bwana. Tũtigũtungata na mathĩna. Hatutahudumu kwa ufukara. Atĩ nĩgetha twĩrwo tũtirĩ wĩra. Hivyo tuonekane ithuĩ twĩ wĩra. Tuko kazini. Na twandĩkĩtwo nĩ Ngai. Tumeajiriwa na Mungu. Ithuĩ twĩ wĩra. Tuko kazini. Ithuĩ twĩ wĩra. Tuko kazini. Na twandĩkĩtwo nĩ Ngai. Tumeajiriwa na Bwana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nake Roho akoiga ĩĩ nĩguo. Roho anasema ndio hivyo. Roho akoiga ĩĩ nĩguo. Ndio hivyo. Roho akoiga ĩĩ nĩguo. Ndio hivyo. Ũguo maroiga nĩguo. Hivyo anavyosema ni hivyo. Noguo maroiga nĩguo. Hivyo anasema ni hivyo. Na tũgũikara twĩ thĩinĩ wa Ngai. Natakaa tukiwa katika mpango wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngeithi ũcio mũriganĩtie rĩngĩ ngeithi cia kĩmumunyano. Salimia mwenzako. Angĩkorwo nĩ Hagabo mũhaga. Kama ni Hagabo patia Hagabo. Na angĩkorwo ti Hagabo tigana nake. Kama sio Hagabo usijiletee mashida. Ũmwĩre ũyũ nĩwe Ngai. Mwambie huyu ndiye Bwana. Ũyũ nĩwe Ngai. Huyu ndiye Bwana. Ũyũ nĩwe Ngai.
Huu ndiye Bwana. Na uyu ni hinya wa Ngai. Na hizi ni nguvu za Na Bwana. ndio torania wa Ngai. Na uwezo wake. Na monthly prayers. Na monthly prayers. No turiukaga. Tutakuwa hapa. Na tutikuhinga uria murango. Na tutafunga ule mrango. Na tutiragoagua. Hatugoagoi. Na tutiragoagua. Hatugoagoi. Na no tukuona hinya wa Ngai. Taona uwezo wa Bwana. Na mwaka uyu tondu ni gukuhorera hanini. Na mwaka huu kwa maana kutatulia vyema. Makanitha matikuingirirwo muno ni tondu wa ithurano. Makanisa hamna vita kwa sababu Leo na ithuĩ twĩkinyĩre wega. Na sisi tukanyange wega. Twĩkinyĩre wega. Tukanyange kidete. Rĩu tũtigwethwo. Hatutatafutwa. Rĩu tũtingĩcario. Hatutatafutwa. Tũgũcario tũikario thĩ. Tutakalishwa tũrio mũrona atĩa. Wewe utakuwa nĩ tũkũheana mawoni maitũ. Patiana maoni. Tuge Jesu nĩ mwathani. Yesu ni Bwana. Tuge Jesu nĩ mwathani. Yesu ni Bwana. Okorwo kwĩ mwaka gũtarĩ na ihenya. Kama kuna mwaka hamna hiyo. Ikuongerereka. Na vifo viongezeke. Nĩ tondũ nĩ mũrabatarania. Ni hii kwa sababu nahitajika. Nĩ mũrabatarania mũno. Unahitajika sana. Na ithuĩ matua marĩa tũtuĩte. Lakini kauli tuliyokata. Nĩ makũgocithia Ngai witũ. Ya kumtukuza Bwana. Nĩ magũtĩithia Ngai witũ. Kumheshimisha Bwana wetu. Na tũtiĩtukania. Hatutachanganya. Tũtiĩtukania. Hatuchanganyi. Ndigũtukania. Sitachanganya. Ndigwakia mĩaki ya kũngĩ. Sitakisha moto ya kĩgongona nĩ Theophilus Church. Madhabahu ni na Theophilus mũndũ ũtaratondoira Theophilus Church. Na ambaye anajua na ũrĩa ũtuĩte matua ma kũnyuma thutha. Na amekata kauli kufuata. Wĩharĩrie tũthiĩ rũgendo. Jiandae tuondoke. Wĩharĩrie tũthiĩ rũgendo. Jiandae tuwe na muondoko. Na tũtiratukania. Hatuchanganyi. Ugai tũtiratukania. Hamna kuchanganya. Tũtiratukania. Hamna kuchanganya. Itũ nĩ. Sema yes ni yes. Na sa itũ nĩ sa. La ni la. Na arĩa megarũrĩte. Na wale wamebadili. Mũthikĩrĩrie na mũigue. Sikia vizuri. Ndĩhandĩte wega. Nimejipanda vizuri. Nĩngũrũgama. Nitasimama. Nĩngũrũgama. Nitasimama. Nĩngũrũgama. Nitasimama. Nĩngũrũgama. Nitasimama. Twĩrĩre rĩtwa rĩrĩ. Nipiganie jina hili. Mpaka mwisho wa dahari. Ginya mwisho wa mahinda. Mpaka mwisho wa dahari. Mwisho wa mahinda. Mpaka mwisho wa dahari. Ginya thĩ cia nanja. Hata dunia Theophilus Church. Theophilus Church. Theophilus. Ni Theophilus. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũguo tũtiretigĩra. Hatuogopi. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tagethekia mũndũ ũcio mũriganĩtie ta mũthekie. Msalimie. Mũthekie tu. Ti ũmũgeithie, ũmũthekie tu. Tabasamu vizuri. Mũthekie tu. Tabasamu vizuri. Hallelujah. Mwire Ngai witũ nĩekĩte. Mungu wetu ametenda. Ngai witũ nĩekĩte. Mungu wetu ametenda. Ngai witũ nĩekĩte. Mungu wetu ametenda. Na Ngai witũ nĩahotanĩte. Mungu wetu amepata kuachilia ushindi. Na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Tuko hapa Theophilus Church. Itũra rĩa Njatha-inĩ. Hapa Njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amen. Atungatĩri Ngai amũrathime. Wahubiri Bwana abariki. Tondũ mũtũmĩte wĩra ũyũ ũgĩe riri. Kwa sababu mmefanya kazi hii kawa na neema. Athuri na atumia Ngai amũrathime. Wazee na wamama pia tunashukuru. Tondũ mũtũmĩte wĩra ũyũ ũgĩe riri. Kwa sababu mmefanya huduma hii kawa na neema. Utikiuge amen. Tuseme amina. Bwana asifiwe sana. Amen. Tero ũcio mũriganĩtie na ndiragwĩtigĩra. Sikuogopi. Wewe ndũkũgiria ndungata Ngai. Wewe huwezi zuilia nimtumikie. Mwĩra ndiragwĩtigĩra. Siogopi. Bwana asifiwe sana. Amen. Na twĩ gũkũ ũmũthĩ. Tuko hapa leo. Na niguo tũkwambĩrĩria. Na ndivyo tunaanza. Kũruta maciaro ma mbere ma mwaka. Toa dhabihu zetu za kwanza. Niguo tũkũruta first fruit. Ndio tutatoa first. Na tuthiĩ na mbere nayo. Na tuendelee na rĩera rĩrĩ mũigue na mũnyite. Na hanga isikie. No ngwĩtia first fruit. Nitaitisha nikiitisha. Gĩcunjĩ gĩa 10 no ngwĩtia. Fungu la 10 nitaitisha. Sadaka no ngwĩtia. Sadaka nitaitisha. Tondũ ndĩ wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Kwa sababu kuna ile kazi na nĩwĩkĩrĩtwo signature. Na imewekwa atĩ nĩhetwo wĩra. Nimetiwa. Bwana asifiwe sana. Amina. Mwathani arogocwo. Wĩra tũrĩahe. Kazi tumepewa. Wĩra tũrĩandĩke. Kazi tumeajiriwa. Tũrĩaririkana nĩ Ngai. Tumekumbukwa na Bwana. Na tũrĩatoranĩria nĩ Ngai. Ushindi umeachiliwa na Bwana. Na maruta Bwana. no tũkũruta. Na matoleo tatoa. Maruta no tũkũruta. Matoleo lazima kũhanda no tũkũhanda. Kupanda tutapanda. Maciaro ma mbere no tũkũruta. Mazao tutatoa. Gĩcunjĩ gĩa 10 no tũkũruta. Fungu la 10 tutatoa. Sadaka no twĩrutaga. Sadaka tutatoa. Na tũtikũhunjia na baithikiri. Tutahubiri kwa baskeli. Nĩgetha tũkenie thĩ. Ndivyo tufurahishe dunia. Nĩgetha
tũkenie kĩrĩndĩ hivyo tufurahishe umati, tũkũhunjia nginya na ndege tutafurahi na ngari iria thaka na kwa gari ona inyuĩ mũikare nyũmba iria thaka hata uishi na nyumba mũthiĩ iliyo na sawa, ngari iria thaka magari yaliyo tondũ sawa, Ngai witũ nĩ kwa mũthamaki sababu Mungu wetu na ni nĩwe mwaminifu, Ngai ũrĩa nyendete ndiye na nayempenda, nĩwe njaragia ũhoro wake ndiye nanena gũtirĩ kumhusu. na ihinda rĩa gwĩtigĩra Hamna haja ya mũtikaguoyohio nĩ ndamathia ya usiwekwe rĩera uoga na mapepo ya mwerwo hewani. mũrute mũtigathĩke Ukiambiwa niĩ ati na niĩ msitoe, ndamwĩra mũrute na mũrute biũ nawaambia toa na utoe mũrute mara na nyingine. mũrute biũ Toa bila uoga. na inyuĩ mwahanda Na wewe no ukipanda mũkũgetha utavuna. no mũkũgetha Utavuna. na mũkũgetha gatagatĩ-inĩ Utavuna katikati ka riũa kwa jua, ka ng'aragu kwa ka njaa, mathĩna kwa ũguo mashida. noguo Ngai egwĩka Bwana atatekeleza na hivyo. nĩgetha twambĩrĩrie Hivyo tuanze. amba ũrute igongona rĩa mwaka mwerũ Toa rĩa dhabihu ya gũcokeria mwaka Ngai ngatho mpya ya na kushukuru. ũke ũrute ũkenete Na uje utoe ukiwa umefurahi. ũkiugaga ona mwaka ũyũ no ngũthiĩ na mbere na kũruta Nisema mwaka rehe icio huu. ciagwa icio ciagwa rehe cikie haha Weka pale hiyo ini. ciagwa kanitha cikagĩ Hiyo ya kanisa ni ya kanisa hiyo. Bwana asifiwe sana. Amina. Mwathani arogocwo. Amen. Igongona ritũ rĩa ngatho Dhabihu yetu ya shukran rĩa mbere rĩa mwaka ũyũ ya kwanza ya mwaka huu. na wĩke haraka. Fanya haraka. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondũ no tũgũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai Kwa atũhete sababu ni lazima tutekeleze wajibu ambao Bwana na tũtigũcenjia ũrĩa twĩkaga hatuwezi badili nĩ tondũ wa mũndũ kwa sababu ya mtu binafsi, kana nĩ tondũ wa andũ. hata kwa sababu ya maoni ya Tũtigũcenjia watu. mĩkĩre ya maũndũ. Badilisha vile tunapaswa kufanya. Akorwo nĩ tũrutaga maciaro ma mbere kĩambĩrĩria kĩa Ama mwaka, ni kutoa fast fruit kila mwaka. ona ndakoretwo ndamwĩra ndikũmũthomithia rĩngĩ Hata niliwaambia sitawafunza tena tondũ nĩ mũĩ. kwa sababu mnajua, Bwana mnaelewa. asifiwe sana. Amina. Ũcio nĩ watho wa Theophilus Church. Hiyo ni sheria ya Theophilus Church. Maciaro ma mbere Matoleo ya kwanza, fast fruit, kĩambĩrĩria kĩa mwaka katika mwanzo wa nĩ mwaka tũrutaga huwa tunatoa, na ithuĩ tũtikũgwa kĩgeranio sisi hatutaanguka no mtihani. twĩrutaga Tutakuwa na tunatoa, twĩthiaga tũrutĩte tũkenete tutatoa kwa furaha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, kwa jina la Yesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. kwa jina la Yesu. Na wĩyo tarutaga ũgatiga inegene Usiyetoa wacha kelele, na ndũkũringĩrĩrio nĩ mũndũ. na hakuna mtu anakusukumilia. Haleluya. Haleluya. Na gũkũ gũkaga andũ arĩa akenu mũno, Na hapa huwa kunaingia watu waliofurahia sana, gũkaga andũ arĩa mendete Ngai watu mũno, wanaompenda sana, na gũkaga andũ arĩa menyihagĩria kiugo kĩa Ngai. watu ambao wamenyenyekea mbele na pia kwa neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Amina. Na ũmũthĩ ndikwenda gũikara mũno. Leo sitaki kukawia sana. Igongona rĩa mbere tũkarĩruta mweri wa ĩrĩ Dhabihu ya kwanza taitoa mwezi wa pili, nĩgetha tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani. ndio tukapate kuwa na nafasi ya kumega meza ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ mũranjigua? Hivi mnanielewa? Ũguo monthly prayers ya kerĩ Kwa hivyo monthly prayers ya pili nĩyo tũgakorwo na igongona rĩa ngwatanĩro, kuwa na ile uwiano wa umoja, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmomora na pia takuwa na nafasi ya kubomoa mĩthingi yothe ya ndaimono, mizingi yote ya mapepo na kiilisi, na tondũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo, kwa sababu ya njaa na mashida yaliyopo, tondũ wa mathĩna marĩa marĩ kwa kuo, sababu ya matatizo na mashida yaliyopo. nĩ ndĩretĩkia ithuĩ tũkũgerera hau ũguo Ninaamini tutapenya hapo hapo na tũtuĩkanie na wega. tutaweza kupenya kwa uwezo wa Bwana. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mũthikĩrĩrie, Watu walio nchi za ugeni, sikizeni na msikize vizuri. mũtikae gwĩtigĩra ũndũ, Msiweze kuchanganywa, kuhofia kwa lolote lile. ona mwainainio mũtikae gwĩtigĩra. Hata mkiweza kupatwa na mshukashuko, ni vizuri ukasimama vizuri. Ngai mwene Amerika Mungu mwenye nchi hiyo, niwe mwene Naikuru, yeye ndiye mwenye Nakuru, niwe mwene Njathainĩ, yeye ndiye mwenye Jathaine, niwe mwene gwa Kairũ, yeye ndiye mwenye kwa niwe Kairo, mwene Ndumberi. yeye ndiye mwenye Dubeli. Ngai ũcio wa Canada Huyu Mungu ambaye ni wa Canada, nowe Ngai mwene Gathanjĩ, yeye ndiye mwenye nowe Gathati, Ngai mwene Membure. yeye ndiye mwenye Mebre. Gũtirĩ ngai cia bũrũri, Hakuna Mungu wa nchi fulani, no nĩ kũrĩ mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya bũrũri, lakini kuna mielekeo na vile watu wao wanafanya mambo yao. na tũtigwĩka mĩkĩre ya maũndũ ya ndũrĩrĩ. Hatutachanganywa na kidesturi cha watu wasioamini. Tũgwĩka ũrĩa Ngai arenda. Tutatekeleza kama mapenzi ya mwenzio Mungu. Ona inyuĩ mũrĩ mabũrũri ma nanja mũtigetigĩre. Hata
hata nyie mlie nchi za ugeni. Sana sana aria manyitagirira wira wa Theophilus Church. Msihofie, msiogope, sana sana wale haswa hushikilia kazi hii ya huduma ya Theophilus. Marafiki wa Bwana, mutikae gwitigira, siweze kuhofia kwa lolote. mutikae gwitigira, msihofie lolote lile. Ona mwaina inio ni uthamaki uria mwethe-ini waguo. Hata kukipatikana mshukashuko mlio ndani ya uongozi ule, Ngai witu ndari arariganirwo ni Mungu hajasahau nyie. Na Ngai ni egutwarana hamwe na inyuĩ. Na ataandamana pamoja na nyinyi. Ngai egutwarana hamwe na inyuĩ tondu ni Ngai. Mungu ataandamana pamoja na nyinyi kwa sababu ni Bwana. Na Ngai niwe ngo yanyu. Na kwa sababu pia yeye ndiye nanga yako. Ngai niwe ngo yanyu. Yeye ndiye nanga yako. Na watho uria ungirekio bũrũri-inĩ wa kuhatĩrĩria kanitha kana kiugo kia Ngai, sheria ambayo inaweza achiliwa ya kunyanyasa, kudunisha na kukejeli kanisa ama neno la Bwana, Ngai ni ekwĩrũĩrĩra. Mungu atapigana vita hivyo. Na Ngai ni ekũrũĩrĩra andũ arĩa marĩ na ake. atapigania watu ambao ni wa kwake. Ngai araririe na mugambo munene. Mungu kanena sauti iliyo sawa. Aroiga Zedekia ndathĩkĩire mũnabii na akasema Zedekia hakufuata amri ya nabii Yeremia rĩrĩa twarũgagia mwaka, wakati tulilukisha mwaka. Na nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra ndũmĩrĩri ya mũnabii na kutofuata amri ya nabii, Zedekia no gũthira thirire. Zedekia aliisha, aliangamia. Akigerithia ngero anake na airĩtu, akafanya kuwe na hatari iliyopatikana kwa vijana wasichana pia. Aingĩ ao makiũragwo na hiũ cia njora. Wengine kauliwa kwa upanga. No Ngai ni egũtũteithia. Lakini Mungu atatuwezesha, atatusaidia. Ithuĩ kiugo kĩa Ngai nĩ tũgwathĩkĩra. Sisi tutafuata na tutatii neno la Bwana. Na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Hakuna siku litabadilika. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Ndĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria. Niko pale katika Mwanzo, thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 26. Mwanzo 27 ama Genesis 27. Tondũ nĩho tũrambĩrĩria. Niho tukwambĩrĩria mwaka naho. Hapo ndivyo tutaanza mwaka. Na waandike maandiko maya wega meciria-inĩ. Waandike maandiko haya vizuri kwa mawazo. Ona kĩhengere-inĩ kĩa ngoro yaku. Hata katika nafasi ya mioyo. Tondũ ndigũikia ngundi ta ndĩrahũra rũhuho. Kwa sababu sitaweza kumsukuma ngumi langu kana kwamba naelekezea upepo. Mwathani arogocwo. Mungu atukuzwe. Andũ arĩa marĩ online nĩ kĩambĩrĩria 26. Tuko pale katika Mwanzo 26. Twambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 11. Mstari wake wa 11. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mutiuge amen mwako ni mwakinya hau. Sema kama umeamina, kama umefika pale. Kiambĩrĩria nĩ ibuku rĩa mũico rĩa kĩambĩrĩria. Mwanzo ndio kitabu ya mwanzo ya mwanzo. O ta ũrĩa kũguũrĩria rĩa ibuku rĩa mũico rĩa kũguũrĩria. Kama vile Revelation ndio ya mwisho ikiwa ya mwisho. Ũguo ũngĩgarũra Biblia mwena ũyũ ũngĩ. Kwa hivyo ukipindua Biblia pande hii, ũgũkora ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩa kũguũrĩria. Utapata hapo hapo. Na wagarũra mwena ũyũ ũngĩ. Na ukipindua hivi, ibuku rĩa mũico umĩte kũguũrĩrio. Ukiwa pale ya mwanzo, ũguo rĩthiaga ũguo. Inakuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Turenda kũrathĩra mwaka ũyũ. Tungependa kutabilia mwaka huu. Gutekũmakania magongona marĩa marutĩtwo. Bila kujalisha kustuliwa na makafala yaliyotendwa, yaliyofanywa. Na mwaka-inĩ ũrĩa ũrutĩirwo magongona maingĩ. Na tuko katika mwaka uliotolewa dhabihu na makafara mengi. No twĩ mwaka-inĩ ũyũ. Lakini tupo kwa mwaka huu. Tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Kwa sababu ya neno la Bwana. Tondũ wa hinya wa Ngai. Kwa sababu ya uwezo wa Bwana. Tondũ wa ũtorania wa Ngai. Kwa sababu ya ushindi wa Bwana. Nĩndĩretĩkia Ngai. Ninamwamini Bwana. Atĩ nĩtũgũtorania. Tutaweza kuwa na ushindi. Na ti kwĩyugithia. Na sio kusema tu. Ti kwĩyugithia. Sio kusema tu. Nĩtũgũtorania. Ushindi lazima upatikane. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kĩambĩrĩria 26:11 roiga atĩrĩrĩ. Genesis 26 and verse 11, the Bible says, nake Abimeleku agĩkania andũ othe a kũu akiuga atĩrĩ, mũndũ wa kũhutia mũndũ ũyũ kana mũka ũyũ wake rĩ ndarĩ hingo atangĩũragwo. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ mũthamaki Abimeleku. Huyu ni mfalme Abimeleki. Na ararĩrĩria mũka wa Isaka. Na alikuwa ananenea ama ananena kuhusu mkeo Isaka.
ararĩrĩria mũtumia wa Isaka, alinena kuhusu mkeo Isaka, na haha ararĩrĩria Isaka, na hapa ananena kuhusu huyu Isaka. Haha noho maragĩrĩria na ithe wa Isaka ũhoro wa Sara, na hapo ndivyo walikuwa na babake Isaka wakinena kuhusu Sarai. Haha noho arĩirie Ibrahimu ũhoro wa Sara, hapo ndivyo waliweza kunena kuhusu Abrahamu kuhusu Isaka. Mwana na ithe magĩkora moko-inĩ ma mũthamaki mwaganu, mtoto na baba wakajipata kwa mikono ya mfalme ambaye hana adabu nzuri, mũthamaki ũtoĩ kwĩyethera atumia, mfalme ambaye hajui kutafuta wake, eriragĩria arĩa ona mũndũ nao, alikuwa anatamania wake wa mwenzio. Na Abimeleku mĩtugo ĩno ti mĩega. Abimeleku maana ama matendo haya si nzuri, si kwema. Ũguo noguo erirĩirie Sara, hivyo ndivyo aliweza pia kutamania Sarai, nyina wa Isaka, mamake Isaka. Tero ũcio mũriganĩtie mama Isaac, ambia jirani yako mamake Isaka. O harĩa erirĩirio nĩ mũthamaki, mahali ambapo alipata tamaa, mfalme kapata tamaa, noho mũka wa mũriũ erirĩirio nĩ mũthamaki, pia mke wa mwanawe lile lilitendeka kwake. No Ngai witũ nĩ Ngai, lakini Mungu wetu ni Mungu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Mungu wetu ni mwaminifu. Tondũ Abimeleku nĩ aheana watho, Abimeleku ameweza kuachilia sheria, na Isaka ndangĩagire guoya tondũ ona ithe ndarĩ ũrũme, na Isaka hangepata nafasi ya ujasiri kwa sababu babake pia hakuwa na ukali ule. Orio Sara no, akiulizwa Sarai ni nani? Orio Sara no, alipoulizwa Sarai ni nani? Oigire nĩ mwarĩ wa maitũ. Jamaa muoga akadanganya akasema ni dadake. Ona Isaka orio Rebeka no, hata Isaka alipoulizwa Rebeka nani? Akiuga nĩ mwarĩ wa maitũ. Jamaa akasema kama vile babake pia alisema. Na haha mĩario nĩ ĩrathiĩra na mbere. Hapa usemi huu unajilejea. O itũũra-inĩ rĩrĩ, muji ule o mathaa-inĩ ta maya, masaa yale no Isaka akanire mũka. Nafasi hiyo ndivyo Isaka aliweza kusema yale maneno tukukanusha kumkata mkeo, kwa sababu ya kuhofia asiuliwe. Ona Ibrahimu no gwĩtigĩra etigĩraga kũũragwo. Hata Ibrahimu aliogopa asikauliwe. Gĩkuũ andũ matigire gũgĩtigĩra thakame yaitĩka mũtharaba-inĩ. Kifo watu waliacha kuhofia kuiogopa wakati msalabani damu ilimwagika. Rĩrĩa Yesu Kristo eneanire, wakati Yesu alijitoa akajipatiana, na akĩnengerana kanitha ũrĩa atigire watũmwo, na akapatiana kanisa aliyoacha ya mitume. Onao matietigĩrire gĩkuũ hĩndĩ ĩngĩ, hata wao hawakuogopa kwa nafasi nyingine. Ona matietigĩrire athamaki arĩa marĩ kuo, hawakuhofia viongozi na wakuu wa nyakati zile, tondũ yarĩ new covenant, kwa sababu ilikuwa agano jipya, na andũ magĩtaũkwo nĩ ũhoro wa gĩkuũ. Watu wakaeleza wakajua ama wakapata hekima upande wa kifo. Hĩndĩ ĩyo tweciragia gũkua nĩ gũthira, nafasi ile watu walidhani kufa kupotelea, no tũkĩmenya gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gũkinya kũrĩ mwathani witũ Yesu Kristo. Lakini mwishowe tukajua ya kwamba njia ni hiyo ya kufika kwa Yesu Kristo. Ũguo Ibrahimu nĩ etigĩrĩte gũkua, Abrahamu alihofia kifo, na hĩndĩ ĩyo atumia nĩ matunyanagwo, na wakati ule wanawake walikuwa wananyakuliwa. Ti ta rĩu matunyanagwo na thiri, sio kana kwamba siku hizi wananyakuliwa kwa siri, kana magetwara nĩgetha matunyanwo, hata wanajielekeza wanajipatiana wao wenyewe. Hĩndĩ ĩyo matunyanagwo live. Wale ulikuwa unanyakuliwa unachukuliwa mchana peupe. Na hĩndĩ ĩyo Sara eriragĩrio nĩ Abimeleku, wakati ule Sarai alikuwa anatamanziwa na Abileku, ni akinyĩtie mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ, alikuwa amefikisha 70 panda kuendelea juu. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩonekana na mũtumia mĩaka 70 nĩ ũkũheana karũgano. Siku hizi ukipatikana na mwanamke wa miaka ile utapatiana hadithi, utaeleza. No nĩ makĩigaga wega na makerora wega, lakini walikuwa wanajitunza, wanajiangalia, wanajipamba sawa. Hĩndĩ ĩno Sara atunyanagwo, wakati ambao Sarai alikuwa ananyang'anywa, arĩ kĩheti gĩkũrũ kũringana na mahinda marĩa tũrĩ, alikuwa mzee asiyejiweza kulingana na nyakati za hivi sasa. Hĩndĩ ĩno Rebeka atunyanagwo, wakati Rebeka alikuwa ananyakuliwa,
ale mutumia mukuru kuringana na ihinda riria turi. Alikuwa mama mzee kama ni leo ambaye hakujiweza. No ni ngugoca Ngai wa iguru. Lakini namtukuza Bwana aliye juu. Tondu ruru ni ruciaro rwa mundu murathime. Kwa sababu huu ni uzao wa mtu aliyebarikiwa. Ni tondu wa hinya na riri wa Ngai. Kwa sababu ya uwezo na nguvu za Bwana. Monekaga mahana tuiritu. Walikuwa wanaonekana wasichana wadogo wadogo. Ona inyuo mukirai riri wa Ngai. Hata wewe pokea neema. Utigage kuoneka ukojanite thithi ta wi mukuru. Usionekane umekujamana uso kama uzee. Bwana asifiwe sana. Amina. Tero ucio muriganitie wa nie ndugukujana ringi. Abia jirani yangu Pastor Wito Rusejo kidogo kura ringi. Mwathani arogocwo. Amina. Uriumagira uguo ni tondu wa riri wa Ngai. Utatokea tu hivi kwa sababu ya neema ya Bwana. Ni tondu wa riri uria urekereirio kigongona-ini kia Ngai. Kwa sababu ya neema iliyoachiliwa kwa madhabahu haya. Ukonekaga uhana kairitu. Unaonekana tu msichana ona gukoragia atumia aya ni aku. Hata unauliziwa hawa ni wa wapi hawa? Na ringi nduri ona 10. Na hata huna chochote kile. No we na riri wa Ngai. Lakini neema katosha. Ugathakario ni kiugo kia Ngai. Unarebeshwa, unapambwa na neno. Ugathakario ni uthingu wa Ngai. Utakatifu wa Bwana unakupamba. Ugathakario ni hinya wa Ngai. Neema ya Bwana uwepo wake. Ona kiugo giki giguthakaria. Pia na neno lake likakurembesha. Kiugo giki kingiguthakaria. Hili neno likikurembesha. Ndoinamaga mahindi. Hauwezi jikwaa. Ndurwaraga. Hauwezi gonjeka. Ona nduonjaga. Hauwezi kuwa kilema. Tondu kiugo kia Ngai ni kirungaragia wega. Kwa sababu neno la Bwana linanyoosha sawa. Abimeleku onaga tuiretu. Abimeleku alikuwa anaona wasichana. Tondu maitho make matiare mahinguku wega. Kwa sababu macho yake haikuwa imefunguka sawa. Na akameririria muno. Alikuwa anawatamania. No ni ngugoca Ngai wa iguru. Lakini namtukuza Bwana aliye juu. Tondu wa uiru uria wageire thiini wa Abimeleku. Kwa sababu ya wivu iliyoingia ndani mwake. Iguru ria Isaka. Juu ya Isaka. Nginya akiuria Isaka atiriri. Kaka kamuuliza Isaka. Watwika atia. Umetutenda vipi jamani? Ithuĩ tũkuonete kũndũ tũngĩtwara mwatĩ na harika. Sisi tunaona mahali tungepeleka mahali. Tũkuonete kũndũ tũngĩthiĩ kũguraria. Tunajua ni mahali tungepeleka vitu ambavyo vyahitajika. No nĩndaũkĩtwo. Lakini tumejua tumeelewa. Ũyũ nĩ mũtumia waku. Huyu ni mkeo. Ngai arogitĩra atumia aitũ. Mungu alinde wake wetu. Ngai arogitĩra athuri aitũ. Alinde wazee wetu. Na Saitani ataũkwo na amenye. Shetani kaelewa na kajua. Kĩgongona kĩa Ngai ti gĩa kwĩhio. Madhabahu ya Bwana sio ya dhambi. Hinya wa Ngai ti wa kwĩhio. Nguvu za Bwana sio za uovu. Ona ti wa kũnũhwo. Na hata sio ya kutendwa mabaya. Wĩra ũrĩa wĩ gũkũ ndũngĩũnũhĩka. Kazi ambayo ipo hapa haiwezi ona werirĩrio na kũu nja. Hata ikitamaniwa kule kwingine. Ona worotwo na kũu nja. Hata ikionyeshwa kidole kule kwingine. Tondu wa riri wa Ngai. Kwa sababu ya neema ya Bwana. Ũrĩa ũrĩ kĩgongona-inĩ. Iliyo kwa madhabahu. Riri ũcio ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Neema hiyo ikaandamana pamoja nanyi. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Maandiko inasema. Thĩinĩ wa laini 12. Mstari wa 12. Na hau nĩho ndĩrenda ũthikĩrĩrie mũno. Na hapo ndivyo nataka uelewe. Nake Isaka akĩhanda irio bũrũri ũcio. Kisha Isaka akapanda chakula mahala pale. Nakĩo kĩmera oro kĩu akĩgetha maita 100 ma iria ahandire. Nayo mazao akaipata katika msimu ule ule mara 100 kwa 100. Nake Jehova akimurathima. Naye Bwana akambariki. Ugai nake Jehova akimurathima. Sema naye Bwana akambariki. Ugai Jehova akimurathima. Naye Bwana akambariki. Ugai na hinya Jehova akimurathima. Bwana akambariki. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Maandiko inasema vizuri. Akĩhanda bũrũri ũcio. Akapanda nchini mule mle. Kĩmera-inĩ oro kĩu. Majira yale yale. Akĩgetha maita 100. Kavuna mara 100. Mairia ahandire. Kuliko aliyopanda. Ugai maita 100. Sema mara 100. Mairia ahandire. Na ile alipanda. Mwaka ũyũ nĩ wa kũgetha. Mwaka huu ni wa kupanda. Na mwaka ũyũ thikĩrĩrie. Na mwaka huu usikize. Mwaka ũyũ thikĩrĩrie. Hii mwaka sikiza vizuri. Ndũkũbĩrwo kĩgongona kĩa Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Hautaangusha na kudisappoint madhabahu ya Bwana tena. Ndũkũbĩrwo athuri a kĩgongona hĩndĩ ĩngĩ. Hautafeli wazee wa madhabahu tena. Mwaka ũyũ thikĩrĩrie. Mwaka sikiza. Maciaro maitũ ma mbere nĩ manyinyi. Mazao yetu ya kwanza madogo. Ona icunjĩ citũ cia 10 nĩ nyinyi. Hata vifungo vitu vya 10 no vidogo. Tũkũgetha maita 1,000. Lakini tutavuna mara tũkũgetha maita 100 kwa 100. mara 100 kwa 100. Tondũ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Kwa sababu ni wakati wa kupokea. Kwĩ hĩndĩ Ayubu arũthĩrĩirie. Kuna wakati Ayubu aliangalia. Rĩrĩa magianaga na mũka. Na akaona wakati walikuwa wanasumbuana. Mũka akĩmwĩra ũkĩra warahũke ũrume Ngai. Na mkeo
walipomwambia kwamba rauka, kamtusi tondu Bwana huyu. wamwitikia ng'ombe citũ no gũthira irathira. Hata ukiendelea kumwamini kondoo, ng'ombe wanaisha. Twamwĩtĩkia ng'ondu citũ no gũthira irathira. Tukimwamini kondoo wanaisha, wanaangamia. Twamwĩtĩkia ngamĩra citũ no kũhuka irahuka. Tukimwamini matoleo yetu ama ngamia no wetu Ayubu akĩrũgama ta mũndũrũme. Na Ayubu akasimama kama mwanaume. Akĩmwĩra ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro. Akamwambia umenena kama wanawake ambao hawana masikio. Akatũrĩ na moko mwakaũmũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki. Kwani sisi tupo na mikono ya kupokelea mambo yaliyo sawa pekee. No ihinda rĩa Ayubu kwamũkĩra. Lakini nafasi ya Ayubu kupokea. Ndieciragia mũkarĩ hakuhĩ. Sikujua mkeo ama sikutamania mkeo. Tondũ agwetirwo handũ hangĩ. Kwa sababu hakutajwa, hakunenwa sena. Nĩkũnegeneirwo maruta mũno thĩ yothe. Tumepigiwa kelele kwa matoleo dunia kote. Ona gũkĩbatithanagio marĩtwa. Hata majina yanatolewa. No ng'aragu-inĩ ĩno ya maruta. Lakini katika njaa ya matoleo. Thĩna-inĩ ũyũ wĩra-inĩ wa Ngai ũkĩrĩirwo nĩ tondũ wa maruta. Shida na nafasi ambao kazi ya Bwana ng'aragu-inĩ ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo. Kwa hii njaa tulio ndani mwake. Kiugo kĩa Ngai kĩnyũrũrĩtio na gĩkanyararwo. Hali neno la Bwana limekejeliwa, o mwaka-inĩ ũyũ. Mwaka huu. Kũhanda no ũkũgetha maita igana. Kupanda utavuna mara 100. Kũruta no ũkũgetha maita igana. Toa utatoa na utapanda. Na waga gwĩtĩkia ngwĩtĩkĩrie. Na usioamini nitakuaminia wewe. Waga gwĩtĩkia ngwĩtĩkĩrie. Usioamini nitakuaminia. Tondũ kũrĩ wĩra ũraconorwo nĩ mũtharaba. Kwa sababu kuna kazi inaibishwa na msalaba. Kũrĩ wĩra ũraconorwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Kuna kazi inaibishwa na neno la Bwana. Kũrĩ ciugo iraconorwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Kuna matamshi na usemi unaibishwa. Tũgetĩkĩre kũgwa kĩgerio mũndũ na mũndũ wa ithe witũ. Usikubali kuanguka mtihani ndugu dada. Nĩ tondũ wa maruta ma wĩra wa Ngai. Kwa sababu ya matoleo ya kumwabudu Bwana. Nĩ tondũ wa maciaro ma mbere. Kwa sababu ya kutoa fasi. Nĩ tondũ wa icunjĩ cia 10. Kwa sababu ya 10%. Mũndũ gwĩtwo Isaka ndaconokire. Isaka hakuaibika. Kũhanda ona inainĩtio nĩ Abimeleku. Kupanda hata kana kwamba alikuwa ametingizwa na Abimeleku. Kũhanda gatagatĩ-inĩ ka ũiru wa Abimeleku. Hakustuliwa na kupanda katikati ya kejeliwa. Tũkũhanda gatagatĩ-inĩ ka ũiru. Tutapanda katikati ya kejeli. Ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno. Na wivu iliyo duniani humu. Na ũrĩa ũtegwĩtigĩra. Na asiyehofia. Na ũrĩa ũkũigua mũgambo. Atakayesikia sauti. Na arũmĩrĩre mũgambo wa ũnabii. Na afuate gĩkuũ gĩtuĩke gĩa gũthenga. Kifo itaondolewa. Gũthira gũtuĩke gwa gũthenga. Kuangamia kutaisha. Na ndiyo ikani mũranyita. Sijui wewe unashikanisha jamani. Kana ningĩ nĩ njarĩrio njĩrwo acio matiraigua. Ama nitarudi kuambiwa niambie wale hawakusikia. Ona matirathikĩrĩria. Na hata hawakuelewa. Saitani nĩyo hĩgĩte mũno. Shetani amekuwa mjaja sana. Na nĩguo ndĩraceira na andũ angĩ ndĩramera. Ndivyo niliweza kugawana na watu wengine kwa jumla. Wathĩrĩirio gũthiĩ na Range Rover. Ukielekezwa kuendesha gari hilo kubwa. Saitani agakuonithio na kabisti no gakari. Anakuonyesha hata kale kabisti. Agakoia maiyo. Anakunyang'anya nafasi yako. Ndetwaraga kũiywo maiyo. Tumekataa kunyakuliwa nafasi yako. Ngai atwĩrĩra ngari nene nĩ ngari nene. Mungu akituahidi gari kubwa ni kubwa. Ngai atwĩrĩra manyũmba manene nĩ manyũmba manene. Akiahidi jumba nzuri ni jumba nzuri. Si Ngai atwĩrĩra nyũmba cia mahiga. Sio akituambia tũkeragwo na cia mabati nĩ njega. Tunaambiwa hata ya mabati iko sawa. Saitani ndũgũtũiya maiyo hĩndĩ ĩngĩ. Shetani hautatuimba mawazo tena. Na ndũkũiya andũ a Ngai maiyo hĩndĩ ĩngĩ. Hautatuchukua mawazo tena. Mwaka ũyũ nĩ mũkwĩonera. Hii mwaka mtajionea. Mawĩko ma Ngai manene. Kazi na uwepo wa Bwana mkuu. Na tũtiĩthiĩ mũno. Hatutaenenda sana. Aingĩ anyu matakonfirmĩirwo. Watu wengi kama hatujapata confirmation. Tũiyĩtwo nĩ Saitani. Shetani ametuibia. Ngai agĩkũrathima na fikifiki. Mungu akikubariki fikifiki. Saitani arakuonia baithikiri nĩ njega. Shetani kakuonyesha basketi sawa. Nĩtwarega. Tumekataa. Tũramũkĩra indo citũ iria twĩrĩirwo nĩ Ngai. Mali zetu tulivyoahidiwa. Tũramũkĩra ũtonga witũ ũrĩa twĩrĩirwo nĩ Ngai. Utajiri tulivyoahidiwa na Bwana. Tũramũkĩra hinya wa ũtungata ũrĩa twĩrĩirwo nĩ Ngai. Nguvu ya uwezo wa Bwana. Cionje no ikũhona. Vipofu watatembea. Wagonjwa na arĩa mohetwo no mekuohorwo. Waliofungwa wataachiliwa. Kĩrĩa twĩrĩirwo nĩ Ngai nĩkĩo tũkwamũkĩra. Kile tumeahidiwa tapokea. Tũtigũikara ithono. Hatutakaa mahali pa aibu. Ta iria Petro onire. Ambazo Petro aliona. Akĩra Jesũ make ithono ithatũ. Kamwambia Bwana tukajenge. Tũgũikara nyũmba cia kifahari. Tutaishi mahali palipo sawa. Na tũgũcihandĩra. Tutazipanda. O iru-inĩ ũyũ. Hata kwa hii o rũthũũro-inĩ rũrũ. kwa hii kejeli. O rũmena-inĩ rũrũ. Kwa hii kejeli.
Noruo mukugethera manyumba. Hapo tavuna Noruo baraka zetu. mukugethera migunda. Utapata Daimono mashamba yetu. ikiendaga na itekwenda. Mapepo yapende yasipende. Aria maragia mitambo-ini thikiriria. Wanenao kwa mitandao Oiru-ini sikiza. ucio wanyu. Kwa hiyo wivu. Noguo tukuhandira. Tutapanda Na hapo hapo. noguo tukugethera. Ndio tavuna Na hapo hapo. tutikwĩricũkwo. Na tutasema Na lingine. tutikũgũagũa. Na Hatutaanguka tũtirĩ anguka. mũndũ tũkomaga kanua-inĩ gake. Hakuna mtu tunalala kwa Ũrĩa mdomo tũkomaga yake. kanua-inĩ gake Yule atumie. tulalaye kwa mdomo Twenda yake kũrara nja afunge. tũrare nja. Kama ni nje tuko No sawa. mwaka ũyũ nĩ wa Ngai. Lakini hii mwaka ni ya Mwaka ũyũ nĩ Bwana. wa Ngai. Hii mwaka ni ya Mwaka Bwana. ũyũ nĩ wa Ngai. Hii mwaka ni ya Bwana. Mwaka ũyũ nĩ wa Ngai. Hii mwaka ni ya Na Bwana. kũrĩ na ũndũ Ngai areka. Na kuna kile Bwana anatenda. Abimeleku thikĩrĩria. Abimeleku sikiza. Gũtiramakania ũrenda kũnina kĩ. Haijalishi unataka kuangamisha nini. Gũtiramakania ũrenda kũguoyohia ũ. Haijalishi unataka kutia Ithuĩ hofu kwa nani. tũtikũguoyoha. Hatusikii uoga. Abimeleku tũtikũguoyoha. Hatutahofia. Abimeleku tũtikũguoyoha. Abimeleku hatutahofia. Nĩtwarega guoya wa Abimeleku. Tumekataa uoga wa Abimeleku. Nĩtwarega guoya wa Abimeleku. Tumekataa uoga wa Abimeleku. Ndaguoyohirie Iburahĩmu. Hakuweza Na kuingiza kwa Israeli. ndaguoyohirie Isaka. Hata pia kwa Isaka. Mahandire. Na Walipanda. ihinda rĩa kũgetha makĩgetha. Wakati wa kuvuna walivuna. Tũtiretigĩra Abimeleku. Haijalishi vile Abimeleku Erai anasema. tũtiretigĩra Abimeleku. Sema tutiretigĩra Abimeleku. No ũrĩa ũretigĩra nĩ hake. Anayehofia shida Hũrĩrai kwake. Jesu witũ rũhĩ rwega. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tũtiretigĩra ũ. Hatuhofii Ona Abimeleku. mũhahe waku. Hata mdomo yake. Abimeleku tũtirawetigĩra. Abimeleku hatuogopi. Ona ndeto ciaku. Hata usemi wako. Cia kwĩrirĩria atumia ene. Ya kutazamia wake Tũtiraciatigĩra Abimeleku. Hatutapogofia. Tũtiretigĩra Hatuhofii. mũgambo wa Abimeleku. Sauti ya Abimeleku. Tũtiretigĩra Hatutahofia. mũgambo wa Abimeleku. Usemi wa Abimeleku. Kĩgongona gĩa Theophilus Madhabahu Church ya Theophilus Church. gĩtiretigĩra Haihofii. mĩgambo ya Abimeleku. Sauti ya Abimeleku. Gĩthire wa Nding'ori. Githire Ding'ori. Ona Reverend Joe. Hata Reverend Na Joe. Pastor Lucy. Hata Pastor Na Lucy. tungatĩri Na othe. watumishi wote. Matiretigĩra Hahofii. mĩgambo ya Abimeleku. Sauti ya Abimeleku. Tũtiretigĩra Tiretigĩra. ona athuri na atumia Hata wazee na a wamama. kĩgongona Wa gĩkĩ madhabahu haya. arĩa marĩ gũkũ Walio na hapa. arĩa marĩ mabũrũri ma Walio nanja nchi za ugeni. matiretigĩra Hawahofii. mĩgambo ya Abimeleku Sauti ya thĩinĩ wa Abimeleku. rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Na Yesu. akorwo nĩ ũretigĩra ume ũinũke Kama unahofia bye bye. kana wehere woro-inĩ. Hata uondoke kwa Bwana mitandao. asifiwe sana. Haleluya. Isaka ndetigĩrire Isaka hakuhofia. mũgambo wa Abimeleku. Sauti ya Abimeleku. Iburahimu ndetigĩrire Ibrahimu mũgambo wa hakuhofia. Abimeleku. Sauti na Na usemi wa kwanja Abimeleku. kĩrĩa matunyagwo Kile walikuwa nĩ kĩrĩa wananyang'anywa. mũndũrũme wothe endete. Kile mwanaume anapenda Matunyagwo sana. atumia Walikuwa wanapenda no wananyang'anya matiĩtigĩrire wake. mũgambo Hawakuhofia. wa mũthamaki. Walisimama kitende. Matiĩtigĩrire Walisimama. ũrĩa mũthamaki arenda. Hawakuhofia. Ngai amoimagĩrĩra ũtukũ Mungu alikuwa akamwĩra anawatokelezea usiku. Abimeleku we gĩtharia gĩkĩ. Anaambia Abimeleku wewe Menyerera andũ aya nĩ athingu. angalia watu Andũ hawa aya nĩ watakatifu. atheru. Watu hawa Nake watakatifu. rũcinĩ agokĩra Haya anaamka akera asubuhi. andũ arĩa matunyanaga atumia nao, Anaambia wale walikuwa menyererai wananyang'anya wake nao. mũtikahutie mũndũ ũyũ Usiguze huyu. tondũ nĩ mũgũkua. Takufa. Nĩ tũkũrutĩrwo ũira Tutatolewa nĩ ushuhuda. nginya thũ citũ. Hata maadui Nĩ wetu. tũkũrutĩrwo ũira Maadui nĩ wetu. nginya arĩa matuorotete Watatolea atĩ andũ aya ushuhuda. matiĩhutĩka. Hata waliotuonyesha vidole. Haleluya. Hawa watu Hũrĩrai hawezi Jesu witũ rũhĩ. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe. Amina. Ĩ nĩ mũkuga ameni. Hivi mtasema amina. Mũtikiuge na hinya. Si useme amina. Ugai tũtigwĩtigĩra Abimeleku. Sema hatutahofia. Ugai ameni. Semeni amen. Sema amina. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tũtiretigĩra ũ. Tũtiretigĩra ũ. Hatuhofia Na Abimeleku. rĩu Na alikuwa mfalme. Abimeleku cokia mũndũ ũyũ aja. Abimeleku cokia mũndũ ũyũ aja, tondũ nĩ mũkawe nĩ ũgĩrithĩtie. Ũguo hau nĩ mũĩ. Tarekei tũhaine na nguthi. Abimeleku cokia mũndũ ũyũ aja, tondũ nĩ mũkawe nĩ. Abimeleku cokia mũndũ ũyũ aja, tondũ nĩ mũkawe nĩ ũgĩrithĩtie. Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Ngai akirathima Isaka. Mungu kambariki Isaka. Akihanda irio bũrũri ũcio. Akapanda chakula na katika nchi ile. Nakĩo kĩmera kĩu gĩkĩmwĩtĩkĩra. Nao mazao yale yakamkubali. Onawe wahanda nĩ ũgwĩtĩkĩrwo nĩ kĩmera. Hata wewe ukipanda utapata kukubalika. Onawe wahanda nĩ ũgwĩtĩkĩrwo nĩ kĩmera. Hata wewe ukipanda utakukubalika. Na ndũkahanda na guoya. Na usipande na uoga. Ndũkahanda na guoya. Na usipande na uoga. Ndũkaruta maciaro ma mbere na guoya. Usitoe mazao kwa uoga. Niĩ ndirĩ mũndũ nyandĩkĩte auditor. Mimi sina mtu nimeajili kanifanyie hesabu. Ndirĩ mũndũ nyandĩkĩte wabici atuĩke account wakwa. Sina mtu nimeajili akaniaudit akanifanyie hesabu. Ona ndirĩ na external auditors. Hata sina mtu wa kigeni. Akũnjĩkagĩra mathabu na kũu nja. Ambao atakuwa ananitizama niangalie nifanyie hesabu. Kũhanda nĩ tũkũhanda. Sisi tutapanda. Na tũkũhanda ũũru-inĩ ũyũ. Tutapanda kwa uovu huu. Tũkũhanda ũũru-inĩ ũyũ. Kwa wivu huu. No na inyuĩ no mũkũgetha. Na nyinyi mtavuna. Hĩndĩ ya kwamũkĩra yakinya no mũkwamũkĩra. Mara ya kupokea utapokea. Ona niĩ hĩndĩ yakinya ya kwamũkĩra no ngwamũkĩra. Hata mimi nafasi ya kupokea utapokea. Isaka akapanda. Na akĩgetha maita igana. Na akavuna mara 100. Akĩgetha maita maingĩ kũrĩ ũrĩa ahandire. Akavuna mara mingi kuliko alivyopanda. Na gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Hii ni agano mzee. Kĩrĩa mwambĩrĩirie gũkĩrĩra. Kile ambao umeinukia. Njũriai ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩerũ no ngũmwĩra. Niulizieni kuhusu agano jipya. Tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Pia nitawajibu kwa sababu ipo. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Nafasi iko imeelekezwa vyema. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Nafasi imeelekezwa vyema. Ũkani inyuothe tũcire twenyũre ngoro. Joni hapa tupate kuwaza. Kwa sababu makanitha nĩmo mokĩrĩirwo. Kanisa imenukiwa. Ndũgetĩkĩre kũguoyohio nĩ mũndũ. Sikubali kutiwa uoga. Ndũgetĩkĩre gũthiĩ na wĩtĩkio wa mũndũ. Usikubali katembelea imani ya mwenzio. Ndũgaturwo nĩ gwĩciria. Usiwaze, usikuwe na ugumu wa kuwaza. Usikuwe na wĩcirĩrio nĩ mũndũ. Usifikiriwe na mwenzio. Wendarũthĩrĩria wĩ mũndũ mũgima. Ikikuangalia uko sawa. Na meciria maku nĩ magima. Akili timamu. Na matua maku nĩ magima. Kauli sawa. Ndũgetĩkĩre gũtuĩrwo matua nĩ mũndũ. Sikubali kufikiriwa mwenzio. Isaka akĩrũgama ta njamba. Isaka kasimama kama mwanaume. Akimenya no ngũhanda. Kajua nitapanda. Abimeleku arũthĩrĩirie. Abimeleku katizama. Akimenya no ngũhanda. Kajua nitapanda. Abimeleku arorete. Abimeleku akiangalia. Ona roho wa ũtunyani. Hata akiwa na roho mnyang'anyifu. Ona roho wa ũiru. Hata akiwa na wivu. Isaka ndakuire ngoro. Isaka hakufa moyo. Na ingĩra gĩthaka-inĩ kũhanda. Alipoingia kwenye kichaka kupanda. Kiugo kia Ngai kĩratwĩra. Neno linasema. Agethire maita igana. Alivuna mara 100. Akĩgetha maita maingĩ. Mara mingi. Kũrĩ indo iria handire. Kuliko kile alipanda. Ona wewe ũrogetha maita maingĩ. Hata wewe si ukavuna kũrĩ irio kũhanda. Ũrogetha maita maingĩ. Mara mingi. Kũrĩ maciaro ma mbere. Kuliko mazao. Ũrogetha maita maingĩ. Kũrĩ icunjĩ cia 10. Kũrĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Ũhande maita maingĩ. Na ũgethe maita maingĩ. Gatagatĩ-inĩ ka ũru wothe. Katikati ya uovu wowote ule. Nĩ mũraigua. Hivi mnanielewa? Tuthiĩ na mbere. Tuendelee. Ona nĩ ta hĩndĩ tũrambĩrĩria. Ni kama tunaanza sasa. Na korwo nĩ ũracũngũke. Kama wewe unasinzia ni vizuri ujisikie. Tondũ na gũgĩcũnga thaa ithano rĩ. Kwa sababu hata kulala haya masaa. Akĩrĩ matharau. Si hiyo ni kejeli. Tagaithio cio wifi mũriganĩtio mũre tiga matharau. Salimia mtu mwambie wewe washa madharau. Bwana asifiwe sana. Ici nĩ thaa cigana ũracũnga. Hii ni masaa gani wewe unalala wewe na hii joto? We. Bwana asifiwe sana. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Ndiko inasema Jehova akĩrathima Isaac. Naye Bwana akambariki Isaka. Na akĩmũrathima agwatĩirie kũmũrathima. Na akambariki akielekezea kumbariki. Ũguo noguo tũkũrathimwo nĩ Ngai. Hivi ndivyo tutabarikiwa na Bwana. Ũguo noguo tũkũrathimwo nĩ Ngai. Hivyo ndivyo tutabarikiwa na Bwana. Ona twahandĩra thĩna-inĩ. Na hata tukipanda katikati ya mashida hayo yote. Na ithuĩ tũtirarega twĩ wĩra. Na sisi hatukatai tuko kazi. Na mũtwandĩki nĩ Ngai witũ. Mwenye alituajiri Mungu. Mũtwandĩki nĩ Ngai witũ. Aliyetuajiri ni Mungu. Tutiandĩkĩtwo nĩ family fulani. Tunaajiriwa na yeyote yule. Na gũtirĩ mũndũ twandĩkĩte atũtuĩrĩrie mũtungatĩri wa Theophilus. Tumeweka pale atuangalie. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Na twĩ gũkũ ũmũthĩ. Tuko hapa leo. Na matukũ marĩa mothe Ngai egũtũhe. Siku zingine zote ambazo Bwana matukũ marĩa mothe Ngai egũtũhe. Siku zingine zote tũtiretigĩra. Hatuhofi. Na tigũcokia tũtoĩ. Na sio kurejesha no moko maitũ Ngai nĩ amarutĩte ndathano. Mikono yetu Bwana ameifunza. Mũrũĩre witũ wa mbara nĩ tofauti. Jinsia ya kupigana. Na tũrũaga rĩrĩa gũteharĩrĩrie.
gũteharĩrĩirio tunapigana wakati twaragia rĩrĩa gũteharĩrĩirio tunanena wakati tondũ nĩtũmenyete thiri kwa sababu na tumejua tũkamenya ũrĩa Ngai arenda tunajua siri vile Jehova Bwana anataka. nĩekũmũrathima Bwana akabariki ihanda-inĩ rĩrĩa kwa mũkũhanda nafasi ya Ngai mapato. nĩekũrathima maciaro manyu ma mbere Mungu atabariki Ngai mazao yenu nĩekũrathima ya kwanza. icunjĩ cianyu cia ikũmi Viungo vyenu vya Ngai 10. nĩekũrathima wĩra wa moko manyu Atabariki kazi ya mikono yenu. mũtuge ameni Semeni amina. Bwana asifiwe Hallelujah. Ngai nĩekũrathima moko manyu Mungu abariki mikono yenu. na Ngai nĩegũtheremia ũtũũro wanyu Na atapanua huduma na mienekeo yenu. maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Maandiko inaendelea kusema. thĩinĩ wa raini ya 13 Mstari wa 13. nake mũndũ ũcio agĩgĩtũũgĩra agĩthiĩ o agĩkiragĩrĩria gũtũũgĩra o nginya agĩtuĩka mũndũ wa bata mũno Bwana asifiwe sana Naye yule mtu akapata kuinuliwa kiwango na kuinuliwa tena mpaka akakuwa mtu ambaye ni wa kuheshimika zaidi. no nĩ kũhanda ihinda rĩrĩa gũtarendwo Ni kwa sababu alipanda wakati kuna vita na kumeinukiwa. nĩ kũhanda ihinda rĩrĩa gũterĩgĩrĩirwo Alipanda nafasi ambao watu hawakuwaza, hawakutarajia. na tũraria ũhoro wa Isaka Na tunanena kumuhusu Isaka. mũriũ wa Iburahĩmu Baba ni mwana wa Ibrahimu. nĩ rũciaro rwa mbere rwa Iburahĩmu Ni uzao wake wa kwanza. nĩ rũciaro rwa mbere rwa Iburahĩmu Ni uzao wake wa kwanza. tondũ rwa mbere rwarĩ rwa kũithia Kwa sababu ya kwanza ilikuwa ya jia chochoro. rũrũ nĩruo rũciaro rwa kĩĩranĩro Hii ndio ilikuwa kwa laini ya Mungu ya ahadi. na nĩruo rũciaro rũrĩa Ngai Na arũthĩrĩirie ndiyo uzao ambao Bwana ametizamia. rũrũ nĩruo rũciaro rũrĩa Ngai Ni arũthĩrĩirie uzao ambao Bwana ametizamia. ũguo no nginya Ngai angĩarathimanire Kwa hivyo ni lazima Bwana angebariki. nĩ tondũ rwarĩ rũciaro rwa kerĩ Kwa sababu ilikuwa uzao wa pili. no rũciaro rwa mbere rũtiarĩ rwa kĩĩranĩro Ya kwanza ilikuwa ya chochoro, haikuwa ya ahadi. no rũrũ rwa kerĩ nĩruo rwarĩ rwa kĩĩranĩro Lakini hii ilikuwa ya ahadi. tondũ ti Hagari werĩirwo Kwa sababu sio Hagali alikuwa ameahidiwa. nĩ mũtumia wa Iburahĩmu wetagwo Sara werĩirwo Ni mkeo Ibrahimu anaitwa Sara, alikuwa amepatiwa ahadi. Saitani agĩteng'era tondũ nĩ arĩ ihenya Shetani kaweza kukimbia kwa sababu yeye anajua kukimbia. Saitani atũrĩte awinĩte melody ya ihenya Yeye huwa anapata wazo ama tunzo ya kukimbia. agĩteng'era rũrĩmĩ-inĩ rwa Sara Akakimbia katika ulimi wa Sarai na akĩhotana na akapata nafasi ya tondũ nĩ aheagwo ngũrũndi cia ihenya kwa sababu yeye anajulikana kukimbia kufanya na mabaya. gũgĩciarwo Ismaili Na Ishmaeli kazaliwa kũgerera harĩ Hagari kupitia kwa Hagari. no nda ya Sara nĩyo yarĩ ndathime Lakini uzao na tumbo la Sara lilikuwa limebarikiwa. tondũ nĩho mwana wa kĩĩranĩro arĩ Kwa maana mwana wa ahadi alikuwa atokee mahala pale. na nĩwe ũyũ gwĩtwo Isaka Na ndiye huyu anaitwa Isaka. atĩ nake mũndũ ũcio agĩtũũgĩra Naye yule mtu kanawili sawa o agĩkiragĩrĩria o gũtũũgĩra na akaongezeka zaidi na agĩtuĩka mũndũ wa bata mũno na akawa mtu wa kifahari maandĩko zaidi. maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14 Maandiko yanasema vizuri mstari wake wa 14. nake akĩgĩa na indo cia thakame Naye akapata wanyama wa damu wote, mbũri na ng'ombe akapata kondoo, na agĩkĩgĩa na mũciĩ mũnene akapata ng'ombe pia, na akapata jumba nzuri. tera ũcio mũciĩ mũnene Mwambie jirani yako jumba uga kubwa. na hinya mũciĩ mũnene Mwambie jumba kubwa. na haha nĩho ndũgamĩte Na hapa ndipo nimesimama. haha nĩho ndũgamĩte Hapa ndipo nimesimama. Ngai ũyũ wa Isaka Mungu huyu wa arohe Isaka mũciĩ mũnene anipe jumba arokũhe kubwa. mũciĩ mũnene Akube jumba ĩ nĩ nzuri. mũraigua Hivi nanielewa? ũguo nginya mĩciĩ mĩnene ĩ thĩinĩ Kwa hivyo wake hata majumba manzuri taga icio makubwa. mũriganĩtie high five ũmũrie ruo rũkoragwo rwĩ rwakĩ Salimia jirani yako high five andũ muulize. arĩa tũbuatĩte ndũmwĩre mũndũ ũrĩa tumĩte thutha Mwambie yule mtu tumefuata. ithe wa ũthingu Ni baba yetu. mũriũ wa imani. arathimirwo na mũciĩ mũnene Mwanao kabarikiwa na jumba nzuri. arathimirwo na mũciĩ wĩna sauna Alibarikiwa na jumba iko akĩrathimwo na na mũciĩ sauna. wĩna jacuzzi Jumba iko na jacuzzi. akĩrathimwo na mũciĩ wĩna swimming pool Kabarikiwa mahali kuna tondũ swimming nĩ pool. kĩrathimo kĩa Ngai Kwa sababu ni baraka ya Bwana. Ngai atũhe mĩgũnda mĩnene Mungu katupatie mashamba. tũgwaka nginya swimming pool cia thuri na Mahali atumia utajenga mahali ya kuogelea tondũ nĩwe wazee wa ũraheana baba.
mĩciĩ kwa sababu ni yeye Ngai atuhe anapatia. mĩciĩ mĩnene Patie majumba sawa. ĩkũmba ndege mambarita Takao kuwa na tondũ nĩwe helipad. Ngai ũrĩa Kwa twĩtĩkĩtie sababu ni yeye Ngai wa tunamwamini. mĩciĩ mĩnene nĩ Ngai wa Isaka Mungu wa majumba kubwa ni Mungu wa Isaka. nĩ mũraigua Hivi nanielewa? Ngai wa mũciĩ mũnene nĩ Ngai wao Mungu na nĩwe Ngai ũrĩa wa niĩ Isaka ni wa njĩtĩkĩtie majumba kubwa. Ngai aromũhe mĩciĩ mĩnene Mungu kawapatie ona majumba. niĩ Ngai ũnjĩhokera mũciĩ mũnene Hata mimi uniaminie Bwana jumba lililo asifiwe sawa. sana Amina. ũrĩa ũtaragwo wa mirioni ĩite ũkorwo wĩ kiumbu Ile ambayo ũke inahesabiwa ũkĩwa milioni mamirioni maingĩ na maingĩ letwe ingine ya juju. tondũ Ngai ũyũ nĩwe wehokeire Kwa Isaka sababu Mungu huyu kamwaminia mũciĩ Isaka. mũnene Jumba lililo ũguo niĩ sawa. ndigwĩtiaga thũnũ Hasitaitisha kwa nyumba ya Ndigwĩtia madharau. Sitaitisha haleluya ile chumba tondũ ya Ngai vijana wakwa vijana. nĩwe ũragaya Mungu wangu ndiye mĩciĩ anagawa. mĩnene Manyumba na mwaka makubwa. ndwĩkomanĩra Mwaka mĩaka haitaisha. ndĩkomanĩra Miaka haitaenda mwaka ũyũ sana. ndwĩkomanĩra Hii mwaka Ngai haitaisha. atarekereirie mũciĩ Kama mũnene hajaachilia jumba Ngai nzuri. atagwathanĩire Kama Ngai hajasema. atanjathanĩire Kama tondũ hajaelekeza nĩ ciĩranĩro kwangu. cia Ngai Kwa sababu ni ahadi Bwana yake. asifiwe sana Haleluya. mwathani arogocwo Ngai ũrĩa tũhunjagia Mungu tunayehubiri. to nginya ũhunjie wĩ nyũmba-inĩ ya mabati nuthu na mahiga nuthu Sio lazima uhubiri kwa nyumba nusu mabati mawe atĩ nusu. ũramĩta semi permanent Unasema hapa ni tũrenda kuishi nyũmba kudumu. permanent Tunaishi mahali ti sawa. mabati nuthu na mahiga nuthu Si mahali pa kuhurumiwa nĩ ihiga hurumiwa. kuma thĩ nginya Ni kũrĩkia kutoka chini kwenda ona juu. wenda kũgita na mahiga ũgite na mahiga Hata ukiweka front nĩgetha ndege ikonaga gwa kũmba ndio hata ndege ipate Bwana nafasi. asifiwe sana ona we nyũmba igũrũ ũkĩrorera Hata ukiwa kule juu. ũkoragia kana gũkũ no gwagĩthire wa nding'ũri Nasema hapa ni kwa kĩrĩndĩ Reverend Joe. gĩkĩnegena Umati ukipiga gĩkamenya nĩ kelele. Ngai ũkamenya nĩ Ngai ũrahingia kiugo Wanasema gĩake ni Mungu na niĩ ngũrathimwo gũkĩra Isaka amebarikiwa kuliko tondũ Isaka. ndĩ roho-inĩ wa mwĩhĩtwa Kwa sababu niko kwa ngũrathimwo agano. gũkĩra mũriũ wa Iburahĩmu Nitabarikiwa kuliko tondũ uzao ndĩ wa hera-inĩ ya Ibrahimu. roho mũtheru Kwa sababu niko katika na ũrĩa maagano njithĩte ya thutha nĩ baraka. Jesũ Kristo Ninayemfuata ni Yesu mũrũ wa Kristo. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ Mwana wa mũno Mungu aliye juu. mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ Mwana mũno wa Mungu aliye juu. na angĩkorwo ndũĩ kũrĩa-rĩ Kama haujui mahali aikarĩte yako. guoko-inĩ kuorĩo Amekaa katika kiti kwa cha mwene enzi. ũhoti Katika upande Bwana wa asifiwe kulia. sana agĩkĩgĩa na mũciĩ kĩ Akapata jumba nzuri. ĩkatigwo maandĩko maroiga Maandiko yanasema hivi. tũkanje haha Tukanzo hapa. tũkanje tathikĩrĩria ũigue Sikiza. nao Afilisti Nao Wafilisti. tarĩkiai Nao Wafilisti. mamba kũigua ũiru nĩkĩ Bwana asifiwe sana mamba Amen. kũigua ũiru nĩkĩ Walisikia wivu kwa nini? rangĩrĩriai roho wa ũiru Si roho wa ukanyage. Afilisti nĩ Roho ya twaũrangĩrĩria Wafilisti roho wa ũiru tunakanyagia. nĩ twaũrangĩrĩria Roho ya wivu nĩ tunakanyagia. twakanyangĩrĩria roho wa Afilisti Tunakanyagia roho ya na Wafilisti. twaugĩrĩria Na nĩ tunaikemea. twaigĩrĩria roho wa Afilisti Tunaikemea. roho wa Afilisti ũkĩarahũka Roho wa Wafilisti ũkĩiguĩrĩra ukainuka. Isaka ũiru Ukapata na nafasi ithuĩ ya ta kumwonea kĩgongona wivu. gĩa Theofilas Nasi kama nĩ madhabahu ya Theofilas. twakanyangĩrĩria nĩ Tunakanyangia. twakanyangĩrĩria Tunakanyangia. roho wothe wa Afilisti Roho yote ya roho Wafilisti. wothe wa Afilisti Roho yote ya nĩ Wafilisti. twaugĩrĩria Tunaikemea. Bwana asifiwe sana Amen. makĩmũiguĩra kĩ Wiru. nĩ ũndũ wa mũciĩ mũne Wakamuonea wivu no kwa Isaka sababu ya jumba lile. ndacenjirie rĩtwa Isaka ona hakubadilisha ithuĩ jina. tũtigũcenjia Hata sisi hatutabadilisha jina. ndingĩcenjia rĩtwa Sitabadilisha ona we jina. ndũgacenjie rĩtwa Usibadilishe jina. no igũrũ nĩ rĩgũtũcenjeria rĩtwa Mbingu itatubadilisha twĩtagwo andũ jina. arathimi a Ngai Taitwa wenye andũ wabarikiwa. atĩĩkanu a Ngai Watu tondũ wameheshimishwa. twarangĩrĩria roho wa Kwa sababu Mũfilisti tumekanyangia roho ya Filisti. roho wa ũiru Roho ya wivu. roho wa Mũfilisti Roho ya wivu. nĩ twaũingata nĩ Tunakataa. twaũingata Tunakemea. Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno Mungu wetu ni mwaminifu nĩ sana. mũraigua Hivi na nanielewa? Wafilisti magĩka atĩa Wafilisti wakawaonea wivu. Bwana asifiwe sana haleluya ugai ameni hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega Pigie Bwana Yesu makofi. maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Maandiko kaendelea kusema, na rĩrĩ Ngai tũikare thĩ hanini na rĩrĩ Afilisti magĩkorwo mathikĩte ithima ciothe iria ndungata cia ithe cienjete matukũ marĩa Iburahĩmu ũcio ithe arĩ muoyo magĩciyũria tĩri taine roho wa kĩũnũhu. hebu angalia roho ya Haleluya.
meciria maku nimo githima kia mbere. Mawazo yako ndiyo kisima ya kwanza. Nimo marakanio kuruta wira-ini wa Ngai. Ndio Ndugetekere mekirwo na tiri. unafunzwa usitoe. Tahutia meciria maku uguo. Kataa mawazo yako Meciria makwa matiguthingwo na ndaka. Mawazo yangu haitazikwa. Meciria makwa matiguthingwo na tiri. Haitafunikwa kwa mchanga. Meciria makwa matiguthingwo na tiri. Mawazo yangu haitafunikwa na matope. Nigetha ndigatungatire Ngai. Ndivyo nisimtumikie Bwana. Ugande ndarega. Nimekataa. Meciria makwa guikirio tiri. Mawazo yangu kutupiwa matope. Ena muranyita uria ndiroiga. Amina. Ugai ne twarega. Tumekataa. Meciria maito guikirio tiri. Mawazo yetu kutupiwa matope. Nigetha tutikaruta wira-ini wa Ngai. Ndivyo tusitoe katika kazi ya Bwana. Tondu ni roho wa uiru. Hii ni roho ya wivu. Uria wale na Afilisti. Ile ilikuwa na Wafilisti. Wathikire ithima. Walizika vizima. Iria ciarĩ nyenje. Vile ambavyo vilikuwa wĩra ũrĩa tũrutĩte. Ile kazi tumefanya. Wĩra ũrĩa tũrutĩte. Ile kazi tumefanya. Ndũgũthatio na tĩri. Haitapata nafasi na ndoro. Ya ndũgũthatio nĩ roho wa ũiru. Haitawekwa roho ya na mũndũ ũrĩa ũkũigua igue. Yule anasikia na ũrĩa ũgũkararia kĩatĩa. Yule atakanusha. Na ndiragũthaitha. Na sikubembelezi. Niĩ ndiragũthaitha. Mimi sibembelezi wewe. Ngũkwĩra njoke nyinũke. Nitakwambia alafu niende kwa. Bwana asifiwe sana. Wenda gũikĩrio tĩri nĩ ha? Kitaka kupakwa matope shida yako. Haleluya. Aya nao ni moka muno. Hawa wamekuja sana. Haleluya. Ati na rĩrĩ Afilisti magĩkorwo mathikĩte ithima ciothe iria ndungata cia ithe cienjete, matukũ marĩa Iburaimu ũcio ithe arĩ muoyo magĩciyũria tĩri. Ngoro citũ itikũiyũrio tĩri. Mioyo yetu haitajazwa mchanga. Amba ume mĩgũnda-inĩ. Toka kwa mashamba sasa. Uingĩre mwĩrĩ-inĩ ũyũ waku. Ingia kwa mwili wako sasa. Meciria maku nĩ maikĩrie tĩri. Mawazo yako yametupiwa mchanga. Ngoro yaku nĩ njikĩrie tĩri. Moyo wako umetupiwa mchanga. Na nĩkĩo no gĩũka kanitha ũkagoregerete. Ndio maana umekuja umekokota miguu. Tondũ kũrerwo andũ nĩ wĩra marĩ. Kwa sababu watu wanaambiwa wako kazi. Nĩguo. Twĩra. Bwana asifiwe sana. Mũndũ athiĩ kũrĩa athiaga. Nĩguo. Twĩra. Ndũgetekere gũikĩrio tĩri. Usihofie kutupiwa matope. Ndũgetekere gũikĩrio ndoro. Usihofie kutupiwa matope. Tondũ ũguo mũroiga nĩguo. Ũguo mugĩte nĩguo. Haleluya. Amen. Wetekera meciria maku gũikĩrio tĩri nĩ thĩna. Kubali kutupiwa matope mchanga shida kwako. Nĩ aigana mana handa gũkũ makahunithia. Wangapi walipanda hapa na wakapata mazao hayo hayakutimia? Nĩ aigana marathimirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wangapi wamebarikiwa hapa? Nĩ aigana moneire Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wangapi wamemwona Mungu mahala hapa? Aingĩ anyu mũrathimirwo nyũmba kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wengine manyumba hapa hapa. Ciana cianyu igimareirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Hapa hapa. Ciana cianyu ciahana ta ciĩngĩgu no ikĩũhĩgio nĩ roho wa Ngai. Wenu walipata ujasiri na hekima hapa hapa. Ũguo kwĩna Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kuna Mungu kwa madhabahu haya. Na nĩ kũrĩ na hinya mwerũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kuna nguvu za Bwana mahala hapa. Ndũgetekere gũikĩrio tĩri nĩ mũndũ. Sikubali kupakwa matope mchanga na yeyote yule. Atĩ magĩciyũria kĩ? Ugai na hinya. Sema kwa nguvu. Uga meciria makwa matikũihũrio tĩri. Mawazo yangu haitajazwa mchanga matope. Meciria makwa matikũihũrio ndoro. Mawazo yangu haitajazwa matope. Meciria makwa matikũihũrio rĩũmba. Hayatajazwa matope. Meciria makwa nĩ matheru. Mawazo yangu matakatifu matikũihũrio tĩri. Hayatajazwa matope na uchafu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Maandiko kaendelea kusema, nake Abimeleku akĩra Isaka atĩrĩ. Naye Abimeleku kamsemea Isaka, ũkĩra ũthame. Ondoka. Ũtũthengere. Ondoka uhame na utuondokee. Tondũ nĩ ũgĩte na hinya mũno gũtũkĩra. Kwa maana umepata kuinuliwa na kubarikiwa zaidi. Thekerera Shaitani. Chekelea shetani. Mũndũ aingatwo tondũ nĩ mũto. Mtu amefukuzwa kwa sababu ni tajiri. Mũndũ aingatwo tondũ nĩ kĩ? Amefukuzwa kwa sababu amenawiri. Mũndũ aingatwo tondũ nĩ kĩ? Amefukuzwa kwa sababu amenawiri. Tondũ nĩ mũto. No wendete thĩna. Nani anapenda shida? No oigire Bishop mahunjie na mathĩna. Nani alimwambia Reverend tũrokererwo tondũ tũrĩ ato? Tumeinukiwa kwa sababu ni matajiri. Ona wewe mũkĩra ũtonga. Hata yeye pokea utajiri. Na wokererwo ũmĩrĩrie. Ukiinukiwa simama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Mũthamaki ũtarĩ thoni Abimeleku. Mfalme ambaye hana haya Abimeleku.
Uyu wari Mufilisti, aliyekuwa Mfilisti, uyu wari na roho wa oiru, alikuwa na roho ya wivu. akira Isaka arahoka, Kamwambia Isaka, ni rauka, utogerire muno, umeinuliwa zaidi, ni utongire muno, umetajirika sana. agekira Isaka pose, Akamweka pose, toria turekirwo pose, kama vile nataka no kusimamishwa. tutigwikirika, Hatutaweza kukubali, tutigwikirika. hatutakubali. Utonga ni wa andu ariku? Tajiri ni watu wa Mungu. Ni amabatie gutonga? Ni akina nani wanapaswa No atati kutajirika? mabatie guthie na ngari nene? Sio No viongozi andu aria athomu pekee. mabatie guikara Sio nyumba njega? waliosoma wanapaswa kwa manyumba yaliyo Isaka sawa. moigua ari college Isaka iriku? unasikia alikuwa college No ni gani? tondu wa kihumo kia Kwa irathimo, sababu ya mahali Ngai yake alitoka. mwihokera mucii munene, Mungu kamwaminia jumba Ngai lilo yake sawa. mwihokera maundu Mungu manene, akamwaminia mambo kinya makubwa. muthamaki. Hata mfalme Tiga riu mwenyewe. andu a Sio mitandao, watu wa mitambo. tigai andu a Sio mitambo, watu wa Facebook kinya na YouTube. muthamaki Hata mfalme agiokerera Isaka, akamuinukia. akimwira ni utongire muno, Menawiri na sana. guku tutiendaga andu Hata maratukira, hatutaki watu wanaona ona vyema. ithuĩ nĩ tũgũtonga, Hata sisi tunanawiri tũkĩre nginya thamaki, kupita wakuu, tũkĩre nginya arĩa marĩ igweta, kupita tondũ wanaojulikana. ũyũ nĩwe Ngai Huu ndiye ũrĩa Mungu twĩtĩkĩtie ithuĩ. tunayemwamini. Mũthamaki akĩigua kĩĩ? Maandiko yanasema mfalme akaona haya Ĩ nĩ tũratwarana. na Mũthamaki akapatwa na roho ya akĩigua kĩĩ? wivu. Roho ya Na wivu. tondũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai Kwa sababu ni baraka ya Bwana kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana ambayo maithori, iwezi ongezea Isaka huzuni na majonzi. ndamakire, Isaka tondũ gũtirĩ hakushtuka. mũgũnda atunyanĩte, Hakuna shamba alinyang'anyana. gũtirĩ mbũri Hakuna atunyanĩte, kondoo alikatalia. gũtirĩ ng'ombe Hamna atunyanĩte. ng'ombe ya mwenzio Kĩarĩ kĩrathimo alikatalia. kĩa Ngai. Ilikuwa baraka Ona mwenzio ithuĩ Mungu. gũtirĩ indo tũgũtunyana. Hata sisi hamna mali ya Ciringi nyang'ania. ĩyo ũrutaga, Ili hiyo unatoa. ciringi icio ithano Hiyo ũrutaga, shilingi 5 Ngai unatoa. ũrĩa Mungu njĩtĩkĩtie inayemwamini. nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye ũrĩa hai. ũhũraga maita Anayejua Sio kupima ngoyo igĩrĩ multiplication. na mĩgate ĩtano, Samaki wawili, andũ mikate makarĩa 5. ingĩ, Watu ũguo wanakula. nĩkanyita 50 yaku. Nitakamata hiyo Kera sadaka ngairinga yako. kĩama, Niambie Bwana tenda twarithie baraka. ngari nene Niongoze 50 kwa hii njĩkĩre nguo njega Nivae vizuri. kĩbaũ-inĩ Kwa gĩkĩ, 20 hii. ũndũ ũcio ũkarigithia Ile kĩrĩndĩ, jambo no nĩ linawazwa tondũ wa wĩtĩkio. kwa sababu ya Nawe imani. 50 ĩyo waruta, Na hata wewe hiyo wakorwo umetoa. gũtigĩtie 500, Kama ulikuwa umebakisha ũgathiĩ kidogo. ũkagũra mũgũnda mũnene Unanunua kuma shamba kubwa. 400 ma 50, Toka kwa hiyo tondũ sadaka. Jesu ũrĩa twĩ Kwa sababu nake Mungu tunayemwamini. ahonagia andũ ngiri nyingĩ, Yeye anashikisha ahonagia andũ aingĩ, watu wengi. nacio ngũyũ igĩrĩ Samaki na wawili, mĩgate ĩtano. mikate Ũcio mitano. nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro Huyo ndiye wake. Mungu nane na kumuhusu. Ĩ nĩ mũraigua? Hivi nanielewa? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Ti ũingĩ wa mbeca, Si wingi wa nĩ ũingĩ fedha. wa wĩtĩkio. Ni wingi wa Ti imani. ũingĩ wa maciringi, Si wingi wa ona hela. ti ũingĩ wa manoti, Sio wingi wa ti ũingĩ noti. wa mamirioni, Sio wingi wa nĩ mamilioni. ũingĩ wa wĩte. Ni imani. Nĩ igana tũranyitanĩra nao. Wangapi tunaelewana na wao? Bwana asifiwe sana. Ndũkĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Jesu ũrongerera mĩgate rĩ, Yesu na ambaye Jesu ũrongerera ciũngũyũ rĩ, anayepiga multiplication. ndangĩhũra maita 15 ĩyo yaku. Samaki na mikate Kawĩtĩkĩtie sinaweza Ngai fanya kwa ũrĩkũ? hiyo hela. Kawĩtĩkĩtie Ngai ũrĩkũ? Wanamwamini Mungu yupi? Atĩ hau ũtindage niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩtiga igana Mimi rĩrĩ. niko hapa si ni hamsini. Ngai ũrĩa peke yake. njĩtĩkĩtie Mungu naye mwamini. harĩ igana rĩrĩ, Kwa hiyo 100 kũrĩ o ũndũ ũngĩka kuna Mwathani, kitu anaweza tekeleza. wĩtĩithie na wĩgocithie. Kuna kitu anaweza Harĩ igana fanya. rĩrĩ Kuna rĩa kitu kwendia makorobia, ya kuuza ciana nĩ avocado. igũthoma nginya ma Watoto university. wasome mpaka Harĩ university. igana rĩrĩ Kwa hii rĩa biashara kũrũria kidogo. Kwa tũthogithi, hii ya rĩa kuzunguka. kũrũria cai na Kwa mandathi. hii ya chai, Harĩ igana mandazi. rĩrĩ Kwa hiyo ciana 100. igũtuĩka mandagĩtarĩ, Watoto watakuwa tondũ Ngai ũrĩa madaktari. njĩtĩkĩtie Mungu naye mwamini. nĩwe ũringaga kĩama Yeye anatenda kĩa makuu. mĩgate ĩtano na ciũngũyũ cigana. Yeye Kamũrenda anapiga ndĩmwĩrĩre muujiza. Ngai ũrĩkũ ũngĩ? Gani mwingine? Bwana Isipokuwa asifiwe huyu sana. wa samaki wawili mikate 5. Bwana asifiwe sana. Watu Ngai witũ nĩ wakana mwĩhokeku. wakashiba. Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Hallelujah. Ĩ nĩ mũraigua? Hivi mnanielewa? Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Tuko pamoja. Na rĩkorwo mwataũkwo, Hivi mũndũ simniele- amũkĩre ũrĩa ekwenda mtu kwamũkĩra, apokee kile anataka kupokea. atĩ tũthengere Tuondokee tondũ nĩ ũgĩte na hinya mũno gũtũkĩra. kwa sababu umenawili zaidi kutuliko. Ũguo kĩrathimo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ mbara.
Baraka ya Mungu iko na vita zake. Utugi wa Ngai ni uri bara. Neema na uwepo wa Bwana una vita yake. Ni muraigwa andu a Ngai. Hivi mnanielewa? Ni mugutiga gucunga. Taacha kusinzia. Tathikiriria uigue. Sikiza uelewe. Line ya 17. Mstari wake wa 17. Nake Isaka agigithama kuu. Na Isaka kahama mle. Agithie akiamba hema ciake agituamba kia Gerari agitura kuo. Kaelekea pale Gerari na akaweka hema yake. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Hari thiri imwe ngwenda kumuhe. Kuna siri moja ningependa kuwapatia. Hari thiri imwe ngwenda kumuhe. Kuna siri moja ningependa kuwapatia. Nimuthikiriirie. Hivi unanielewa? Abimeleku ndamenyaga. Abimeleku hakujua. Ona ndakũranaga. Hakuwaza ti bũrũri wake warĩ mũrathime. Sio mji wake ulikuwa umebarikiwa. Nĩ Isaka warĩ mũrathime. Ni Isaka alikuwa na baraka. Ũguo na kũrĩa Isaka arĩthiĩ. Hata mahali Isaka kĩrathimo gĩothe nĩ kĩrĩmuma thutha. Baraka itamfuatia. Na nĩkĩo ũiguaga ngĩkwĩra. Na ndio maana nasikia nikwambia. Niĩ nĩ niĩ mũrathime. Mimi ndio nimebarikiwa. Kũrĩa guothe ingĩthiĩ. Kila mahali naweza enda. Sifa ya Ngai ĩgũkorwo ĩrĩ igũrũ rĩakwa. Bali cha Bwana kinanipata. Kũrĩa ingĩthiĩ njĩtane njire. Kila mahali nitaenda niseme igũrũ rĩrĩ no rĩkũnjigua na nĩ rĩkũnjĩtĩka. Na inijipatie jibu. Ti Abimeleku warĩ mũrathime. Sio Abimeleku alikuwa amebarikiwa. Ona ti bũrũri wake warĩ mũrathime. Sio nchi kwake kĩrathimo kĩarĩ kĩaũ. Baraka ilikuwa ona mũingata. Na Isaka hata vile walimfurusha. Ona mũingata. Hata wakimvurusha. Ona mũingata. Hata wamfukuze. Isaka athire na kĩ? Isaka aliondoka na baraka yake. Athire na kĩ? Aliondoka na baraka yake. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake Isaka agĩthama kuo, agĩthiĩ akĩamba hema ciake agĩtuamba kĩa Gerari, agĩtũũra kuo. Athikĩrĩria ũigue. Na Isaka kahama akaondoka akaenda pale na akaweza kuweka hema yake. Nake Isaka line ya 18 agĩcoka agĩthikũria ithima icio cia maĩ, o icio cienjetwo matukũ marĩa Ifraimu ũcio ithe arĩ muoyo. Nĩgũkorwo Ifraimu arĩkia gũkua, Afilisti ugai na hinya nimekire atia? Masithikaga mono he Isaka. Amen. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Ni kuri andu makuithagia ciari. Kuna watu huwa wazazi indo ciao ikambĩrĩria gũtharĩkĩrwo. Mali zinaanza kupokelewa na no rĩu andũ ona matiretererwo makue. Kwa sababu hata siku hizi watu hawagojei mtu akufe. Maragaywo marĩ muoyo. Anagawa ukiwa hai. Ati Afilisti nĩmekire atia? Ugai na hinya. Nacio ithima icio agĩcitua o marĩtwa marĩa ithe acituĩte. Haleluya. Amina. Ugai tutikuma harĩ baba. Hatutatoka mahali baba alipo. Tutikugarũra uga wa baba witũ. Hatutageuza usemi wa baba. Tutikugwo kũrĩa baba oigĩte. Hatutageuza usemi wa baba. Isaka akĩmenya ndegũkararia ithe. Isaka akajua kwamba hata katalia usemi wa babake. Ona ndegũtua nĩ era yake. Na hata jifanya kana kwamba ni majira yake. Agĩtĩĩa ciugo cia ithe. Akaheshimu usemi wa baba. Ona akuĩte. Hata kana kwamba hakuwa hai. Igũrũ nĩ mũcũngire mũno. Hebu simama kwa maana. Ukiona Pastor John agĩcũnga ukamenya he handũ araire kesho. Kiona Pastor Dan akiota ti Dani. Ndoiga John. Dani ya maitho. Sawa. Niki urenda na wamenya ndi thabarĩ-inĩ. Muthoni wa ndirathoria. No twi thabarĩ-inĩ yo tota gũthi tũcokithia. Asa tũrathiĩ. Na twathiĩ tũtirĩ kĩndũ tũratiga. Haha kĩrĩ ha kwĩnyihia. Twathiĩ tũtirĩ kĩndũ tũratiga. Mwathani arogocwo. Mũgeithie Pastor Dani mũmũnyihie. Pastor Dani nĩ tũroka kũrehe indo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tagwo Pastor Joe ndarĩ itherũ. Tagwo Bishop ndaconokaga. Tũticonokaga. Mwathani arogocwo. Haleluya. Haleluya. Ati agĩcitua marĩtwa marĩa ithe ekĩte atia? Akazipatia majina ambazo babake alikuwa. Ona thigũkũ twarĩire kwa Reverend Lecho twĩna Reverend Joe. Hata sikukuu Christmas tulienda kumuona mama. Na agĩtwĩra tũmũgeithie. Na akasema tuwasalimie. Na umoke ndinamenya nĩ atĩa gũthire. Nĩ agũkaga ndinamenya nĩ atĩa gũthire. Murenda ngũrane rĩngĩ nĩkĩ? Asa twĩna mami. Na maandĩko matikĩnjĩtĩkĩrĩte. Ni twĩna mami. Kamũrenda ngũithie kanitha. Asa. Mũrenda ngũithie kanitha. Asa. Ũguo ko nĩ ũreharĩirie. Ni tũngĩkorwo tũrahunjia kĩ tũngĩremwo nĩ kũgĩra mami. Haleluya.
Hau tiho tuma. No tutigũikara mzai, tutigũikara. Tutigũikara. Tuhĩkaini. Tũkwĩhĩkahĩka. Sasa. Hũrĩra Jesũ rũhĩ. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nacio ndungata cia Isaka ikĩenja irima gĩtuamba-inĩ, igĩkĩona gĩthima kĩa maĩ megũtherũka. Ugai ameni. Amen. Kei twehere mũciĩ-inĩ wa Acha Bishop. tuondoke hapo. Kei tũcoke kanitha-inĩ. Ũyũ nĩ mũcogothi mũno. Asa nĩ kwenda twendete mami itũ. Ngai witũ arokĩgocwo. Amen. Ona nĩ mũnyaka gũtaronekete Hagari. Hata Hagari yako amepatikana, no kũingata tũngĩingata. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mungu ni mwaminifu. No kwĩrathĩra maũndũ mega. Lakini ni vizuri kujitabiria mambo mema katika mwanzo wa mwaka. Tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Kwa sababu ipo hivyo. Atĩ nacio ndungata cia Isaka ikĩenja irima. Nao watumishi wa Isaka wakachimba shimo gĩtuamba-inĩ katika nafasi ile, ikiona gĩthima kĩa maĩ megũtherũka, na wakaona maji ambayo inaweza kuchemka. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Ithima iria mũkwenja, zile vizima ambavyo mtachimba, biashara iria mũkũruta, biashara ambavyo mtatekeleza, nĩigũtherũka maũndũ mega, zitaweza kusimama vyema, nĩikuma maũndũ mega, mambo mazuri, wĩra ũrĩa mũkũruta, kazi ambayo mtafanya, o hau ũrĩ, hapo ulipo, nĩhegũtherũka maũndũ mega, utapata kuchimbuka mambo mema, nĩhegũtherũka maũndũ mega, mambo mazuri yatachimbuka pale. Nĩ mũkuga ameni? Hivi mtasema amina? Nĩhegũtherũka kĩ? Nĩhegũtherũka kĩ? Tachepuka mambo mazuri. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, maandiko inasema vizuri, nao arĩithi a kũu Gerari makĩgĩa ngarari na arĩithi a Isaka, makiuga atĩrĩ, maĩ maya nĩ maitũ. Nake agĩtua gĩthima kĩu Eseku. Uga gĩthima kĩa ngarari. Gĩthima kĩa ngarari. Uga gĩthima kĩa ngarari. Gĩthima kĩa ngarari. Mutiuge na hinya. Si useme kwa nguvu. Gĩthima kĩa ngarari. Sema kisima. Gĩthima kĩa ngarari. Hallelujah. Kĩna rĩtwa rĩakĩo. Iko na jina yake. Gĩthima kĩa ũgitani. Ni kisima ya uchokozi. Iko na jina lake. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Atĩ nĩ ũndũ nĩ mogitanire, kwa sababu walichokoza gĩthima-inĩ kĩu, kwa kile kisima. Bwana asifiwe sana. Amina. Gĩetirwo kĩ? Gĩetirwo kĩ? Liitwa Esek. Tondũ nĩ gĩthima gĩa kĩ? Kwa sababu ni kisima ya ũgitano. Ni ya uchokozi hii. Bwana asifiwe sana. Amina. Ndĩrenda mũrũgame ũguo. Nataka usikasimame tu hivyo. Ningĩ makĩenja gĩthima kĩngĩ. Pia wakachimba kisima kingine. Kĩu nakĩo magĩkararanĩria. Hiyo nayo wakapata kuwa na kanushi pale. Nake agĩgĩtua. Naye akakiita Sitna. Ũguo Sitna nĩ gĩthima gĩa kĩ? Nĩ gĩthima gĩa kĩ? Kĩa ngarari. Ithuĩ tũtikwenja ithima cia ngarari. Sisi hatutachimba vizima vya ukanushi na ndũkwenja gĩthima kĩa ngarari. Vita na majibizano. Ndũkwenja gĩthima kĩa ngarari. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Amina. Agĩthama kũu. Akahama pale. Agĩthiĩ akĩenjithia gĩthima kĩngĩ. Na akapata nafasi ya kuchimba kisima kingine. Na kĩu matigana gũkararanĩria. Na hiyo haikuwa na taswishi na kumabishana. Ugai na hinya, na kĩu matigana gũkararanĩria. Sema kwa nguvu, na hiyo hawakujibizana, ambararia guoko gwaku na igũrũ uge, haha ngarari nĩ ciathira. Inua mkono useme sasa, haha njũgitano nĩ ciathira. Hapa vita vimeisha. Haha rũmena nĩ rwathira. Chuki imeondoka. Haha rũthũũro nĩ rwathira. Majibizano imeondoka. Hallelujah. Hallelujah. Ambararia imoko manyu na igũrũ. Inua mikono yako juu. Bwana asifiwe sana. Amina. Agĩgĩthama kũu agĩthiĩ akĩenjithia gĩthima kĩngĩ. Kahama mle akaenda akachimba kisima kingine. Na kĩu matigana gũkararanĩria. Na ile hawakujibizana. Nake agĩgĩtua Rehobothu. Naye akaiita Rehobothu. Agĩgĩtua Rehobothu. Akaiita Rehobothu. Tukĩambĩrĩria mwaka ũyũ. Tunapoanza mwaka huu. Twatua kĩgongona gĩkĩ Rehobothu. Madhabahu haya tunaifanya kama Rehobothu. Rehobothu wazee hawa. Tatua tumia ya Rehobothu. Mama Rehobothu. Tatua na kenaire
airĩtu Rehobothu, vijana wasichana ona Rehobothu, ciana ciake ndacitua watoto Rehobothu, tunatangaza mawĩra Rehobothu, manyu ndamatua kazi Rehobothu, zenu Rehobothu, tũtigũkaranĩria rĩngĩ wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. hatutajibizana kwa kazi ya Bwana. Ugai ameni. Semeni amina. Nohorere Jesu witũ rũhĩ. Pigia Bwana Yesu makofi. Horera Jesu witũ rũhĩ Pigia rwega. Bwana Yesu makofi. Mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Isaka, Huyo mtu wa Mungu anayeitwa agĩgĩtua Isaka Rehobothu, akaita Rehobothu, agĩkiuga atĩrĩ, akasema nĩ tondũ rĩu Jehova, kwa sababu sasa nĩ Yehova, tondũ rĩu Jehova kwa sababu sasa Yehova nĩ atuoneire ũikaro mwarie, amepata mahali pema. ambarariai moko manyu na igũrũ, Inua mikono yako juu. muge Jehova tuonere ũikaro mwarie, Sema Bwana tuonee mahali palipo Jehova sawa. tuonere ũikaro mwarie, Tuonee mahali palipo sawa. mwaka-inĩ ũyũ twetie ũikaro Kwa hii mwarie, mwaka tunatangaza mahali ambapo ni tukĩambĩrĩria pana. mwaka twetie ũikaro mwarie, Tunapoanza mwaka mahali palipo pana. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesu, jina la Yesu. mĩciĩ-inĩ yanyu Kwa boma leko. ndetie ũikaro mwarie, Natangaza mahali palipo biacara-inĩ panuka. cianyu Kwa biashara. ndetie ũikaro mwarie, Mahali palipo panuka. ũkiumagara no kĩhũndũka, Tukiendea na ndagweteria tukirejea. ũikaro mwarie, Mahali palipo panuka. kĩgongona-inĩ kĩanyu Kwa madhabahu yenu. ndamweteria ũikaro mwarie, Tunasema mahali thĩinĩ palipo wa rĩĩtwa panuka. rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Isaka agĩtumũka, Isaka akiuga akajibu. Rehobothu, Akasema tondũ Rehobothu. nĩekĩrĩrwo ũira nĩ Kwa Ngai, sababu amewekewa tondũ ushindi na nĩekĩrĩrwo ũira Bwana. nĩ Ngai, Aliwekewa atĩ ushindi na Bwana. nĩamũhete ũikaro mwarie. Amempatia mahali Ngai palipo ũrotũhe panuka. ũikaro mwarie, Mungu tupatie mahali Ngai palipo ũrotũhe panuka. ũikaro mwarie, Mahali pamepanuka. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Ũrohe andũ aya ũikaro mwarie, Patia watu hawa mahali arĩa palipo marĩ panuka. bũrũri-inĩ Walio nchini. mahe ũikaro mwarie, Wapatie mahali arĩa marĩ palipo panuka. matũũra-inĩ Walio vijijini. mahe ũikaro mwarie, Wapatie mahali arĩa palipo marĩ panuka. mabũrũri ma Walio nchi nanja za ugeni. mambararĩriai moko na igũrũ, Wainulie mikono. mũmere Jehova Waambie Jehova. aromũhe ũikaro mwarie. Apatie mahali palipo panuka. Ona roho wa ũiru warahũkĩte, Hata roho ya wivu ikiinuka. ona roho wa gũcokio mabũrũri-inĩ warahũkĩte, Hata roho ya kurejeshwa katika nchi Jehova aromũhe ikirejea. ũikaro mwarie. Bwana apatie mahali palipo pana. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Hallelujah. Na to ũikaro mwarie tu, Sio mahali pana pekee. Isaka akĩmera mwĩharĩriei, Isaka kawaambia harĩrĩria jiandae. magũrũ maku, Andaa miguu tondũ yako. twaheo ũikaro Andaa mwarie, miguu yako. tũtikũiganĩra hau tũrĩ, no Hatutaridhika pale. tũkwambĩrĩria kũhamba, Tutaondoka no tukienenda juu. tũkwambĩrĩria gũtamba, Tutapaa. nao makĩambĩrĩria kũhambĩra. Wakaanza kupaa. Bũrũri-inĩ ũcio mahereirwo ũikaro Wale nchi mwarie, walipatiwa na ona Bwana. wambĩrĩria kũhambĩrĩra, Hata wewe anza. ndũkaiganĩria itũũra rĩrĩa rĩ, Hata wewe anza. hambĩrĩra itũũra rĩu rĩngĩ, Endea nchi hambũrĩra nyingine. itũũra rĩu Ingia rĩngĩ, nchi mingine. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ĩka magũrũ maku ũguo. Fanya mikono yako hivi. Bwana Miguu asifiwe yako. sana. Miguu Atĩ yako. nĩtũkũhambĩra bũrũri ũrĩkũ? Tutapanda sasa. Nĩtũkũhambĩra bũrũri ũrĩkũ? Taingia nchi mle. Uga Ngai nĩ thengio, Asante Yesu. nĩgũtũhe bũrũri mwarie, Kwa kutupatia nĩgũtũhe cikaro njarie, kupatia mahali palipo panuka. nĩtũkũhambĩra, Tutapanda. ũguo nĩtũkũhingũra igongona, Tutafungua madhabahu. tũhambĩrĩre matũũra, Tupande kwa mji. tũhambĩrĩre mabũrũri-inĩ, Tupande kwa mji. tondũ wa kĩrĩa tũrathimĩtwo nakĩo Kwa nĩ sababu ya Ngai. kile Bwana ametubariki Ambararia nacho. moko maku na igũrũ wega, Inua mikono yako. uge ona niĩ nĩndamũkĩra Hata mimi nimepokea. ũikaro mwarie, Mahali palipo panuka. ũikaro mwarie, Mahali palipo ona panuka. niĩ nĩndamũkĩra Nimepokea. na nĩngũtambĩrĩra, Na nitapaa. nĩngũhambĩrĩra. Nitapanda. Thauti ĩyo ndiramĩigua, Hiyo sauti siisikii vizuri. ĩyo thauti ndiramĩigua. Hiyo sauti iko chini. Ndũrĩ na wĩtĩkio we, Hauna imani wewe. na nĩndĩrabatara wĩtĩkie, Nataka uamini tondũ jamani. tũrĩ ihinda-inĩ rĩa Kwa kũhambĩrĩra, sababu tuko nafasi ya kupaa ama kupanda juu. tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũhambĩrĩra, Nafasi ya kupanda juu. tondũ ngarari nĩ ciathira. Kwa sababu mabishano yameondoka. Nake agĩgĩtua Rehobothu, Naye akaita Rehobothu. agĩkiuga atĩrĩ, Na akasema hivi. nĩ tondũ rĩu Jehova Kwa sababu Bwana nĩatuoneire ũikaro mwarie, ametuonea mahali palipo panuka. na nĩtũkũhambĩra bũrũri ũyũ. Tutapandia ama tutapanda katika nchi humu. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Sema amina. Ũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Pigia Bwana Yesu makofi. Nake ahambĩra bũrũri ũcio ambata, Na alipopanda pale, nake akĩambata, na yeye akapanda. ningĩ akĩambata, Na akapanda tena. akiuma kũu,
akatoka mahala pale agethie Birisiba, akaelekea Birisiba. nake Jehova, Naye Yehova, ugai ameni, sema amina, semeni amen, sema amen, kuria tukuhambirira mahali tutapaa na kuria tuguthie, na mahali tutaelekea, Ngai ni agukwariria, Bwana atakunenea, Ngai ni agukumirira kiroto-ini, Bwana atakunenea Ngai kwa ni ndoto, agukumirira kioneki-ini, atakunenea kwa maono, Ngai ni agukumirira, Ngai ni atakutokelezea, agukwariria, atakunenea. ugai ameni, Semeni amina. semeni amen, Hallelujah. ugai ameni, Sema amina. negereria musibi ucio Reverend Nipatie Joe, huu mshipi. rehe musibi ucio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ningĩ akĩambata akiuma kũu agĩthiĩ Birisiba. Tena Nake akaondoka Jehova, akaingia Birisiba. nake Jehova, Naye Yehova, ugai nake Jehova, sema naye Yehova, akĩmuumĩrĩra ũtukũ oro ũcio, akamtokelezea usiku huo huo, akĩmuumĩrĩra ũtukũ oro ũcio, akamtokelezea usiku huo. ugai ameni. Semeni amina. Nĩ ihinda rĩa kwĩhotora. Ni wakati wa kujikanza. Hallelujah. Na ndehotora na kĩgongona, Na nimejitwika Jehova nikiwa kwa madhabahu. nĩekũmuumĩrĩra, Yehova atawatokelezea, nĩekũmwarĩria, atawanenea, Jehova nĩekũmũcerera atawatembelea ũtukũ na mũthenya. usiku na Ngai mchana, nĩegũtwarana hamwe na inyuĩ. ataandamana pamoja nanyi. Ndetekia Ngai wa igũrũ, Naamini Mungu ĩno aliye ebodi juu. ndehotora, Hii efodi kĩrĩa nimejitwika, kĩanyu kile kĩrorete, kilikuwa Ngai kimepotea, nĩekũmwarĩria, Bwana na atawanenea, nĩegũgĩcokia moko-inĩ manyu, atawarejesha kwa mikono kĩrĩa yenu. kĩanyu Kile kĩrahurunjĩtwo, kilikuwa nĩ tondũ kimetawanywa wa kũigua mũgambo wa kwa Ngai, sababu ya kusikia nĩ sauti ya tondũ wa Bwana, hinya wa kwa Ngai. sababu ya uwepo wa Bwana. Twĩhotorete mĩcibi njohero, Tumejitwika Ngai mishipi kwa viuno. nĩekũmũigua, Ngai Mungu atawasikia, nĩekũmwamũkĩria, Mungu Ngai atawapokelea, nĩekũmũthikĩrĩria. atawasikiza. Ugai ameni. Semeni amina. Tathikĩrĩria ũigue. Sikia usikize vizuri. Nake Jehova, Naye Yehova, ugai nake Jehova, sema naye Yehova, akĩmuumĩrĩra akamtokelezea ũtukũ oro ũcio, usiku ule ule, akiuga na atĩrĩ, akasema, niĩ rĩ, mimi ugai na hinya, niĩ rĩ, nĩ niĩ Ngai wa thoguo Iburahĩmu, ndũkanetigĩre, usihofie, ndũgetigĩre usihofie maũndũ marĩa me mitandao-inĩ. yale mambo ya kwa Niĩ mitandao. nĩ niĩ Jehova, Mimi ndiye Yehova, Ngai wa Isiraeli. Bwana wa Israeli. Maũndũ maigenyo ndũgetigĩre, Mimi usifuate maũndũ kejeli, ma rũthũũro ndũgetigĩre, chuki usifuate, maũndũ marĩa ũiguĩte ndũgetigĩre. yale shenene umesikia Ngai usifuate. akiumĩrĩra Isaka, Bwana akatokelezea akĩmwĩra Isaka, niĩ nĩ niĩ Jehova, amwambia mimi ndiye Bwana, niĩ nĩ niĩ ndũire, mimi ndiye o nimeishi ta ũrĩa ndũũraga, kama vile niishivyo. ndũkae gwĩtigĩra. Usihofie, Geithio ũcio mũriganĩtie, salimia jirani ũmwĩre yako, ndũkae gwĩtigĩra. mwambie usihofie. Ũgeithia andũ erĩ ũmere ndũkae gwĩtigĩra. Salimia wawili watatu, Wa mwambie gatatũ ũmwĩre usihofie. ndũkae gwĩtigĩra. Watatu Uma mwambie usihofie. gĩtĩ-inĩ Toka kwa tiga hiyo kiti. ũgũta, Wacha uzembe. ũtigĩre nĩ wageithia andũ atano, Salimia watu 5 10. ũmere tiga gwĩtigĩra. Mwambie usihofie, usiogope. Don't fear. Salimia watu, waambie msihofie. Salimia mwingine, mwambie usihofie. Salimia huo mwingine, mwambie ndugetigire. Mwĩre ndukenderio guoya. Msalimie vizuri, mwambie usihofie. Na usemi wa muovu shetani na wapiga Kristo, Yes, mũtigetigĩre usihofie. maũndũ marĩa mwĩrĩtwo, Usihofie. maũndũ marĩa mũiguĩte, Usemi wa kafiri maũndũ marĩa usihofie. muonete, Kejeli za irisi ndũkae usihofie. gwĩtigĩra. Usihofie. Wewe ndiye uliitwa. Ndiraigua thauti ya kwaga gwĩtigĩra. Bado sijasikia sauti yako. Ugai tũtigwĩtigĩra, Sema sitahofia. tũtigwĩtigĩra, Sitahofia. tondũ mũgambo ũrĩa tũiguĩte nĩ wa Ngai, Kwa sababu sauti tuliyosikia kiugo ni ya kĩrĩa Bwana. tũiguĩte nĩ kĩa Ngai. Ile neno tumelisikia ni la Bwana. Tũtigwĩtigĩra. Hatutahofia. Ugai na hinya tũtigwĩtigĩra. Sema hatutahofia. Ona Abimeleku atũinainia, Hata Abimeleku atutingize. tũtigwĩtigĩra ithuĩ. Hatuhofii. Ũguo nĩguo tũrambĩrĩria mwaka. Tunaanza mwaka bila uoga. Bwana asifiwe sana. Na tũgũtoorania Na nĩ tutashinda kũigua mũgambo wa Ngai. kwa kusikia sauti ya Bwana. Nake Jehova akĩmuumĩrĩra Naye Bwana ũtukũ oro ũcio, akamtokelezea usiku akiuga atĩrĩ, na akamsemea, niĩ rĩ,
ni mimi. Nenie Ngai wa thoguo Ibrahimu. Mimi ndiye Bwana wa Ibrahimu babako. Ndukanetigire. Usihofie. Ngai akihita matu-ini ma Isaka. Bwana akaingia kwa kiapo na akasema kwa sikio la Isaka. Ngai akiaria mugambo uraiguika matu-ini ma Isaka. Kanena sauti nzuri kwa Isaka. Ngai arwaria mugambo uyu matu-ini maku. Si Bwana akanene sauti iliyo sawa kwa masikio yako. Ndukanetigire. Usihofie. Amu nĩngũikara hamwe nawe. Kwa maana nitakaa pamoja nawe. Na nduĩke wa gũkũrathima. Nitakuwa kukubariki Ugai wewe. nĩtwamũkĩra irathimo. Sema nimepokea baraka. Atĩ ndũkanetigĩre. Usihofie. Nĩngũikara hamwe nawe. Nitakaa pamoja nawe. Na Ngai nĩaconfirm. Mungu ameconfirm. Atĩ nĩegũtuĩka wa gũtũrathima. Atatubariki. Ngai kiugo gĩkĩ ũgĩkiuma thutha. Mungu ukifuata neno ambĩrĩria hili. kĩgongona gĩkĩ. Anza kwa madhabahu ambĩrĩria haya. thuri aya. Anza kwa wazee na hawa. atumia. Mama. Na anake na iretu. Wasichana vijana. Ona ciana nyinyi. Hata watoto wadogo. Atĩ tũtigetigĩre. Usihofie. Haleluya. Haleluya. Nĩtũranyitanĩra. Unanielewa? Twerwo tũtigeke atĩa. Tumeambiwa tusihofie. Twerwo tũtigeke atĩa. Tusihofie. No oimĩrĩire Isaka. Nani alimtokelezea Nĩ Isaka? Jeho. Ni Yehova. Akĩmwĩra ndũkanetigĩre. Kamwambia usiogope. Amu nĩngũikara hamwe nawe. Kwa sababu na nduĩke wa gũkũrathima. Na nitakuwa kukubariki. Na to ũguo tu. Na sio hivyo tu. Na ngũthegerie mbeũ. Na pia uzao nĩ wako. ũndũ wa Iburahĩmu thoguo. Uzao wako utanawiri. Nĩ ũndũ wa Iburahĩmu ndungata yakwa. Ya babako Ngai Ibrahimu. amũkĩra ũnabii. Mungu pokea unabii. ũrĩa wanario kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Uliopokelewa na ukasema madhabahu. Thegeria andũ aya maũndũ mao. Mungu si unawirishe mambo ya mawĩra mao. Bariki kazi yao. Lathima andũ aya makiumagara na makĩhũndũka. Barikia watu hawa wakiondoka thĩinĩ wa na rĩĩtwa rĩa wakirejea. Jesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Na nĩ Ngai ũreka atĩa. Ni Bwana anasema. Nĩtũranyitanĩra. Amen. Nĩtũraiguanĩra. Hivi tunaelewanwa? Na rĩkorwo mũigaga ameni nene. Simseme amina iliyo sawa. Isaka erwo ndageke atĩa. Isaka ameambiwa asihofie. Atĩ amu nĩngũikara hamwe. Kwa maana nitaandamana ũguo Ngai arĩtwaranaga hamwe. Mungu ataondoka pamoja nawe. nawe. Rĩrĩa ũkomete Ngai agaikara. Wewe umelala Mungu yuko pamoja nawe. Rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ Ngai agaikara. Wewe kazini Bwana anaandamana rĩrĩa nawe. ũroimagara Ngai agaikara. Ondoka Bwana pamoja nawe. Haleluya. Haleluya. Rĩrĩa ũraruta wĩra Ngai arĩ hamwe. Wakati tunafanya kazi Bwana pamoja nawe. Rĩrĩa ũrahunjia Ngai arĩ hamwe. Wakati tunahubiri Bwana pamoja nawe. The confirmation. Confirmation. Ngai confirm kiugo gĩkĩ. God confirmed this word. word. No gũikara hamwe na kĩgongona You gĩkĩ. continue being together with Nĩ this altar. ũgũtũiguĩrĩra tha. You have mercy on Nĩ us. ũgũkĩgitĩra. You protect Nĩ us. ũgũkĩrathima. You bless us. Ngai arohingũra njĩra cianyu. May God open your wings. Ona gũthũkĩte In the ũguo. middle of all the mabũrũri-inĩ turbulences. ma nanja kũrĩa gũtarathiĩka. Even in abroad. Ũkiumagara. Wow, when you're Ngai going out, ekumagarania hamwe. God will be with ũguo you. mĩrango ya Kalidei-inĩ yo mĩhinge. The Na voice ithuĩ itũ ti and the mĩhinge. doors of the Philistines Ithuĩ are itũ ti closed. mĩhinge. Yetu imefunguliwa. Ithuĩ itũ ti mĩhinge. Yetu Ona haijafungwa. yahingwo nĩ athamaki a mabũrũri. Hata Ngai wakuu wa witũ nchi nĩ wakifunga. ahingũrĩte. Mungu amefungua. Na no tũgwĩka maũndũ Atatekeleza marĩa andũ mambo matareciria. yale ambao watu Ugai, amen. hawajawaza. Bwana asifiwe sana. Amina. Nĩ tũratwarana. Hivi tunaeleanwa? Haleluya. Amina. Na harĩ ũndũ ũmwe ndĩrahoire Ngai. Kuna kitu moja nilimwomba Bwana. Mũndũ umĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Mtu yeyote ametoka hapa kwa madhabahu ya Kana wĩ Theophilus. kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Yeyote yako kwa madhabahu haya. Ndũkũragwo wĩ bũrũri wa nanja. Hautakufa, Na ndũgũthĩnĩka hautaangamia wĩ bũrũri ukiwa wa nchi. nanja. Hata ukiwa nchi geni hautateseka. Ithuĩ tũtigũthiĩ airport. Sisi hatutaenda pale airport Kwamũkĩra mũrigo. kugojea cargo. Na wathiĩte wĩ mũndũ. Na ulikuwa Ndarega uhai. na mĩoyo yanyu. Nimekataa na Ndarega na uzima. mĩoyo yanyu. Nimekataa na uhai. Ndarega na mĩoyo yanyu. Nimekataa na Na uhai. ihinda rĩa gũka gũkũ rĩakinya. Na wakati wa kurejea Mũroka hapa. mũikare mĩciĩ yanyu. Taja ukae Na kwa inyuĩ majumba yako. mũtigekĩrwo mĩtwe yanyu tĩĩri. Na nyinyi Ithima hamtimuziwekwe kwa cianyu mawazee. itigathikwo. Vizima Ngoro vyenu cianyu havisikwe. itigaikĩrio tĩĩri. Mioyo yenu isitupwe Mwathĩkĩre mũgambo matope. wa Tii mũnabii. sauti ya Tondũ nabii. nĩguo gũtongoria Kwa thĩ. sababu ndio utaongoza Ithuĩ nchi. tũtinainagio nĩ athamaki a thĩ. Hatuwezi tingizwa na viongozi. Tũtinainagio nĩ majiĩti kana majiteni. Hatuwezi tishwa na Tũmũkagio nĩ lolote mwene lile. ũhoti. Kwa sababu yeye Ũrĩa ana uwezo. ũinainagia mothamaki. Ambaye anatingiza Ũrĩa ufalme. ũinainagia mahinya mothe Aliye na ma nguvu thĩ. na mamlaka Na ya nĩwe dunia. watwĩrĩra Na ni yeye atĩ ametuahidi. nĩegũikara hamwe na Atakaa ithuĩ. pamoja nasi. Nĩegũtwarana hamwe na Ataandamana ithuĩ. nasi. Nĩarĩtwaragĩria Atatunenea. mũthenya no tukũ. Usiku mchana. Tondũ Ngai nĩ nga. Kwa sababu Mungu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wetu ni mwaminifu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wetu ni mwaminifu. Nake Jehova akĩmuumĩrĩra. Naye Bwana akamtokeleza. Ũtukũ oro ũcio. Usiku ule ule. Akiuga atĩrĩ. Na akamsemea. Niĩ rĩ. Mimi. Nĩ niĩ Ngai wa thoguo. Mimi ndiye Mungu wa baba yako. Ibrahimu. Haha ugai na hinya ndũkanetigĩre. Sema hapa usihofie. Ugai na hinya ndũkanetigĩre. Usihofie. Ugai niĩ ndigwĩtigĩra. Sitahofia. Amu nĩngũikara hamwe nawe. Kwa sababu nitaandamana pamoja nawe. Na nduĩke wa gũkũrathima. Nitakuwa kukubariki. Na to ũguo tu. Sio hivyo tu. Na ngũthegerie mbeũ. Na nitapata kuinua uzao wako. Nĩ ũndũ wa Ibrahimu ndungata yako. Kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Hiyo ndio mwanzo wa mwaka. Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Mungu andamane nasi. Ngai atwarane hamwe na kĩgongona gĩa Theophilus. Andamane na madhabahu ya Theophilus. Atũtheremerie biashara. Apate kunawilisha biashara. Atũtheremerie rũciaro. Anawilishe hata uzao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ mũraigua. Nĩ mwĩharĩirie. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Isaka arĩkia kũigua maũndũ macio. Isaka aliposikia haya mambo. Akimenya nĩ ihinda rĩa gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona. Akajua ni nafasi ya kumjengea Bwana madhabahu. Nyita igongona rĩaku rĩa maciaro ma mbere. Shika dhabihu yako ya mazao ya mwanzo. Arĩa meharĩrĩirie. Wale wamejiandaa. Na nĩ kũrĩ marutĩte. Na kuna wengine tayari wametoa. Maciaro ma mbere. Mazao ya kwanza. Nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Jehova Ngai igongona. Ni wakati wa kumtolea Bwana. Nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Jehova Ngai kĩgongona. Ni wakati wa kujenga madhabahu kwa matoleo. Ikiendaga na itekwenda. Adui wapende wasipende. Arĩa mũkũhũthĩra paybill namba mũhũthĩre. Wale watatupia paybill namba mtumie. 41981. 400 hiyo ingine hapo. 41981. Kana 88100. Account number ni 443464. Kana namba cia thimũ 0722 470 544. Kana 0720 44 34 64. Kana 0742 41 41 41. Kana 0742 38 38 38. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haha andũ nĩ mahoreraga. No rĩu no horere nĩguo kũ. Hata utulie iko hivyo. Tukwambĩrĩria na igongona rĩa fast fruit. Tutatoa na ama tutaanza kwa fast fruit matunda. Tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Rugamai na igũrũ hĩndĩ ya kũruta ndinamenya no mwĩraga mũikare thĩ kana mũrute mbeca wega. Hebu tusimame tukaweze Reke ngũcokerere laini ĩyo ĩngĩ. Nikurejelee mstari ule tena. Atĩ nake Jehova akĩmuumĩrĩra ũtukũ oro ũcio. Naye Bwana akamtokelezea usiku ule ule. Akiuga atĩrĩ. Na akasema hivi. Abotigana na keyboard. Akiuga atĩrĩ hanini nĩngũkũhe ihinda rĩa kũina. Kidogo tu napewa dakika ya kufanya hivyo. Akiuga atĩrĩ. Naye akasema. Niĩ rĩ. Mimi. Nĩ niĩ Ngai wa thoguo Ibrahimu. Mimi ndiye Mungu wa babako Ibrahimu. Ndũkanetigĩre. Usitishwe, usihofie lolote lile. Amu nĩngũikara o hamwe nawe. Maana nitaandamana pamoja nawe. Na nduĩke wa gũkũrathima. Na nitakuwa kukubariki. Na ngũthegerie. Nitaweza kukunawilisha. Mbeũ. Hata uzao. Nĩ ũndũ wa Ibrahimu ndungata yakwa. Kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Ambararia igongona rĩaku ũguo na guoko gwaku kuo rĩ. Arĩa mena fast fruit. Wale walio na matoleo. Mweri ũyũ wothe nĩ wa fast fruit. Hii mwezi wote. Ona mweri wa kerĩ. Matunda ni matunda ya kwanza hata mwezi ujao pia. Nĩgetha andũ mahote kwĩbanga. Ndivyo watu waweze kujipanga. No rute fast fruit ũrĩa yagĩrĩire. Na utoe kulingana na vile unajua umeelekezwa na neno. No rute gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩagĩrĩire. Na utoe hata fungu la 10 kwa njia inayopaswa. Usiwe mtu mlafi anayejipenda anayejibakishia. Atĩ ngũthegerie mbeũ. Nitaweza kunawilisha uzao wako. Nĩ ũndũ wa Ibrahimu ndungata yakwa. Kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Nake agĩgĩaka kĩgongona handũ hau. Na akajenga madhabahu mahala pale. Agĩthathaiya Jehova akĩmũgwetaga rĩtwa. Akamwabudu Bwana na akamtaja kwa jina. Rehe igongona rĩaku ũrĩa mbararĩtie na igũrũ ũgĩthaithaga Jehova ũkĩmwĩraga we nĩwe Ngai. Ulete hapa ukisema we ndiye Bwana. Ngai etĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ mwaka ũyũ. Mungu kubali kuandamana pamoja nasi. Kũruta. Ngai twarana hamwe naniĩ bũrũri ũyũ. Bwana Mungu andamana pamoja nasi. Tunaweza kuja. Inuka tu kwa mikono yako, miguu yako halafu uende ukisema. Igongona rĩu na igũrũ. Inua saa
kou nä kuo dhabihu gå hiyo. thathaia Jehova. Hii ndiyo kumwabudu Bwana. Arä a mena first fruit ya mbararia igongona rä u na Wale igå walio na first fruit ama matunda ya mwanzo, ona arä a mekwä hokeka thimå-inä ici nä twaciambararia na hata igå wale ambao wameaminika kwa atä mitandao, nake agä gä aka kä gongona naye handå hau kajenga madhabahu mahala pale, agä thathaia Jehova akä gwetaga rä twa rä na ake akamwabudu Bwana na akasema, akaliita jina lake, akä amba hema yake kuo akaweza kuweka hema lake na nä pale, kuo ndungata cia Isaka ciacokire kwenja gä thima na hapo baadaye ndivyo watumishi wa Isaka ambararia igongona rä u å nyitä te na walichimba. ndå karä ire Inua sadaka hiyo na rä u nä usiweze rä o igongona kuidharau. rä a maciaro ma mbere Hii ndiyo dhabihu ama first fruit ya mazao ya kwanza, kä ambä rä ria kä a mwaka ikiwa ni mwanzo wa mwaka, na tiguo ndä roiga makanitha mekaga na hivyo sio no å cio nĩ watho wa Theophilus Church hiyo ni sheria na ni kanuni na ya kwagä a hapa. cira njirithia rä niä Na kama kuna taswishi mniite, njirithia rä niä kwa sababu kama kuna na hukumu njå rio kä å lolote, rä a rä niä swara niulizwe å nitajibu. njä re we wä å Utaniambia wewe nani? Bwana asifiwe sana ambarariai moko manyu na igå rå Inua mikono yako juu. ambarariai moko manyu na igå rå Inua mikono yako juu. ambarariai moko manyu na igå rå Niweni mikono yenu juu. muge thutha wakwa nake agä gä aka kä gongona handå hau Na akĩagĩaka kĩgongona handũ hau, agä thathaia Jehova akä må gwetaga rä twa agĩthathaia Jehova akĩmwĩtaga rĩtwa, akä amba hema yake kuo akĩamba hema yake kuo, na nä kuo ndungata cia Isaka ciacokire kwenja gä thima na nĩkuo ndungata cia Isaka ciacokire kwenja gĩthima. mwathani arogocwo ambarariai moko manyu wega Inua mikono yenu vizuri, tondå nä njå ya ingä enyu nä marutä te na no mekå ruta kwa sababu najua wengine wametoa na wengine wataendelea kutoa. nake agä gä aka kä gongona handå hau Na akĩagĩaka kĩgongona handũ hau, ugai na hinya kĩagĩaka kĩgongona handũ hau, agä thathaia Jehova agĩthathaia Jehova akä må gwetaga rä twa akĩmũgwetaga rĩtwa, akä amba hema yake kuo akĩamba hema yake kuo, na nä kuo ndungata cia Isaka ciacokire kwenja gä thima na nĩkuo ndungata cia Isaka ciacokire kwenja gĩthima. nake agä gä aka kä gongona handå hau Nake agĩaka kĩgongona hau, agä thathaia Jehova agĩthathaia akä må Jehova gwetaga rä twa akĩmũgwetaga akä amba rĩtwa, hema yake kuo agĩamba hema yake kuo, na nä kuo ndungata cia Isaka ciacokire kwenja gä thima na nĩkuo ndungata cia Isaka ciacokire kwenja gĩthima. ugai ameni Sema amen. semeni amen Amen. ikarai thĩ Unaweza keti. Bwana asifiwe sana tucoke na thutha hani Turudi nyuma kidogo, thaini ya 24 mstari wake wa 24. nake Jehova akĩmuumĩrĩra ũtukũ oro ũcio Naye Bwana akamtokelezea usiku ule ule akiuga atĩrĩ na akamsemea, niĩ-rĩ mimi nĩ niĩ Ngai wa thoguo ndiye Mungu wa babako Iburahĩmu Ibrahimu, ndũkanetigĩre usihofie, amu nĩ ngũikara o hamwe nawe kwa maana nitakaa pamoja nawe na nduĩke wa gũkũrathima na nitakuwa kukubariki na ngũthegerie mbeũ na nikubarikie uzao, nĩ ũndũ wa Iburahĩmu ndungata yakwa kwa ajili ya mtumishi wangu Ibrahimu. nake agĩgĩaka kĩgongona handũ hau Naye kajenga madhabahu pale, agĩthathaia Jehova na akamwabudu Bwana akĩmũgwetaga rĩtwa akimtaja na jina, akĩamba hema yake kuo na akaweza kujenga madhabahu na pale, nĩkuo ndungata cia Isaka ciacokire kwenja gĩthima na pale ndivyo wafanyakazi wa Isaka walichimbua kisima. Bwana asifiwe sana mũtiuge ameni Amen. tandora na uge ameni ũndorete Sema amina na uge useme, Ngai etĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ Ngai etĩkĩra gũtwarana hamwe na kĩgongona gĩkĩ Ngai etĩkĩra gũtwarana hamwe na kĩgongona gĩkĩ, Ngai etĩkĩra gũtwarana hamwe na ahunjia aitũ Ngai etĩkĩra gũtwarana hamwe na ahunjia aitũ, Ngai etĩkĩra gũtwarana hamwe na andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja Ngai etĩkĩra gũtwarana hamwe na andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kwa jina la Yesu. haleluya ndenda tũrĩkie ibuku rĩrĩ Nataka tumalizie hapa, tondũ nĩho tũkũrĩkĩria kwa sababu tutamalizia hapo. tũtongoragio nĩ kiugo Tunaongozwa na neno la Bwana, tũtitongoragio nĩ magongona hatuongozwi na matoleo, na magongona nĩ mega na ni mazuri. maandĩko maroiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Abimeleku agĩthiĩ kũrĩ we oimĩte Gerari mena mũratawe Ahuzathu na Fikoru mũnene wa ita ciake nake Isaka akĩmoria atĩrĩ mũgũka kũrĩ niĩ nĩkĩ kuona atĩ nĩ mũthũire na mũkĩnyingata kwanyu ugai ameni. Nema amina. Mwĩre thũ no nginya ciũke
Maadui lazima wainuke. uga na hinya tero cio muriganite thu no nginya ciuke Bia jirani yako, maadui lazima ta wainuke. mwire no nginya thu igacera gwaku Maadui watatembea siku moja, cione nyumba yaku warite ikunia kana mugeka waone umetandaza nini, no magiuka magakora warite mugeka. watapata. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Akorwo thu ireciria ni ukuhunyuka ndugwika atia. Wakidhani Isaka utaparara, wajue akiuria utaparara. Abimeleku. Isaka akiuria Abimeleku. Isaka akamsemea Abimeleku, Na mathiete na mundu wetagwo Ahusathu na walikuwa wameenda na jamaa yule na Fikoru. na mwingine pia, Na mathiaga kuona thoni kwa Isaka. walikuwa wameenda kuwaona wazazi wa No Ngai mkeo, agikorwo thiini wa tirĩrĩri bũrũri ithano lakini ikawa pale in the book of Judges 5 uhoro wa mĩgeka ĩriri kulikuwa na mambo ya mikeka ambayo iko na nĩ neema, yarĩtwo kwa Isaka. ilikuwa imetandazwa pale Uhoro kwa wa Isaka. mĩgeka ĩriri na mĩgeka ĩrĩa mĩthaka nĩ ya Keka Ngai. ile nzuri iliyo sawa ni ya Mungu, Nĩguo maandĩko moigĩte thĩinĩ Iko wa kũrĩa pale. atirĩrĩri bũrũri iko ithano. pale kwa neno la Bwana. Ũgĩthoma na kũrĩa 15 gũthiĩ na mbere. Kisoma mstari wake wa 15. Thũ ciaku nĩ igũũka na arata ao Maadui wataingia magĩciria na maroka marafiki wao, gũgũthekerera wakitamania ni magoka kuchikekelea, magathamia kanua wakuja wakupate, watapata makorete gwaku mshangao. arĩte mĩgeka ĩragwĩka masaji magũrũ Watapata umeweka mikeka ambayo inafanya masaji miguu, makorete gatĩ karĩa gakũgucio guo getambũrũkia wega wapate kile kiti ni ile mecirĩtie mzuri, megũkora mĩbomu wakidhania ni mbaobao, mecirĩtie megũkora gatheri ga kũrũgarũgio wakitamania ni ile githeri maidi mingi, ũkamoria nĩ choma kana nĩ cia mũcemũro waulize ni gani mnataka tondũ aina Ngai gani? nĩ okire. Kwa sababu Mungu ameonekana. Abimeleku agĩciria gũconorithia Isaac Abimeleku akidhania kwamba agĩkora Ngai wa Isaka nĩ akinyire. kampata Mungu tayari Thũ ciaku alitangulia. igĩciria gũgũconorithia Maadui wakidhania cirwo watakuaibisha, kaikore nĩ wagacĩrire tene watapata umenawiri, cigĩkinya gwaku ũcinyite ũgeni. wakifika kwako wakupate. Bwana asifiwe sana. Wakumbatie Isaka vizuri. akĩmoria Isaka akawauliza, mũranjethera kĩ mnanitafutia nini? na nĩ mũthũire mũno Wanichukia sana, na nĩ mwanyingatire kwanyu. mlinifurusha nje kwenu. Mecirĩtie kĩrathimo kĩa Isaka Walidhani baraka ya kĩarĩ Isaka moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Abimeleku, ilikuwa kwa mikono ya no Abimeleku, gĩgĩkorwo kĩrathimo kĩa Isaka lakini baraka ya nĩ Isaka kĩamumire thutha, ilikuwa na imemfuata. nĩkĩo tũtingĩthĩna Ndio maana hatuwezi filisika, tũtingĩthira ithuĩ hatuwezi angamia. tondũ irathimo no igũtuma thutha. Baraka Kũrĩa itatufuata. tũgũthiĩ tũrĩ arathime, Mahali nitaenda kũrĩa guothe tumebarikiwa. ngũthiĩ niĩ nĩ niĩ mũrathime, Mahali nitaenda niĩ nĩ niĩ nimebarikiwa. Mimi thurĩtwo, ndio nimeitwa. ti itũũra rĩa Jethainĩ Sio mji rĩthurĩtwo, umechaguliwa. ona ti itũũra rĩa Gathanjĩ Hata sio rĩthurĩtwo, Gathanjĩ ona ti imetegwa. Mebu rĩthurĩtwo, Hata sio Mebu. niĩ nĩ niĩ thurĩtwo. Mimi nimetegwa. Kũrĩa guothe ngũthiĩ ndetana Mahali njire, nitienda Ngai niitane no jina. egũka tondũ nĩ Ngai. Yehova Mwathani ataonekana. arogocwo. Amina. Nĩ mũraigua? Hivi mnanielewa? Eni. Bwana asifiwe sana. Amen. Nao makiuga atĩrĩ, Na wao wakasema, nĩ kuona tuonire tuliona hatarĩ nganja bila taswishi. ũcio nĩ ũira wa thũ. Hiyo ni Uga ũira wa thũ hiyo ni ushuhuda ya adui. nĩ mũgũtiga ũrimũ wa gũkira na gũcũnga. Mtaacha Ugai kusizia. ũira wa thũ. Sema Nĩ hĩndĩ thũ ikũruta ũira. Adui watatoa Nĩ hĩndĩ ushuhuda. thũ ikũruta ũira. Adui watatoa Nĩ ushuhuda. hĩndĩ Abimeleku araruta ũira. Abimeleku anatoa ushuhuda. Na haha Abimeleku ahonoka. Na hapa Abimeleku ameokoka kabisa. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Amwambia, nao makiuga atĩrĩ, na wao wakasema, nĩ kuona tuonire tuliona hatarĩ nganja bila taswishi atĩ Jehova ya kwamba Yehova arĩ hamwe nawe. yu pamoja nawe. Thũ ciaku irokũrutĩra ũira Maadui wako atĩ wakutolee ti-itherũ nĩ ushuhuda. kuona tuonire Watasema Ngai kweli wa waliona. kĩgongona gĩa Mungu wa Theofilas madhabahu ya arĩ Theofilas hamwe nawe, yu pamoja nasi. arĩ hamwe na Yu ithuĩ. pamoja nasi. Nĩ tũkũrutĩrwo ũira, Tutatolewa thũ ushuhuda. ikĩendaga na Maadui itekwenda, wapende na wasipende. nĩ kwĩrehe ikwĩrehe. Na watajileta wenyewe. Mwagĩra kĩ? Wagira ki? We are very sorry. Nitwahera. Tondũ nĩ kuona tuonire Tuliona hinya wa Ngai nguvu za Bwana ũrĩ hamwe na inyuĩ. yu pamoja nawe. Twacirĩtie nĩ mũgũthira, no Tulidhania tũgĩkora utaangamia, riri wa tukapata Ngai ũrĩ hamwe na inyuĩ, neema ũtugi wa Ngai ũrĩ hamwe na uwepo inyuĩ. wa Bwana yu pamoja Ndũkanamake nawe. nĩ kũrĩa wanathinĩkanio, Usiofie mahali thũ nĩ ulidharauliwa. iroka Maadui na moka wanakuja. ndũkamathinĩkanie. Wakuja usiwatese. Ndũkanamake nĩ arĩa managũkĩrĩra, Hata wale ambao thũ no wanakuinukia. igũka. Maadui wakija. Na ndiroiga Saitani, Sisemi ndiroiga
ndiroiga thũ Nasema adui. ndiroiga thũ Nasema adui. na thũ nene yakorwo nĩ Saitani Adui ĩ mkubwa thĩinĩ kama ni waku shetani yako ndani mũgũka yako. hamwe na Saitani na mumbũre muge Jesu nĩ mwatha. Takuja pamoja naye na mtatoa ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Seme Yesu ni Ũguo Bwana. nĩwe ũkwĩmenya no ta ũkũrĩa ndoiga mwathani arogocwo atĩ Jehova arĩ hamwe. Yehova yu pamoja nawe. Tũgĩkiuga atĩrĩ, Tukasema hivi. haleluya. Haleluya. Tarũgama na igũrũ hanini ngwĩre haha. Hebu simama kidogo. Na wakorwo ũriganĩtie na mũndũ ũngĩenda kũhĩmbĩria ndũkaigue thĩna. Na kama uko na mtu hapo jirani unaweza kumbatia. Bwana asifiwe sana. Ni maandiko. Ni neno. Ni maandiko. Ni maandiko tunasoma. Bwana asifiwe sana. Tũgĩkiuga atĩrĩ, nĩ tũgĩe na mwĩgeko. Ugai na hinya, nĩ tũgĩe na mwĩgeko. Mwĩgeko rĩ, tekaguo koguo referee Jo. Ekaguo koguo. Nĩ andũ marathaka. Nĩ andũ marenda. Tegeko ũcio mũriganĩtie angĩkorwo no egekeke. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ marendana. Tegeka Pastor Carlo, Pastor Lucy. Bwana asifiwe sana. One ũguo. Rekei tũgĩe na ngwatanĩro ya wendo. Tuwe na uwiano moja. Rekei tũgĩe na mwegeko. Tuwe na nafasi ya. Na nĩngũka kũmwegeka. Hata mimi nitakuja hapo. Mwaga kwegeka na nĩngũka kũmuonia. Nĩkĩ reverend. Nĩngũkwega kabisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Egeka mũrataguo. Rekei tũgĩe ngwatanĩro. Tuwe na ushirika. Niki wewe utaregeka mundu. Ndaiga mũgĩe na mwegeko. Tondũ guo kiugo kĩa Ngai kĩreka atĩa? Kĩroiga, kĩraria ũhoro wa kũnyiha nawe. Na ngwatanĩro kĩ? Mambo ya Bwana asifiwe sana. Na kuwa na upendo. Mwathani arogocwo. Amen. Haleluya. Amen. Jekai ũguo andũ a Ngai. Fanya hivi. Ũrĩwegekwo nĩ Ngai. Haleluya. Ũrĩwokenio nĩ Roho Mũtheru. Amina. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Haleluya. Amen. Abimeleku akĩra Isaka. Abimeleku kamwambia Isaka. Nĩtũgĩe na mwegeko. Niwe na nafasi ya nĩ ihinda rĩa kwegekana. Ni wakati wa. Nĩ ihinda rĩa gũkenania. Mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Andũ a Ngai. Haleluya. Haleluya. Koriganĩtie na thũ yaku. Kwani umekaa na adui yako. Pastor John. Nĩ ihinda rĩa mwegekano. Nĩ ihinda rĩa kwegeka mũndũ. Nĩ ihinda rĩa andũ gũkenania. Tondũ wegekwo no nginya ũtheke. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wegekwo no nginya weke atĩa? No nginya ũtheke. Bwana asifiwe sana. Amen. Wegekwo no nginya weke atĩa? Ni lazima ucheke. Abimeleku agĩthiĩ kwĩ Isaka enyihĩtie. Naye Abimeleku akaenenda kwa Isaka akiwa amenyenyekea. Nimekuja hapa tukae na uwiano. Tucheke pamoja. Tondũ nĩmenyete. Kwa sababu nimejua. Ngai waku nĩ Ngai. Mungu wako ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndiyo nĩkĩ gĩtũmaga mwegeko andũ matheke. Sijui ni kwa nini. Unategeketwo ukiharĩria gutheka. Sijui ni kwa nini hata ukiandaa unaona mtu ameanza tu kucheka. Urambĩrĩria gutheka. Unaanza tu kucheka. Ona uma na ũru na mũndũ. Hata ukiwa na ubaya. Ũru ũcio nĩ ũthiraga. Unapata uovu umeondoka. Ũru ũrĩa ũrarĩ naguo nĩ wathira. Uovu wa last year umeisha. Tondũ nĩtwegekwo nĩ Ngai. Kwa sababu nimepapaswa na Bwana. Nĩtwegekwo nĩ Roho Mũtheru. Tumechekeshwa na Roho Mtakatifu. Nĩtwegekwo nĩ hinya wa Ngai. Tumechekeshwa na nguvu za Bwana. Na harĩ ũndũ ũmwe ũmakagia wa kwegekana. Jambo moja linanifurahisha ama linanishangaza la ona mũndũrũme akĩegeka mũndũrũme mwenzake. Hata mwanaume ũkoraga no aratheka tu. Anacheka tu. Na akahitha kĩ? Na anaficha jegeke. Jegeke. Ndiyo nĩkĩ gĩkoragwo jegeke-inĩ. Sijui nini inakuwa jegeke. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Na ũngĩona mũthamaki athiĩte kwĩ mũndũ wa Ngai. Na ukiona mfalme akamwĩra ameenda ndoka kwa twegekane. Amekuja hapo tuchekezane. Mĩtheko ya kĩrathimo. Alihitaji furaha. Ũguo thũ citũ no igũka. Adui wetu atakuja. Na ciuge twegekane. Waseme tuka. Na hinya wa Ngai no ũkuonekana. Nguvu za Bwana zikapatikana. Hinya wa Ngai no ũkuonekana. Nguvu za Bwana zikapatikana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ate hakĩgie mwegeko harĩ ithuĩ nawe. Kuwe na nafasi ya kuchekeza moja na mwingine katikati yetu. Tũgĩe kĩrĩkanĩro nawe. Tuwe na agano nawe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũthũ nĩ wathira. Uadui umeisha. Rũmena nĩ rwathira. Ubaya na uovu umeondoka. umeondoka. Na nĩ kwagĩa ũira. Kuona ushuhuda. Atĩ nyũmba-inĩ ĩno ĩna Ngai. Katika nyumba ya Bwana kuna Mungu. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩna Ngai. Kwa madhabahu ya Bwana kuna Mungu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ĩwe Pastor Lucy viregete kwegekwo rĩ.
tondu nawe geka pastor mundu gwitwo Pastor Karo ndamwegeka oh sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ikaraga imukenete thiini wa Mwathani Jesu na ningumwe Kenai tumai gukiririria kwanyu kumenywo ni andu othe Mwathani Jesu ri hakuhi gucoka maundu matari monwo maundu matari maiguo maundu matari mecirio ni mundu ni Mwathani atũigeire theru Kenai. Uguo niguo mukwegekwo ni Ngai mwaka uyu. Amen. Ngai aromukenia mwaka uyu. Mungu akafurahisha Ngai mwaka huu. arotukenia mwaka uyu. Mungu atufurahisha Ngai mwaka huu. urotwegeka tu. Mungu akatupapase tondu turirite kicheko. kuigana. Kwa sababu tumelia Ngai kutosha. tukenie tondu wi Ngai. Mungu tufurahishe kwa sababu Ngai twarana na ithuĩ tondu wi Ngai. Andamana nasi kwa sababu ni Thĩinĩ wa Bwana. rĩĩtwa rĩa Kwa Jesu. jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Amina. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Maandiko yanaendelea kusema tũgĩkiuga atĩrĩ nĩ tũgĩe na mwĩgeko hakĩgĩa na mwĩgeko harĩ ithuĩ nawe tũkĩgĩe kĩrĩkanĩro nawe. Tathikĩrĩria ũigue atĩ ndũrĩ ũũru ũngĩtwĩka, hakuna uovu unaweza tufanya, o ta ũrĩa na ithuĩ tũtakũhutirie, kana kwamba sisi hatukupata nafasi ya kukuumiza, ona ta ũrĩa ithuĩ tũtarĩ ũndũ twagwĩkire, hata kana kwamba hamna jambo tulikutendea. Haha nĩ harĩa mũndũ oiga niĩ ndiendaga nĩ Saita. Hapa ni pale watu huwa wanaekelea shaitani, wanasema ni yeye alifanya. Abimeleku agĩthiĩ kwĩ Isaka akĩmwĩra ithuĩ tũtiagwĩkire ũũru. Abimeleku akamwambia mimi si kufanya vibaya, na ni shetani. Nake hĩta ũrĩa mwĩhĩtaga. Na pia anasema oi mane Saitani watuigĩrĩire. Mama waigĩrĩire. Mane Saitani. Ima. Bwana asifiwe sana. Ni Saitani wekire atia? Shetani aliingia. Haleluya. Uguo maguta maitũ no marĩinamĩrĩrwo nĩ athamaki. Mafuta yetu yatainamiwa na wakuu. Kĩgongona kĩa Ngai no kĩrĩinamĩrĩrwo. Madhabahu ya Bwana itainamiwa. Hinya wa Ngai no ũkuonekana. Uwezo wa Bwana utapatikana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Tiga o wega tukireka uthie ona thayu. Isipokuwa ni wema uandamane kwa amani. Na leo ndio tuwekete murathimwo na sisi tumebarikiwa ama tumeitwa wabarikiwa wa Bwana. Na leo netuona ndio tuwekete murathimwo. Sisi tumeona umekuwa mbarikiwa wa Bwana. Wa Jehova. Wa Yehova. Uguo thone ciekera ki. Wametia chapa. Maadui wametia chapa. Haleluya. Thutha wa kwegekana, baada ya kuenenda tu kwa nafasi ile ya kufurahishana, na thutha wa kuga ni atwikite murathimwo ni Jehova, na ya kusema ya kwamba amebarikiwa na Bwana, tondu Isaka ndari mukari, kwa sababu Isaka hakuwa mchoyo, hakuwa mlafi, akĩmarugithĩria iruga, naye akapata nafasi ya kuandalia, makĩrĩa na makĩnyua. Kulikuwa na chakula, wakara wakanywa, magĩkĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, wakarauka mapema asubuhi, makĩrĩkanĩria na mwĩhĩtwa, na wakamalizia kwa agano, ũyũ harĩ ũyũ ũngĩ, akiwa kwa moja na huu mwingine. Nake Isaka akireka methiire, na Isaka akawaachilia wakaondoke, nake magĩtigana nake na thayu, na wakaachana kwa amani. Ndũgeke thũ ciaku ũũru, usifanye maadui wako vibaya, reke methiire na thayu, acha waondoke kwa amani. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Hivi ndivyo neno la Bwana linasema. Na mũthenya oro ũcio, maandiko yanaendelea kusema kwamba ũgĩkinya atĩrĩ, siku ile ile ikafikia, ndungata cia Isaka igĩũka, watumishi wa Isaka wakaja, ikĩmũhe ũhoro wa gĩthima cienjete, wakampatia ujumbe kuhusu kisima walipochimba, ikĩmwĩra atĩrĩ, na wakamwambia nĩtuona maĩ, tumeona maji, nĩtũkũruta ũira, tutatoa ushuhuda, nĩtuonete Ngai, tumeona Mungu, nĩtũkũruta ũira, tutatoa ushuhuda. Thutha wa kũrekanĩra na Abimeleku, baada ya kuachania ama kusameheana na Abimeleku, thutha wa kwĩgekana na gũthekania, baada ya kuchekezana na Abimeleku, makĩmwĩra nĩtuonete Ngai, wakamwambia tumeona Mungu. O rĩrĩ marekererio mathiĩ, vile waliondoka tu hivyo, o rĩrĩ magĩa kĩrĩkanĩro, vile wamepata maagano, nacio ndungata igĩũka na riboti, nao watumwa wakaja na ripoti, kũrĩa tũrarĩ, pale tulikuwa nĩtuonete maĩ, tumeona maji, nĩtuonete gĩthima, tumeona kisima. Ngai aroreka riboti njega ĩgũkore, Mungu aachilie kuwe na ripoti nzuri, Ngai aroreka ũkorererwo nĩ mũgambo mwega, Mungu aachilie kuwe na ripoti nzuri atĩ na sauti maĩ, nzuri ya kwamba tumeona maji. Nake agĩgĩtua Shiba, naye akaiita Shiba,
na tondu ucio itura riu Kwa sababu ya mji ule lituire ritagwo Birisiba ona umuthi. hata wa sasa inaitwa Beersheba. Bwana asifiwe sana. Amina. Ugai amen. Amen. Agetua githima kiu Siba, Beersheba. na tondu ucio itura riu lituire ritagwo Na kwa sababu ya hivyo Birisiba ona umu. mji ule mpaka wa leo inaitwa Beersheba. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Amen. Rugamai na iguru. Tusimame sasa. Ngai tutumanire Mungu tutumanie toguo watumanire Isaka kama vile ulitumana kwa Isaka, ukimutumira ndungata ciake kamtumia watumwa wake thutha wa kurekanira na Abimeleku, baada ya kutubu na kuachania, thutha wa kugia kiriko na Abimeleku, baada ya kuwa na maagano na uwiano, ona manyararanite, hata kana kwamba walikuwa wamedharauliwa Ngai na ukionekana, wamekejeliana, Mungu kaonekana, Ngai ukionekana, wewe ukaonekana. ambiriria mwaka uyu na ithi, Anza nasi Bwana, reke riboti itukinyirire wacha ripoti katufikie, ati nituona mai, tumeona maji, nituonete Ngai, tumeona Bwana, nituonete Ngai, tumeona Bwana. kigongona kia matwarana hamwe na ithi, Madhabahu ya ukweli andamana nasi, twarana hamwe na ithi, andamana pamoja nasi, twarana hamwe na ithi, andamana pamoja nasi. Ngai kigongona kia matwarana hamwe na ithi, Mungu andamana pamoja nasi thiini wa ritwa ria Jesu. kwa jina la Yesu. Nyita sadaka yaku uguo na gicunji giaku gia 10, Shika sadaka yako na fungu lako la 10 kwa mkono, no menyite na guoko gwaku na kuoria. uishike kwa mkono wa kulia. Turenda kuruta sadaka, Tungependa kutoa sasa matoleo turio yetu mahoya-ini. tukiwa kwa nafasi hiyo ya maombi. Sadaka iyo tukumitua igongona, Hiyo sadaka taifanya dhabihu, tondu haria turi ni kigongona kia kwa Ngai. sababu mahali tulipo ni madhabahu ya Bwana. Ngai witu atuiguirire tha. Mungu wetu atuhurumie. Nyita igongona riu riaku na urugame, Shika hiyo dhabihu yako hivyo na uweze kusimama. uge ciugo ici: Karudie haya. Ngai ta uria uturaga muoyo, Mungu kama kwamba uishivyo uhai. riri ni igongona ria sadaka, Hii ni sadaka yangu ya ona dhabihu, gicunji gia 10, hata fungu la 10, ona maciaro ma mbere. hata mazao ya kwanza. Indo ici ni ciaku, Vitu hivi ni na vyako, tondu ni wamura handu haha wahatua kwa kigongona, sababu umeteua mahala hapa ukapofanya itikira madhabahu. gutwarana hamwe nani, Amini kuandamana pamoja itikira nasi. kundathimira wira wa moko makwa, Ibali kunibarikia kazi ya mikono yangu. itikira kundirikana. Ibali kunikumbuka. Ambararia igongona riu na iguru kuri Ngai, Inua dhabihu hiyo juu kwa Bwana. uke woe ikinya ria witikio, uke uikie ithanduku-ini ria sacrifice, Uinue sauti ya imani na uiweke pale katika saduku la matoleo, uikie ithanduku-ini ria sacrifice, katika saduku la sacrifice ama tondu dhabihu, tu igongona-ini ria Ngai, kwa sababu tuko katikati ya tu madhabahu ya Bwana. igongona-ini ria Ngai. Tuko katika madhabahuni ya Ngai Bwana. arorathima maguru macio, Mungu abariki hiyo miguu. Ngai arorathima indo icio, Mungu abariki hizo Ngai vitu. arorathima wira wa moko manyu. Abariki kazi ya mikono Mwaka yako. uyu rwamukira maundu manene, Mwaka huu upokee mambo makubwa. thu ciaku irogukenia Maadui yako akufurahisha. ta uria Abimeleku akenirie Kama Isaka, vile Abimeleku alimfurahisha Isaka. makirianira na makinyuanira Wakala na wakanywa na makigia kiriko. na wakapata maagano. Twambararia ritwa ria Ngai uyu, Twainua jina lako Bwana. ritwa ria Ngai uria utacenjagia. Jina la Bwana asiyebadili. Wambiriria na ithuĩ mwaka uyu na kiugo giaku, Umeanza nasi na neno mwaka huu. na nitwetereirio twarane hamwe na ithuĩ. Tumegoja uandamane nasi. Ithima ciothe iria ithikĩtwo nĩ ũgũtũthikũrĩria. Vizima ambavyo vimezikwa Ithima utachimbua. ciothe iria icikĩirio tĩri nĩ Zile ũkũruta tĩri. zimetumiwa matope utachimbua. Meciria maitũ matigũthikwo, Mawazo yetu ngoro haitafunikwa. citũ itigũthikwo, Mioyo yetu haitazikwa. wĩra waku ndũgũthikwo. Kazi yako haitafunikwa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Katika jina la Yesu. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Ndetĩkia igongona rĩrĩ nĩ rĩgũgũtĩithia Ngai. Nimeamini ya kwamba dhabihu hili itakuheshimisha Bwana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ na Mwana na Ngai Roho na Mũtheru. Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge, Sote tuseme, na ithuothe tuge, sote tuseme, ugai na hinya. sema cha nguvu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Pastor Lucy nĩ gũtũrehera kamũrigo kau gaikare haha mbere, Tuletee hapa tondũ rete mbele. nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Ndivyo sasa tunaenda kumalizia ama Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ twaiguanĩra
Elewana. ati Ngai ni agutwarana hamwe na ki Mungu ataandamana pamoja nasi. ni ugwitikira Ngai atwarane hamwe na ithuĩ Takubali Bwana andamane ni pamoja nawe. ugwitikira Ngai atwarane hamwe na kigongona Bali gĩake Bwana andamane pamoja na madhabahu ni yake. ugwitikira Ngai atwarane hamwe nawe Umekubali Bwana andamane nawe. Ngai uguo nĩguo egwĩka Mungu atatenda hivyo. thũ ciaku nĩ iroka gũkũrutĩra ũira Maadui wako watakutolea ushuhuda na moke makwĩre nĩ twetĩkia na wakuja waseme tumekubali. Jehova arĩ hamwe nawe Mungu yu pamoja nawe. tũtigũthira ithuĩ Hatutaangamia, hatutaishi, tũtigũkua ithuĩ hatutakufa. nĩ tũgũtũũra muoyo Taishi uhai, nĩ tũgũtũũra muoyo taishi uhai. mũtiuge ameni Sema amina. nĩ tũgũtũũra kĩ Tutaishi uhai, nĩ tũgũtũũra kĩ taishi uhai, nĩ tũgũtũũra kĩ taishi uhai. Bwana asifiwe sana Amen. Ngai aromũrathima Mungu abariki na mwĩke wega na watende mema na mũiganwo nĩ wega wa Ngai na neema yake ikae Bwana pamoja asifiwe nawe. sana Amina. na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ Na wema wa Bwana na uandamane gĩkeno pamoja kĩa Ngai nasi. gĩtwarane hamwe na inyuĩ Furaha ya Bwana iandamane pamoja nasi. haleluya na mwaka ũyũ ũgĩthirĩrĩkĩra Hii mwaka ikiisha, kĩrĩa wĩrirĩirie nĩ ũkwamũkĩra kile ambacho unatamania kĩrĩa Bwana wĩrirĩirie nĩ atakupatia. ũkwamũkĩra Kapokee kile ambacho unatamania. kĩrĩa wĩrirĩirie nĩ ũkwamũkĩra Kile unatamania utapokea. Bwana asifiwe sana Amen. mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria mwaka Siku ya leo tunapoanza mwaka, thongathogia haha Pastor Luce tũkĩambĩrĩria mwaka tukianza mwaka, ndamũrathĩra maũndũ me cama ninatabiri mambo mazuri yaliyo tamu. ndamũrathĩra maũndũ me cama na nĩ ngũmũihũrĩra Nitawagawia. mwathani arogocwo Amen. ndamũrathĩra maũndũ me cama Nimetabiri mambo yaliyo sawa. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kwa Ngai jina la Yesu, Ngai mũriũ na Mwana na Ngai roho mũtheru Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. ndamũrathĩra maũndũ mega Nimetabiri mambo mema. cama ũrĩa wĩ thĩinĩ wa keki-inĩ Tamu ulio hapa nĩguo gũtũngana naguo ndio utakutana nao. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Kwa jina la Mungu Baba, Ngai mũriũ Mwana na Roho na Ngai Mtakatifu. roho mũtheru arĩa othe tũranyitanĩra nao Wale ambao tuko na ushirika na wao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja wakiwa katika nchi za ugeni, kĩrĩa mũkwamũkĩra mwamũkĩre kile mtapokea mpokee. nĩ ndanyitithania igongona rĩrĩ Nimeshikanisha dhabihu hili thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kwa jina la Yesu. ũkaha Reverend Joe rutarute ũguo wĩkĩre haha Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku one ũguo tũtigũtũũra na maithori aca nĩtweka atĩa nĩtwarega tũtigũtũũra na kĩ mũtigũtũũra na kĩ mũtigũtũũra na kĩ nĩtweka atĩa tũrĩambagĩrĩria mwaka ũũ Ngai atũhotithia na atwĩtĩkĩria Bwana asifiwe sana Ngai atũhotithia na eka atĩa na atwĩtĩkĩria atungatĩri hĩndĩ ĩyo twanyuire maĩ korwo no mũririkane nĩ mwaririkana ũmũthĩ nĩ kũrĩa Bwana asifiwe sana tũtigũtũũrio nĩ maĩ matheri Bwana asifiwe sana nĩ njũĩ mũtiririkanaga ũhoro wa mũrutĩre wa magongona no Ngai witũ nĩ arĩtũteithagia ndĩrenda kũihũrĩra atungatĩri Bwana asifiwe sana tũtigũtũũrio nĩ mũgate wiki nĩ nginya kiugo kĩanga kagũtarĩ hũma gũkũ kanitha ingĩamũthecera ũguo niĩ na mũnyonagia gũkũ bata githĩ ti kũrĩa githĩ bata ti kũrĩa Bwana asifiwe sana mwagĩrĩrwo nĩ mũtũũrĩre mwagĩrĩrwo nĩ hinya wa Ngai mũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai na kũrĩa wathiĩ kwahana ta gũkũrũra ti kwahana ta gũgwĩka atĩa ũkaririkana keki ĩno Ngai watwĩrĩire indo cia bata Ngai watwĩrĩire indo ciĩ cama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ngũihũrĩra ciana ciakwa kana tiguo watiga nĩ hũma kanitha ũyũ ũtarĩ na kũrĩ na atumia ũraga hũma na atumia marĩ okũ ona mũtumia mũtungatĩri arĩ okũ ona mami wa Rũnja arĩ okũ no kanitha ndũrĩ hũ Ngai arathime atumia kanitha ũrĩkũ Bwana asifiwe sana ona nyina wa Wanja arĩ okũ no kanitha ndũrĩ hũ nĩ kanitha mũrathime ũyũ
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ aromuhe ũtũũro mwega na arotwarana na inyuĩ mwaka-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩno nĩ niĩ ndĩraihũra. Ithuĩ na maguta to niĩ ndĩmũhakaga. Kũihũra no kũrĩa no kuo mũrata. Ingĩkĩremwo. Mwathani ũteithie matigathi kũhoya homa kwa neighbor. Tutikae gũtukania. Mwaigua Pastor Dani rĩinĩra mũgate. Hĩndĩ ya kũrĩa Pastor Dani ndahĩtagia rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri akwa okai. Ndagwĩkĩrĩra rũhĩ-inĩ Pastor Lucy. Ngai akũhe mũcamo mwega ũtungata-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũhe mũcamo mwega ũtungata-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgũkinyia. Ngai amũhe mũcamo mwega ũtungata-inĩ. Na moko merĩ nĩ ũguo. Nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuĩ. Ndĩrĩthiaga bara mĩtino ĩgekĩka, niĩ ngathiĩ na ngaimĩra. Ngatho nĩ ciaku Ngai, ndikumenya kwĩgita kana kwĩmenyerera, no nĩ rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩĩtwa andũ othe watu wote wakuje ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuĩ. Ngai amũhe mũcamo mwega. Niĩ thiaga rũgendo-inĩ rũrũ. Ngai atũhe mũcamo mwega. Mĩtino ĩgekĩka, Ngai atũhe mũcamo ngathiĩ mwega. na ngainũka. Ngatho nĩ ciaku Ngai, ndikumenya kwĩgita kana kwĩmenyerera, no nĩ rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuĩ. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe, rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩ rĩmenyekete. Nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa makoreraho Jehova ũkamaitha. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuĩ.
andå angä twatigia kwä Iwa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu akinya irĩma-inĩ ambatanie nawe. haleluya kidogo he må ndå tanarä a keki he må ndå twahingä rä ria he må ndå twahingä rä ria ä yo nä andå a wabici ndigakä riganä rwo nä arä a tå kä rutaga wä ra nao ä no ä ngä atungatä ri å kai må cokerithie å cio rohoti wa gå kå Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe må tigä rä keki ä yo nä yathira ä we kä goci nä warä a keki ndå gä å ke å rä a keki lucy nä warä a keki acio kä nä marä a keki kai må rä a keki ona arä a me harä a igå rå matikå rä a wabici arä a megå kanitha må tigå thi kå rä a wabici kä ria maita merä å karuci nä a me harä a igå rå matikå rä a wabici ũguo magä re keki yao mũrũagĩrĩrwo nĩ mwaka ũguo. Bwana asifiwe sana. Tutikĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega. Ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja marũagĩrĩrwo nĩ mwaka mũrũagĩrĩrwo nĩ mwaka na Ngai atuĩke ngo yanyu. Kiugo kĩa Ngai kĩmũtongoragie mahinda mothe na wega wa Ngai ũmũiganage. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩrũgame na igũrũ. Thutha wa Abimeleku gũkorwo marĩ ũthũ na Isaka, makenanĩire hamwe, megekanire hamwe, na iruga rĩkĩrugwo makĩrĩanĩra hamwe na makĩgĩa kĩrĩko. Ũguo nĩguo tweka kĩgongona-inĩ gĩaku. Twakenanĩra hamwe, twegekana hamwe, twambĩrĩria mwaka na kĩrathimo, na twarĩanĩra na twanyuanĩra, na twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai. We nĩwe ũgũtũtongoria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na project citũ ciothe ci moko-inĩ maku. Nĩwe ũgũtũhotithia gwaka mĩciĩ ta ĩrĩa Isaka akire, nĩwe ũgũtũhotithia kũgĩa na mĩgũnda ya mbũri na ng'ombe ta ĩrĩa Isaka agĩire nayo, na ciothe citũ twaria ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge twambe tũheo kĩgoco nĩgetha tũcokerie atungatĩri, ndĩmere ũguo ũngĩ tũgwĩka nĩ atĩa. Karanja ndũke haha. Andũ a kĩgoco. Hallelujah. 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 Ora Jesu roho yogwa.
Biro twehitha guoko-inĩ gwaku Ngai tondũ nĩ twĩrirĩirie ũtũrane hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tweiga harĩ we nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Na thima ũtungata ũyũ no twarane hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ, tũiguĩrĩre tha mwaka ũyũ mũrĩithi ũrĩ tha, tũhotanĩre mwaka ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ Ngai mwene thayũ, ĩtĩkĩra gũtũtoranĩria mbara citũ ciothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Atungatĩri othe mũke haha nĩgetha tũhoe hamwe. Atungatĩri othe arĩa tũrĩ nao a kĩgongona gĩa Theophilus Church na arĩa matarĩ a kĩgongona-inĩ a kĩgongona kĩngĩ, na ndirigĩte kwĩna Pastor Wainaina kawa mũingatire. Thiĩ mwĩre oke na mbũri na akinye tene. Ngai arogocwo. Kanitha rũgamai mwambararĩrie ndungata ici cia Ngai moko, mũmere Jehova aromũrathima. Mere iciugo ici, Jehova Ngai nĩ amwendete na nĩ arĩtwaranaga hamwe na inyuĩ, na inyuĩ tuĩkai andũ a gũthikĩrĩria Ngai na mũtigathũkio meciria nĩ andũ. Ithima cianyu itikae gũikĩrio tĩri. Jehova aromũrathima. Mere mũrĩithagio nĩ Ngai na mũgĩe ngwatanĩro na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha mũhote gũtungatĩra Ngai ũrĩa we. Mũtungatĩre athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai arotwarana hamwe na inyuĩ. Igongona-inĩ cianyu Ngai aromũririkana, ona areka maũndũ manene. Jehova aromũrathima. Na inyuĩ ambararĩriai kĩrĩndĩ kĩu moko, mũmere ciugo ici. Ngai nĩ amwendete na Ngai nĩ agũtwarana hamwe na inyuĩ. Ngai amũrathime mawĩra-inĩ manyu, biacara-inĩ cianyu, mũrociarũrũka mũno, mũrothegea mũno, mũrotonga mũno. Ngai amũhe mĩciĩ mĩnene na amũhe ngari cia gũtungata. Jehova aromũrathima. Nĩ tũmwendete athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rekei twĩnyihanĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rekei tũtũrie ngwatanĩro ya wendo.
tondu Jesu witũ nĩ wendo. Jehova aromũrathima. Amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku Mwathani. Ndamahitha hinya-inĩ waku, ndametĩria ngo yaku ĩmagitagĩre, ĩmamenyagĩrĩre ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa Thaburi 115. We nĩwe ngo, we nĩwe ũhotani, we nĩwe hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atungatĩri aya, na ndamahitha guoko-inĩ gwaku magĩtungata igongona-inĩ irio mehokeire nĩwe mehokeire. Reke magũtungate na magũteithie na makũgocithie wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuothe twambararĩrie andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online moko, tũmere andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, nĩ tũmwendete na wendo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũrũ ũtũũrĩra Ngai, mũtikareke meciria manyu maikĩrio tĩri nĩ Afilisti. Jehova Ngai aromũrathima. Wega wa Ngai ũromũigana, ũtugi wa Ngai ũromũigana. Ngai arotuĩka ngo yanyu. Mũrĩ mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ matiganĩte, mũtikae gwĩtigĩra kũhatĩrĩrio kana gũthĩnĩka. Mũtikae kũguoyohio atĩ nĩ mũgũcokio bũrũri-inĩ wanyu. Nĩ Ngai wahingũrĩte njĩra ĩyo, ti athamaki mahingũrĩte njĩra ĩyo. Jehova aromũririkana, Jehova aromũhitha mũno. Andũ arĩa marĩ na roho wa ũiru igũrũ rĩanyu nĩ megũconoka, no marĩũka kũmwetha. Toguo Abimeleku athire gwetha Isaac. Jehova Ngai aromũrathima. Iganoi-inĩ wega wa Ngai, iganoi-inĩ ũtugi wa Ngai, na kĩrĩa Ngai amwathĩrĩirie nĩ mũkũgĩa nakĩo. Mũtigũcenjanĩrio nĩ Saitani. Ona ithuĩ kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ tũkũgĩa, tũtigũcenjanĩrio nĩ Saitani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko, mwĩre Jehova arokũrathima. Nyita mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre Jehova arokũrathima. Mwĩre wega wa Ngai ũikarage hamwe nawe. Ũgitĩri wa Ngai ũtwaranage hamwe nawe. Wĩnyihĩrie Ngai na ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Ndũgetĩkĩre ngoro yaku ĩikĩrio tĩri. Ndũgetĩkĩre gĩthima gĩa kiugo kĩa Ngai gĩthikwo.
meciria maku ndukareke mathikwo na tĩri ta ũrĩa ithima ciathikirwo nĩ thũ. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Jehova Ngai aromũrathima, wega no ũtugi wa Ngai irotwarana hamwe na inyuĩ. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega mwaka-inĩ ũyũ, twetigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, twetigithũkania na mbara ciothe iria irĩ kuo, twetigithũkania na magongona mothe marutĩtwo, twetigithũkania na mĩrimũ yothe, twetigithũkania na mathĩna ma mĩthemba yothe, tweyohithania na kũigua Ngai na gwathĩkĩra Ngai na ũgitĩri wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, na tondũ gĩkĩ nĩkuo kĩhumo gitũ, arĩa angĩ marĩ na igongona cia Theophilus Church matũũra matiganĩte, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ona arĩa angĩ marĩ na igongona ciĩ rungu rwa kĩgongona gĩa Theophilus Church ikĩĩta marĩtwa mangĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wega wa Ngai ũmaigane na ũtugi wa Ngai ũmaigane. Ngai witũ, twarana na ciana ici, twarana na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, twarana na kĩgongona gĩaku, twarana na niĩ Mwathani, twarana na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩkĩambĩrĩria mwaka mwerũ, nĩ mũthenya wa mbere wa mwaka mwerũ, twanengerana monthly prayers moko-inĩ maku, twambararia moko maitũ na igũrũ Mwathani, twakwĩra tũtinogete nĩ monthly prayers, twamĩambararia na kũrĩ we, tuohorage Mwathani o mĩthenya ĩrĩa yathanĩtwo, mũthenya ũrĩa wathanĩtwo, tũtikwagaga ithuĩ. Ngai watwarĩirie ũhoro wa mũthenya wa mbere wa kĩambĩrĩria kĩa mweri, maya nĩmo mahoya marĩa wathanĩte, ũyũ nĩguo ũtugi waku, nĩ mokĩrĩirwo na njĩra nyingĩ, magĩtagwo mahoya ma mawaganu. Ithuĩ tũtirĩ a mawaganu, ithuĩ tũtirĩ a mawaganu, tũrĩ a kũrĩithio nĩ kiugo kĩa Ngai, tũrĩ a kũrĩithio nĩ ũtugi wa Ngai. Twambararia rĩtwa rĩaku, rĩtũtongoria rĩwe, rĩtũrĩithia rĩwe, rĩtũmenyerere rĩwe, tondũ wĩtagwo Ngai. Maya mahoya nĩwe tũhoyaga, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ kiugo gĩaku tũthomaga, nĩ magongona maku tũrutaga, tũiguĩrĩre tha no tũtongorie Jehova. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũtongorie no tũiguĩrĩre tha. Twarathima mũthenya wa monthly prayers, twarathima February ya monthly prayers, mũthenya wa monthly prayers March nĩ twamĩrathima, mũthenya wa monthly prayers April nĩ twaũrathima, nĩ twarathima mweri wa May, nĩ twarathima mweri wa June, nĩ twarathima mweri wa July, ona mweri wa August, ona September na October na November nginya December 31 harĩa tũgoka kũrutĩra magongona ma ngatho ma gũtũrĩkĩria mwaka wega. Ndatigithũkania andũ aya na mĩrimũ yothe mĩũru na mathĩna mothe moru, twetigithũkania na roho wothe wa Saitani, mĩario ya Afilisti nĩ twetigithũkania nayo, rũmena rwa Afilisti nĩ twetigithũkanĩtie naruo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge cai tũngĩnyua na mũgate tũngĩrĩa, ndaũtheria na ndawamũra na thakame theru ya Gatũrũme, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Atungatĩri mũkĩgwete rĩtwa, Pastor Lucy nĩ ekũmũtongoria hau, nĩgetha muge o kũrĩa mũndũ agĩkoragwo, na nĩgetha o rĩtwa tu na kuga kũrĩa ũkoragwo, nĩgetha tũthiĩ na mbere tũrĩkĩrĩrie. Agocwo getwa ni Wanjirũ wa Wainaina, mũtumia wa Pastor Wainaina, na Ngai wa mwe wa mũrathime. Mwathani agocwo. Na ningetwo Christine Kagwĩria, mũtumia wa Pastor Joseph Irungu, tutungataga mwena wa Karibaribi Thika. Ngai wa mwe wa mũrathime na mwĩke wega. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo mũtungatĩri Margaret Wangui, ndungataga gũkũ Theophilus Mother Church, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mwathani arogocwo.
Njĩtagwo Pastor Ann, ndungataga gũkũ Mother Church rungu rwa Pastor Lucy. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo George Maina ndĩ mũhonoku, ndungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ, na kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie nginya haha nginyĩte nĩ nyonete Ngai, na nĩ igongona rĩakwa rĩa mbere gũkorwo rĩa mwaka mwerũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ndĩrahoya Ngai atũhotithie o wendo ũcio twambĩrĩirie naguo tũthiĩ naguo na mbere, na Ngai nĩ egũtũrathima. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor David Mwai na nĩ niĩ ndungataga kanitha wa Theophilus Njirũ. Karibuni sana. Amen. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo mũtungatĩri Gĩcũrũ na nĩ niĩ Mwathani ehokire kanitha wa kũrĩa gwa Kairũ, na Jesũ witũ mũrathime. Mwathani agocwo. Njĩtagwo mũtungatĩri Josephine Nduta wa Mbũgua, ndungataga kanitha-inĩ wa Nduberi rungu rwa maguta ma Reverend John na Pastor Gladys. God bless you. Amen. Mwathani arogocwo. Ngetwo Reverend Kariuki thĩinĩ wa itũra rĩa Dandora, kanitha-inĩ witũ Oaba House of Prayer Mountain. God bless you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ngetwo ithe wa kuria, ngetwo ithe wa Ngarĩ, na rĩu no njĩtagwo baba wa Gift. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Pastor Dan wa Theophilus Church itũra rĩa Naikuru. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Pastor John Kamau, ndungataga kanitha-inĩ wa Theophilus Church kũrĩa Kiserian. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mũrĩ arathime. Ona niĩ ndĩ mũrathime. Ngetwo Pastor Joseph Irũngũ kuma kanitha ũrĩa twĩ naguo wa Hema ihinda rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Kanitha wa Theophilus Church itũra rĩa Karibaribi. Bwana asifiwe. Nĩ mwaka ũmwe ũrorete gũthira kuma rĩrĩa ndathire itũra rĩu, tondũ nĩ mweri wa ĩtatũ ũyũ ũkĩte. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai o ta ũrĩa heanĩte matirio iria citĩtwo mũgũnda. Mwathani arogocwo. Harĩa tũtungatagĩra tũreranire na arĩa tũtungataga nao nĩ tũkũiga hema thĩ nĩgetha Ngai aigue ruo rwitũ rũrĩ igongona, atũteithie harũgame kĩgongona mwaka ũkĩte. God bless you. Mwathani agocwo. Amarĩtwa nĩ Pastor David Githuka, Theophilus Church Ngong. Mũrathimwo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. God is good and all the time, and that is his nature. Hallelujah. His nature is to be good, and I am blessed. Bwana Yesu apewe sifa. Njĩtagwo Karo. Amen. Pastor Karo Jerry, Theophilus Church Mtalia, na ndĩragoca rĩtwa rĩa Ngai. Ngai amũrathime. Ithe mũtirona rĩu ndĩrarũgama nĩ Ngai. Amen. So we bless the name of the Lord. God bless you. Hallelujah. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Itanegweta ngwenda tũrũgame twambe tũrathime Bishop. Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rekei tũmwendithĩrie mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo na thayũ na gĩkeno. Twakwendithĩria mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo na thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kei tũikare thĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo mũtungatĩri Lucy Njoki, ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, na mwaka
mwaka uyu kwambiriria muthenya wa muthi ni ndihariirie muno kwendia kigongona gia Theophilus Church Jathaini. Koguo we wina hau ni ndiragukaribisha muno thiini wa kanitha wa Jathaini Theophilus Church, na ugiuka umete rugongo kana kianda ni uriukaga wakinya stage ya Gomongo ugakora kibao kiandikitwo Village Inn kana Garana Energies, ukambata na fareo ugoka igakumiririo ha kigongona-ini gia Theophilus Church. Karibuni sana. Rucio ni Saturday, ndamukaribisha Sunday, na mirango ya nyumba ya Ngai ni mihingure na gutura imihingure nginya mwaka uyu. Mucemanio ucio ungi wa monthly prayer ni mweri 3 mweri wa keri. Koguo ni ndamunyita ugeni muno muno handu-ini ha kanitha, mugoka nogoka na murata. Ngai akurathime ukirikia kwihaririria gugoka hindi iyo, na ni ndagutuma ihoya kwambia muthenya wa umuthi ria kuririkana muthenya ucio wa monthly prayer. Koguo ni igana mekuigua ihoya riakwa. Ngai amurathime. Wona wariganirwo umenye wina thiri, wariganirwo ni kuhoyagira muthenya ucio umenye wina thiri, na ithuĩ tutirenda mathiri to turenda kwehererio ki. Ngai amurathime muno makiria, gikeno kiingi na gikeno kinene ni uria mwerutĩire guka thiini wa kuruga mwaka mutinanoga, tondu ira niguo turari guku turarugeire mwaka guku ira, na umuthi twaroka guka thiini wa mahoya ma mweri. Ngai amurathime na hinya ucio twambiriria naguo turikie onaguo ni tondu wa Ngai. Kiria twaihurirwo tutihoteka, tutiurwo ni hinya, tondu undu ucio ni wa kuonania wega ati family yaku toria Daudi aigire, ndari munini na ndi mukuru, ndire ndona muhoi Ngai atiganeirio kana mbeu yake igathie ikihoya ngagairio. Angikorwo ni twaihurirwo ni muciari na twaria hamwe na ciana citu, ona gwaku gutikaga kindu gia kuria na gia kunyua na gia kwihumba na gia kuruta wira wa Ngai, ona gia kuihuria mathanduku maya. Koguo Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na mautugi. No njurie mundu mugeni uria utari wacera hindi ingi thiini wa mahoya ma mweri, guoko iguru, guoko iguru. Ithuothe turi enyeji, hindi iyo ingi nitugagiuka na mugeni. Ngai amurathime muno muno makiria na mwike maundu mega na mautugi. Mukirikia kwihaririria wega nigetha mucokie ciana cukuru, wega wa Ngai uromuigana na utugi wa Ngai uromuigana. Rathimwoi. Inya umiririe ngoro uiyuritwanira mutheru umbure uira wa gaturume ngorwete gwitigira nora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni iria yuaga igathie ikaingira mutego-ini igate muoyo wayo.
maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo amaeni rũkana rũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩoĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Imana thutha ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ hitho cia hitho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.
tũgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. bathĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ
mendanite maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ igwaya nake na irĩtu